Basi wao waangalifu na wasiharibu mali ya watu, maanake wiki iliyopita kuna mikahawa iliyovunjwa, kuna maduka yaliyovunjwa, na pia kuna watu ambao walipurwa mali, na pia kuna polisi wawili ambao walikuwa wamejeruhiwa, lakini kufikia sasa hatujapata habari zozote za majeruhi, ila kinachoendelea ni kuwa kuna makabiliano baina ya waandamanaji na polisi. Hivyo basi tutakita kambi hapa tuone jinsi sababu hali itakuwa pindi siku inavyoendelea, iwapo kuna watu wengi zaidi ambao watatiwa nguvuni na hatma ya hawa ambao wanaandamana kujaribu kuingia katika jiji la Kisumu itakuwa ni gani. Wini, kabla niache uende, sijui najua uliamka mapema na umekuwa ukiangalia maeneo tofauti ya Kisumu, sijui kama kuna wale wameamua watafungua biashara zao kuendeleza, na pili vile umekuwa ukiangalia mambo yanavyoendelea, sijui kama magari za usafirishaji pia zimekuwa zikifanya kazi, na jambo la tatu, je, kuna watoto ambao waliamua leo wataenda shule hata kama kuna maandamano? Shule kwa kweli kulikuwa na wanafunzi wachache ambao walionekana mida ya asubuhi, lakini walikuwa katika pikipiki, na wale ambao tulikuwa tunazungumza nao walikuwa wanasema kuwa walikuwa na hofu, na walimu wakawaambia basi ikiwa mtu hahisi salama kuketi shuleni basi ni vyema aondoke aende nyumbani. Kwa hivyo mida ya saa 3 hivi ama saa 4 kulikuwa na wanafunzi wengi barabarani ambao walikuwa wakitumia pikipiki kuenda katika sehemu mbalimbali. Katika steni ya magari vile vile hakukuwa na shughuli nyingi, maanake Kisumu kwa kawaida ina steni mbili ya magari, moja iko katika steni kuu na nyingine iko katika mzunguko wa Patel. Katika sehemu ile hakuja kuwa na shughuli za uchukuzi za gari za umma, maanake wengi walikuwa wanasema kuwa licha ya polisi kutoa hakiki kuwa watatoa usalama kwa wafanyabiashara hii leo, wengi hawakuwa na imani. Lakini katika jiji la Kisumu baadhi ya maduka ya jumla yalikuwa yamefunguliwa, na kulikuwa na ununuzi ambao ulikuwa unaendelea japo kwa kiasi kidogo. Na kufikia sasa, kama mpiga picha wangu anaweza kukuonyesha, kuna mama ambaye amebeba soda. Hivyo basi kuna wachuuzi wadogo wadogo ambao wanajaribu kujitokeza wakiwauzia polisi na raia pia ambao wanataka pengine vitu kama maji, vitu kama sharubati. Hivyo ndio vitu ambavyo kwa sasa kunaonekana kama ni biashara kidogo kidogo ambayo inaendelea. Baadhi ya watu wa bodaboda pia wanaonekana kufanya uchukuzi kutoka sehemu moja hadi nyingine, lakini wengi wanasema kuwa wanalazimika kuweka tawi mbele ya pikipiki yao ili angalau wasipigwe mawe na wale ambao wanaandamana. Maana wale ambao wanaandamana wanasema kuwa hawataki kuona mtu barabarani akiwa anafanya kazini, na polisi upande wa pili wanasema kuwa kazi yao ni kulinda uhuru. Wale ambao wameamua kuwa wanataka kufanya kazi hakikishe kuwa kuna usalama na hakuna uharibifu wa mali. Kwa hivyo hapa ndio kidogo kuna mushkili baina ya pande hizo zote mbili. Kwa hivyo biashara kwa sasa haziendelei, yaani maduka yamefungwa, lakini wale wachuuzi wadogo wadogo wanaonekana wakizungusha maji na sharubati kwa wale ambao wangetaka kununua wengi. Asante sana Laura, ucio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Gĩthumo Laura Atieno agĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa maũndũ mahana kana ũrĩa maũndũ maikaire. Nĩ tũĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩkoretwo nĩ yarĩ kuo mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire, na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga akiuga maandamano kana mĩrũrũngano ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na nĩ ĩkoragwo kuo mũthenya wa Jumatatũ mũthenya ta wa ũmũthĩ na nginya Aramithi. Nĩ tũĩ mũnene wa borithi ira nĩ araugire atĩ matigwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩno ĩthiĩ na mbere, no ningĩ andũ aingĩ magakorwo makĩũria hihi mĩrũrũngano ĩno ĩrarehwo nĩkĩ, kana andũ a mũng'ethanĩro kana mũtongoria wa mũng'ethanĩro arauga bata wa gũkorwo agĩthiĩ kana itua rĩake rĩa gũkorwo agĩthiĩ kũrũrũngana nĩ rĩrĩkũ. Wa mbere nĩ thogora wa mũtũrĩre, kerĩ makauga matiaiganĩire nĩ ũndũ wa ithurano iria ciagĩthiaga na mbere, na makauga atĩ marenda sava ikorwo ikĩhingũrwo, na wa gatatũ mũtaratara wa gwetha commissioners a IEBC ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, akauga no nginya ũrũgamio. Mbica icio ũrona mwĩroreri kũu nĩ Gĩthumo, ĩyo nĩ taũni ya Gĩthumo, na tũgũthiĩ na mbere gũkuonia marĩa marathiĩ na mbere mĩena ĩngĩ ĩtiganĩte ya bũrũri. Nĩ tũĩ kwĩna maandamano marathiĩ na mbere kana mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere mwena wa Kĩbĩra, na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu kũrora ũrĩa maũndũ maikaire. Ũyũ nĩ mũthenya wa kerĩ kuma rĩrĩa marũrũnganire kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa Jumatatũ, no mũthĩ narĩo nĩ mauga no megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano. Na andĩki aitũ a mohoro o kũrĩa marĩ marathiĩ magĩthiũrũrũkaga kũndũ guothe gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩona kũrĩa gwĩikaire. Nĩ tũĩ kũndũ kũmwe gũkũ bũrũri-inĩ ta mwena wa gatagatĩ ga bũrũri tũtionete mĩrũrũngano ĩgĩthiĩ na mbere, no tũgũthiĩ na mbere gwethana na andĩki aitũ a mohoro kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, tũkorwo tũkĩona ũrĩa maũndũ maikaire. Ti kũndũ guothe bũrũri-inĩ kana mĩena yothe ya bũrũri ĩna mĩrũrũngano, no kũrĩa kwĩna mĩrũrũngano nĩ tũgũkorwo tũgĩethana nao, tũkorwo tũkĩmenya hihi no ĩrathiĩ na mbere, nĩ matirihĩte mĩrũrũngano kana nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Tũtirĩ tũrona mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila, tutire turona mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kuria arĩ, no ningĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura nĩ akorwo agĩethana na atongoria a mũng'ethanĩro akorwo akĩmenya hihi kana onao nĩ manjĩrĩirie gũtwarithia thuguri ĩyo ya mĩrũrũngano mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngakũririkania tu mũthenya wa ira Japhet Koome mũtongoria wa borithi nĩ araugĩte atĩ nĩ maraheanĩte mũkana kuga atĩ gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, ona angĩkorwo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ waheanĩte notithi ya kuga atĩ nĩ megũkorwo makĩrũrũngana. Kiumia kĩhĩtũku nĩ tũĩ nĩ merirwo atĩ notithi ĩrĩa maheanĩte ya gũkorwo makĩheana kuga nĩ mekũrũrũngana ndĩarĩ ĩheanĩtwo mĩthenya ĩrĩa yagĩrĩire, na koguo nĩkĩo magiririo kũrũrũngana. No ningĩ mũng'ethanĩro ũkauga atĩ kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire nĩ maraheanire notithi tene, na koguo no nginya mathiĩ na mbere na mũrũrũngano o ta ũrĩa mabangĩte. Nĩ tũrathiĩ na mbere kũrora maũndũ ũrĩa maikaire mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Nĩ tũĩ kwĩna mĩrũrũngano ĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kĩbĩra, Gĩthumo nĩ tũĩ onakuo no kũrĩ ona mĩrũrũngano. Andĩki aitũ a mohoro nĩ manyangĩte kũndũ guothe, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera marĩa marathiĩ na mbere. Ngũririkania tu gĩtũmi kĩa kuga atĩ andũ a mũng'ethanĩro nĩ marathiĩ na mbere na mĩrũrũngano, wa mbere nĩ kuga atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ, na koguo marenda thirikari ĩkorwo ĩkĩrora Wanjikũ ĩkorwo ĩkĩrora thogora wa mũtũrĩre, makorwo makĩgũithia nginya thogora wa indo cia mahũthĩro ma o mũthenya. Wa kerĩ nĩ maugire atĩ nĩ marenda server ikorwo ikĩhingũrwo, kuga atĩ matiaiganĩire nĩ ũrĩa IEBC yatwarithirie gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, na koguo nĩ marauga marenda server ikorwo ikĩhingũrwo. Oho nĩ kũra nĩ marĩ na kuga atĩ mũtaratara wa gwetha commissioner angĩ a IEBC wambe ũrũgamio, na mau no mamwe tu ma maũndũ marĩa mwena wa mũng'ethanĩro maroria thirikari ĩkorwo ĩkĩiga nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrehera maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Turetha mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Nyĩrĩ, nĩ egũthiĩte mwena wa Nyĩrĩ taũni na kĩroko gũtiuma na mĩrũrũngano, na tũrenda kũmenya hihi kana maũndũ mahana atĩa mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Ũrĩa tũĩ gwa kahinda gaka nĩ atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yonekete gũkinyagia na haha nĩ mwena wa Kĩbĩra, gũkũ Nairobi, na mwena wa Gĩthumo. Tũtionete mĩrũrũngano ĩngĩ mwena wa Mombatha, mwena wa Nyĩrĩ, mwena wa Kisii. No ningĩ nĩ tũrethana na andĩki aitũ a mohoro tũkorwo tũkĩmenya hihi maũndũ maikaire atĩa mĩena ĩtiganĩte. No tũrathiĩ na mbere kũrora marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩrĩa ĩratũkinyĩra nĩ atĩ hena andĩki a mohoro arĩa makorwo makĩgurarwa mwena wa Kĩbĩra gũkũ Nairobi, na makorwo makĩgurara. Tũtirĩ tũraheo mohoro maingĩ megiĩ andĩki aya a mohoro arĩa makorwo makĩgurara, no ningĩ twakorwo tũkĩnyita riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera. Twambe tũikĩrie o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500, Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640 US, Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000 US, Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200 US. Call 0703 254 254 for booking. Aina ngima ĩno nĩ ikarire mũno we. Ah, eh, we gaka nĩ kanini, ongerera ngima, ongerera ngima man. Hey, tambai mũkire haha hena ũhoro mwega. Nĩguo gũkũhotithia kũgũra mburoti gũkũ Top Care, nĩ twagũithia thogora wa booking harĩ mburoti citũ ciothe nginya ngiri 50. Ũhoro ũcio nĩ wa ma, nĩ tũthiĩ ndĩmũtware kũrĩa andũ aya marĩ. Oh yes, gũkũ Top Care twauga booking nĩ ngiri 50 50, namo mathogora rĩ nĩ gũtinangia gũtinangia, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Tũcerera Rũirũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multibet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCIB number 416. Shabiki.com. Ndaririkana woka ũhiki wa mũthuri guo ca ũrĩa mwatiganire, aca mũthuri ũrĩa wakũregire ta mũtumia nĩ woka ũhiki wake. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, na no tũrathiĩ na mbere kũrora ũrĩa maũndũ maikaire mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Nĩ tũĩ mwena wa mũng'ethanĩro kana ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ marĩ na mĩrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuonire mĩrũrũngano nĩ yanjĩrĩirie mwena wa Kĩbĩra. Mbica icio ũrona mwĩroreri nĩ mwena wa Gĩthumo hau, icio nĩ mbica cia hau kabere. Ũcio nĩ mũtongoria araranĩria na aikari a mwena ũcio wa Gĩthumo, na icio tu no mbica cia hau kabere, kũrĩa kuma na andũ mekũnyitanĩire na atongoria makĩaranĩria hau kabere. Icio nĩ mbica cia hau kabere. Nĩ tũĩ atĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ yuma na mĩrũrũngano, na nĩ tũĩ atĩ ũkui na nginya biacara nĩ ithararĩte mwena wa Migori. No ningĩ mbica icio ũrona nĩ mwena wa Gĩthumo. Ũcio acio nĩ atongoria mararanĩria na aikari mwena ũcio wa Gĩthumo. Nĩ tũkuonete kana nĩ tũkwaranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Laura Otieno ũrĩa twĩrire mĩrũrũngano no ĩrathiĩ na mbere na biacara na nginya ũkui nĩ ithararĩte mwena ũcio. No ningĩ ndĩrenda tũthiĩ mwena ũngĩ wa bũrũri tũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ maikaire. Ndĩrenda tũthiĩ mwena wa Nakuru kũrĩa Evans Asiba arĩ. Evans Asiba, kama unatupata kwa njia mufti, ni yapi yanaendelea upande wa Nakuru? Evans ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro tũrethana nake Evans Asiba arĩ mwena wa Nakuru. Ngũririkanie tu atĩ ti mĩena yothe ya bũrũri ĩna mĩrũrũngano, hena mĩena ĩmwe ya bũrũri ĩtarĩ na mĩrũrũngano, na no tũragĩthiĩ na mbere kũmenya ũrĩa maũndũ maikaire. Nĩ tuonire nĩ kuma na mĩrũrũngano mwena wa Kĩbĩra, oho mwena wa Kisumu na mwena wa Migori kũrĩa mĩrũrũngano yanjĩrĩirie kĩroko tene, na nĩ tũĩ atĩ ũkui na nginya biacara nĩ ithararĩte mwena ũcio, na no tũragĩthiĩ na mbere na gwethana na andĩki aitũ a mohoro arĩa manyaganĩte mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora mĩena ĩtiganĩte. Ndĩrenda tũthiĩ mwena wa Nakuru kũrĩa Evans Asiba arĩ. Evans Asiba, ndiũĩ kana nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Ũcio nĩ Evans Asiba tũrethana nake tũkorwo tũkĩmenya hihi nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere. Ngũririkanie tu Gĩtũmi kĩa mũng'ethanĩro kuga nĩ marenda gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano nĩ wa mbere nĩ maroria thirikari ĩgũithie thogora wa mũtũrĩre. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga akoretwo akiuga atĩ Akenya nĩ marathĩnĩka na koguo thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgũithia thogora wa mũtũrĩre. Ũndũ wa kerĩ, nĩ maugĩte atĩ mena petition kana maũndũ marĩa mandĩkĩte megũkorwo magĩthiĩ gũtwarĩra thirikari magũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhingia maũndũ marĩa mandĩkĩire thirikari. Wa kerĩ, marauga atĩ server ciagĩrĩirwo nĩ kũhingũrwo. Ũguo nĩ kuga matiaiganĩire na maũndũ marĩa kana maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, na koguo nĩ maroria thirikari ĩkorwo ĩkĩra IEBC ĩhingũre server. Nĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Ũndũ ũngĩ nĩ marauga atĩ mũtaratara wa gwetha commissioner angĩ a IEBC wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrũgamio, na koguo makauga atĩ matingĩtĩkĩria ũndũ ũcio kana IEBC ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio wa gwetha commissioner angĩ a IEBC. Na oho nĩ marauga mũtongoria wa Azimio la Umoja na mũtongoria wa bũrũri magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩikara thĩ maunanĩre njũng'wa, makorwo makĩaranĩria. Tiga mwena wa ũteti nĩ tũĩ onaguo andũ angĩ a ngwatanĩro ya makanitha nĩ makoretwo makĩũria atongoria aya erĩ, mũtongoria wa mũng'ethanĩro na mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto, makorwo makĩaranĩria na gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kana gwetha thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na koguo maya tu no maũndũ marĩa makoretwo makĩrehe ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũĩ kiumia kĩhĩtũku mũng'ethanĩro kana ngurubu kana gĩkundi kĩa Azimio la Umoja nĩ mathire na mbere na mĩrũrũngano, no ningĩ makiuga mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩkuongererwo na nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhanĩka kana ĩgĩthiĩ na mbere mũthenya ta ũyũ wa Jumatatũ na nginya mũthenya wa Aramithi no magagĩkorwo na mĩrũrũngano. Mũthenya wa ira nĩ tũronire mũtongoria wa borithi nĩwe Japhet Koome akiuga atĩ nĩ mekĩrĩte mũkana gũkorwo atĩ gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩrie no ningĩ mĩrũrũngano ya thayũ, na gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩria andũ mathũkangie indo kana mathũkangie biacara cia andũ. Oho nĩ araugire atĩ borithi arĩa makoretwo mahetwo atongoria arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ kana arĩa mathire mĩrũrũngano-inĩ kiumia kĩhĩtũku nĩ meheretio, na makauga atĩ gĩtũmi kĩa borithi aya kweherio nĩ gũkorwo atĩ matingĩkorwo magĩtĩkĩria honge ici igĩrĩ kana borithi makorwo makĩng'ethanĩra. Na koguo atongoria a mũng'ethanĩro arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ kiumia kĩhĩtũku, kiumia gĩkĩ matikoretwo na arangĩri ao kana borithi ao arĩa makoragwo nao nĩ meheretio. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrora maũndũ ũrĩa mahana. Nĩ tũrathiĩ na mbere kũrora mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngũririkanie tu atĩ biacara kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ithararĩte mĩena ĩtiganĩte. Mwena wa Kĩbĩra nĩ tũkwarĩte na mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui ũrĩa atwĩrire atĩ biacara nyingĩ mwena ũcio wa Kĩbĩra nĩ hinge. Oho akauga ũkui wa mũingĩ naguo ndũragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kĩbĩra, na borithi na arĩa mararũrũngana nĩ marang'ethanĩra, koguo nĩ mĩthako ĩho ya kwĩhithanĩra, borithi magakorwo atĩ nĩ marang'ethanĩra na arĩa mararũrũngana. Oho akauga atĩ biacara nyingĩ mwena ũcio wa Kĩbĩra, ndanona biacara ihingũrĩtwo mwena wa Kĩbĩra tiga andũ arĩa marendia maĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marakĩnyua maĩ arĩa mararũrũngana, na kuga atĩ iria andũ aingĩ nĩ maraitĩrĩrio tear gas, na koguo biacara iria ciĩkuo nĩ andũ arĩa marenderia andũ maĩ. Tiga mwena ũcio wa Kĩbĩra, nĩ tũthire mwena wa Kisumu kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Laura Otieno nake auma mwena ũcio wa Kisumu, na akorwo akiuga onakuo biacara nĩ hinge mwena ũcio wa Gĩthumo. Akorwo akiuga atĩ kĩroko nĩ onire ciana nini igĩthiĩ thukuru, no ningĩ ti aingĩ mathire thukuru nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩ mwena ũcio. Na akorwo akiuga atĩ ona ũkui mwena ũcio wa Gĩthumo ndĩrĩ ĩrathiĩ na mbere. Na kuma mwena wa Migori kĩroko kĩa ũmũthĩ, biacara onakuo mwena wa Migori na nginya ũkui wa mũingĩ nĩ ithararĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngorwo ngĩkũririkania atĩ atongoria a ndini nĩ makoretwo makĩũria atongoria aya erĩ, mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩwe Raila Odinga na mũtongoria wa bũrũri, makorwo magĩikara thĩ na gwetha kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe. Nĩ twakorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ Evans Asiba arĩ mwena wa Naikuru. Ndĩrenda tũteng'ere mwena wa Naikuru tũkorwo tũkĩmenya hihi maũndũ maikaire atĩa mwena wa Naikuru. Evans, kama unatupata kwa njia mufti, ni yapi yanayoendelea pale Nakuru? Na mnakupata kwa njia iliyo sawa tukiwa katika kaunti ya Nakuru, katika eneo bunge la Nakuru Mashariki, hapa katika mzunguko wa KANU House ambapo tuliona wale tuseme tu kwamba wanachama wa hicho chama cha Azimio mwendo wa saa 4:30 hivi walikuwa katika eneo hili wakijaribu kuanzisha shughuli hiyo ya kuandamana, lakini mnavyoona ni kwamba maafisa wa usalama wameshika doria katika eneo hili ambapo kulikuwa waanze shughuli zao za kuandamana. Ukiangalia ni magari ya polisi yaliyo hapa hivi lakini cha mno ni kwamba walipoanza maandamano mwendo huwa saa 4:30 maafisa wa usalama waliweza kuwatawanyisha na kukamata angalau watu wawili waliokuwa wakishiriki maandamano haya ambayo kufikia sasa yanatajwa kama maandamano yasiyokuwa halali. Wawili hawa walipelekwa katika kituo cha polisi cha Central ambapo wanazuiliwa kufikia sasa hivi, na ukiangalia gari hilo la maafisa wa usalama tunaona kwamba yule kamanda wa polisi eneo hili la Central la bwana Wekesa Martin yuko hapo. Vile vile pia tumemwona kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru bwana Kimani pia amekuwa hapa muda mfupi uliopita akiondoka hapa baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. Lakini tuseme katika eneo hili hakuja kuwa na kile niseme tu kwamba katika eneo kaunti hizi kaunti hii ya Nakuru hakuja kuwa na kile kikubwa cha kutia shaka, hakuja shuhudiwa na visa vyote vile vya utofu wa usalama au pengine niseme tu kwamba maandamano hayo hayajaweza kufaulu kufanyika, na kufikia sasa wakazi, wafanyabiashara wa kaunti ya Nakuru wanaendeleza biashara zao pasipo kuwa na tatizo lolote. Hapa awali tuliona wale waliokuwa hapa wakiongozwa na yule mwenyekiti wa chama cha ODM kwa jina Miruka alikuwa hapa kabla maafisa wa usalama kuingia mahali hapa na kuwatawanyisha. Vile vile pia tuliona mwanasiasa kutoka eneo la Nakuru Magharibi kwa jina Okiki pia alikuwa mmoja kwa wale waandamanaji waliokuwa hapa wakijitayarisha kuhakikisha kwamba pengine sauti zao zizikike. Punde tu walipokuwa wakianza maandamano, dakika chache au sekunde chache, dakika chache baada ya kuanza maandamano hayo, maafisa wa usalama waliweza kurusha machozi au kwa lugha ya kimombo tear gas, wakitawanyishwa na kuondoka mahali hapa walipokuwa wakianzia maandamano hayo. Ukiangalia maafisa usalama hatua chache kutoka tulipo wote wako pale, lakini hakuna la mno ambalo wanafanya, kwani hakuna chochote kile ambacho cha kuwafanya pengine wafanye chochote, kwani hali ya amani inazidi kushuhudiwa. Hakuna maandamano yanayoonekana katika eneo hili la Nakuru. Tutakuwa tu wenye kusubiria na kufuata kiukaribu kujua iwapo kwa njia yote watakuwa wenye kuandamana na wafaulu, basi ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia. Lakini kufikia sasa nilivyokuambia kwamba kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru bwana Kimani amekuwa hapa na akaondoka dakika chache zilizopita kuangalia tu, kuendelea kupita maeneo tofauti tofauti kuangalia iwapo kutakuwa na chochote. Lakini kufikia sasa wafanyabiashara wanaendelea na biashara zao, kila mtu yuko katika shughuli zake za kila siku pasipokuwa na tatanisho lolote. Na wale waliokuwa wakishiriki maandamano wawili walitiwa mbaroni na wakapelekwa katika kituo cha polisi cha Central ambapo wamezuiliwa. Tutakuwa tukisubiria kuona iwapo kutakuwa na chochote. Kumbuka kwamba wiki jana maandamano haya yaliongozwa na aliyekuwa speaker wa kaunti ya Nakuru bwana engineer Kairu aliyeshiriki maandamano hayo, na wakakamatwa akiwemo huyo speaker wa zamani wa kaunti ya Nakuru bwana Joel Kairu, vile vile mwenyekiti wa ODM Miruka walishikwa na wakaachiliwa mwendo wa jioni kwa dhamana, ambapo kufikia sasa hawakupelekwa kotini. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia karibu kujua iwapo kuna chochote kitakuwa kile cha muhimu kuambia mtazamaji wetu, basi hatutasita, tutahakikisha kwamba wamepata kile ambacho kinaendelea. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako, mimi Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba. Ucio ni mwandĩki kuma mwena wa Naikuru na kauga atĩ maũndũ no marathiĩ na mbere o wega, biacara no irathiĩ na mbere o wega mwena wa Naikuru. Ndĩrenda gũgũtwara mwena ũngĩ wa bũrũri kũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, na mbica icio ũrona nĩ kuma nyũmba kana thingira wa iregi gũkũ Nairobi kana State House. Acio nĩ borithi marathiĩ na mbere kũrora na maũndũ mahana o wega, gũtirĩ na mĩrũrũngano kana mũrũrũngano o wothe ũrathiĩ na mbere. Acio ngari no irathiĩ na mbere o wega kũrĩa State House, mbica icio ũrona, na twakorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra. Ririkana mwena wa mũng'ethanĩro nĩ waugĩte atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwara petition kũrĩ mũnene wa bũrũri kana mũtongoria wa bũrũri, na kwoguo nĩ kwarĩ na mĩario ya gũkorwo atĩ he andũ magakorwo magĩtwara petition ĩyo kũrĩa State House. No ningĩ kiumia kĩhĩtũku kana Jumatatũ ya mbere tũtionire magĩkinyia mwena ũcio wa State House, na koguo acio no borithi marathiĩ na mbere na wĩra wao harĩa State House gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na hahũ o yothe kana gũtirĩ na mĩrũrũngano o yothe kũrĩa nyũmba-inĩ ya iregi. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũrehera marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere, no ningĩ twambe twĩkĩrie o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro make. Kama kuna kitu nimelearn kwa hii life, my God, patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years? 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaa hivi akadecide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this. Now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop. Wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ndaririkana woka ũhiki wa mũthuri guo ca ũrĩa mwatiganire, aca mũthuri ũrĩa wakũregire ta mũtumia nĩ woka ũhiki wake. Ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkoragwo na doctor's appointment, ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona. He bata ũgathiĩ thibitarĩ nĩgetha maũndũ maya rĩ magathutũkanio. Tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe. Iria tũkwenda ũmũthĩ nĩ iria twĩtaga ultrasound. Njĩra ĩrĩa tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro, ona nginya kwaria nigetha ngoro citũ cithere, nigetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho, macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday, ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe, ũrabatara oro kũhingũrĩra television yaku. Halo, tafadhali waiter ako wapi? Oh, leta wacha mambo mingi tafadhali, kwa unyenyekevu. Oh, mara pilau, mara managu, fanya hivi. Leta kama yeye tafadhali, leta hiyo, itakuwa inanifurahisha katika maisha yangu yote, kwa sababu managu, mara unasema pilau, mara sijui chips, hiyo yote hainisaidii katika maisha yangu. Leta kama yeye. Asante sana na Mungu awabariki. Dial star 811 star 401 hash to get leta kama yeye. Nĩ karata ka mũtũrĩre. Niĩ ndirĩ ndeciria kana kwĩna mũndũ ũngĩenda Prachi makĩria mũno mũndũ ũhana ta Ranbir. Rĩu ũmwendete na gĩkĩro kĩigana atĩa? Nĩ mwĩto wa wendo ũtarĩ ũcuke. Hena mũndũ nyendete nowe ndanyendete. Kaĩ ũrakĩenda gũkahikio nũwe? Ndũkahĩtũkwo nĩ thenema ici cia wendo. Thĩinĩ wa Kumkum Bhagia o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500, Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640 US. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000 US. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200 US. Call 0703 254 254 for booking. Atumia nĩo mĩri hũni na ũgima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe, nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana ũkaigua hĩ na twĩta mama njiga, no nĩ njiguaga kenete ngĩthiĩ kũndũ gũthiĩ gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerore ũke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tũtiendane, tũtisapotane. O mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Inoro FM Mugi ni mutare. Inoro. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ume ũthiĩ. Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV, ndũkahĩtũkwo. Monaga wathe wakwa. Aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo. Ndathecangirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 6 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari, ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩ gũte maitho, wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona, nĩ mũndũ ahana tarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ. Ndĩĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetwo MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Mbere kurora maundu uria mahana guku bururi-ini na miena itiganite ya bururi. Mbica icio urona ni kuma thingira-ini wa iregi kana nja ya State House kuria turona borithi no marathie na mbere na wira wao wa kurora maundu uria mahana. Ni tuwi Ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũthiĩte na mbere, no ningĩ nĩ tũrona ngari na andũ magĩthiĩ na mbere na mawĩra mao, na koguo nĩ kuonania kũrĩ o na thayũ mwena ũcio wa State House. No kuma hau ndĩrenda tũthiĩ mwena ũngĩ, tuthiĩ mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Martin Munene arĩ. Martin, ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete, nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Nyĩrĩ? Nĩ wega mũno na nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩgwete, no toguo ũragĩtarĩria nĩ atĩ tũrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na harĩa ndũgamĩte kahinda-inĩ gaka ndũgamĩte taũni-inĩ ya Karatina, taũni ya mwanya tondũ ĩno nĩyo taũni kũrĩa mũnini wa president wa bũrũri ũyũ wa Kenya Rigathĩ wa Gachagua aumĩte. Na ndĩrenda ngorwo ngĩkuonia ũrĩa gũikarĩte. Mũhũri wa mbica Ephantus Maina akorwo agĩtuonia na mbica. Warora barabara ĩno haha tũrĩ, nĩ barabara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiuma Nairobi na gũthiĩ na Nyĩrĩ, na warora nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩona atĩ mĩhang'o nĩ ĩrathiĩ na mbere o ta ũrĩa ĩthiaga na mbere thikũ iria ingĩ. Warora hau, okorwo nĩ akui arĩa makoragwo magĩkua aikari a kaunti ĩno ya Nyĩrĩ kana mwena ũyũ wa Karatina na nduthi, onao marĩ wĩra-inĩ o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Na kuma hau tũgũkorwo tũgĩkuonia ũrore mwena ũrĩa ũngĩ, ũkorwo ũkĩona ibanda nĩ hingũre na andũ no marathiĩ na mbere na wĩra wao wa o mũthenya. Ta harĩa kwa mũhano tũrakorwo tũkĩona mũndũ ũracinĩrĩra, tũrona mũndũ kana mũndũ ũrathondeka nduthi nake e wĩra-inĩ wake o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Kumania na hau nĩ ngũkorwo ngĩkuonia kana mũndũ ũgwĩtwo Maina nĩ egũkorwo agĩkuonia atĩ ona nduka nĩ hingũre, kuonania atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrũgamĩte. Warora hau nĩ ũgũkorwo ũkĩona nduka icio nĩ hingũre, endia na agũri magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ũrĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere. Kuma hau ningĩ haha harĩa tũrũgamĩte nĩho hakoragwo kĩingĩrĩro gĩa taũni ĩno ya Karatina. Harĩa warora nĩ ũgũkorwo ũkĩona atwarithia a nduthi maikarĩte hau, marũgamĩte hau metereire athii. Nĩ ũrona andũ maraingĩra, angĩ maraigwo, na harĩa nginya ndarora ũguo ndĩrona ta ndĩrona mũikarĩri gĩtĩ wa haha ũgwĩtwo Benjamin, nĩwe ũkoragwo e mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi thĩinĩ wa mwena ũyũ wa Mathĩra. Kumania na hau twathiĩ ũguo tũkore ngorwo ngĩkuonia haha rĩu nĩho ũguo ndauga kĩingĩrĩro. Ngari ici ũrona nĩ kũingĩra iraingĩra, na icio ũrona igĩthiĩ nĩ gũthiĩ irathiĩ mwena wa Nairobi. Ngagĩkuonia ngagĩkwĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ kana mũno taũni ĩno ya Karatina maũndũ maikarĩte na njĩra ĩyo, nĩ kũhoreru, gũtirĩ mbara, gũtirĩ ngũĩ, gũtirĩ andũ ndĩrona makĩrũrũngana kana ũndũ ta ũcio ona ũmwe. Koguo ngagĩkwĩra mwĩroreri wa Inooro TV atĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ maũndũ nĩ mahoreru. Kuma wakairia tũkinyĩte haha twakorwo tũkĩaria na ahunjia, na ahunjia acio o nĩ makorwo makiuga ta ahunjia kana ngwatanĩro ya ahunjia o matiranyitanĩra na mũgomo ũyũ kana maandamano maya marekwo, makauga atĩ o marora thirikari yaguo nĩ gũkorwo ĩgĩtacũkia makinya marũmu ma kĩwatho gũkorwo makĩng'ethanĩra na arĩa marandamana, na makauga ona hatirĩ bata wa mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari kwaranĩria, makiuga atĩ ũngĩkorwo nĩ gũgũkorwo gũkĩaranĩrio nĩ tũgũkorwo kana bũrũri nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra mũtego-inĩ wa gũkorwo atĩ o thutha wa gĩthurano mũndũ wothe kana mũndũ ũrĩa wahotwo no athiage barabara akarũrũngana akauga no nginya maranĩrie na thirikari. Koguo o taikari ta atongoria a kanitha thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na gĩtarũ gĩkĩ makorwo makiuga o matiretĩkanĩria na kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo mũgomo. Hau kabere nĩtũgũkoretwo twaranĩirie na mũhũri biacara ũmwe gũkũ ũĩkaine ta Thuo wa Mathenge, na akauga kĩndũ kĩmwe kĩagwo nĩ kũrorwo mũno nĩ hathara ĩrĩa ĩraumana na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrũrũngano ĩno. No thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ o toguo ndakorwo ngĩkuonia nĩ atĩ biacara nĩ irathiĩ na mbere o ũrĩa ciagĩrĩire, kwĩna thayũ na wĩra no ũrathiĩ na mbere. Rĩu arĩa magĩkorwo mahutĩtio rĩngĩ nĩ arĩa marakinya thĩinĩ wa Nairobi thĩinĩ, no thĩinĩ wa taũni ĩno ya Karatina na kũrĩa tũkumĩte mbere kũrĩa taũni-inĩ ya Nyĩrĩ hatirĩ handũ tuonete ngũĩ kana tũkona kwĩna ngahĩha kana gũkagĩa na andũ mararũrũngana. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Martin Munene na mbica ici irahũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ephantus Maina. Thengiũ mũno Martin. Mbere ũthiĩte ngwenda kũmenya kana he ngari irakua kuma hau Karatina gũthiĩ Nairobi. Nĩ tuonire kiumia kĩhĩtũku atĩ kwĩ ngari mũno mũno kuma mwena wa Thika itiaingĩraga Nairobi. Ndiũĩ mwena ũcio kũhana atĩa. Ha Karatina andũ arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria nao a matatũ nĩ arĩa marathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Thika. No tũuma haha Wangeci nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩtũgũthiĩ harĩa ngari cia 2NK iria ciũĩkaine thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ ta Ngari iria ikuaga nginya Nairobi kiumia kiu kingi ona gũkũ Nyeri citiathiaga Nairobi, no nĩ makoragwo magĩkua magakorwo magĩkinya andũ hakuhĩ na Nairobi ta Thika, na angĩ magathiĩ na mbere nginya kũrĩa Ruiru, angĩ magathiĩ magakuhĩrĩria nginya Ngara. No ũmũthĩ tũtirĩ tũraranĩria na acio a gũthiĩ Nairobi kũrĩa mwena wa Nyeri taũni, ngari igwĩtwo cia 2NK na 4NT na iria ingĩ, no nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ho nĩgetha onao makorwo magĩtũtarĩria kana nĩ makĩrĩ wĩra kana matirĩ wĩra. No kahinda gaka tũgũrũgamĩte haha tũtirĩ tũrona ngari ya 2NK ĩkĩhetũka ĩgĩthiĩ na mwena ũyũ, koguo kwahota gũkorwo kana kwĩna ũhotekano atĩ ona ũmũthĩ wĩra ũcio wao wa matatũ nĩ ũkoretwo ũgĩtharara. Thengiũ mũno Martin Munene. Ũcio nĩ Martin Munene kuma mwena wa Nyeri, na akauga atĩ maũndũ nĩ marathiĩ na mbere o wega ta mũtugo. Akauga biacara no irathiĩ na mbere, nĩ hingũre, ũkui wa mũingĩ, andũ a nduthi no marathiĩ na mbere na kũruta wĩra wao, biacara ciothe nĩ hingũre, na koguo gũtirĩ na ngahĩha oro yothe mwena ũcio wa Karatina. Akauga nĩ egũthiĩ mwena wa Nyeri akorwo agĩtũrorera hihi kana ngari cia ũkui wa mũingĩ iria ikoragwo kiuma mwena ũcio wa Nyeri gũka Nairobi nĩ iraruta wĩra kana nĩ iragĩkua andũ. Na ngũcokia thutha hanini tu ngwĩre maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira. Nĩ tũĩ mũtongoria kana mũnene wa borithi Japhet Koome nĩ araugire atĩ gũtirĩ mũrũrũngano kana mĩrũrũngano ĩgwĩtĩkĩrio, na akauga atĩ andũ othe megũkorwo makĩnyitĩkana makĩrũrũngana nĩ mekuoerwo makinya ma watho. Ririkana Article 37 ya watho nĩ yugĩte kana nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe andũ rũtha rwa mĩrũrũngano, no ningĩ akauga atĩ nĩ mĩrũrũngano ya thayũ. Andũ arĩa matarĩ na mĩrũrũngano ya thayũ nĩo mekũkorwo makĩoerwo makinya. Na thutha wa kuga gũtirĩ mĩrũrũngano, mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga nĩ araugire atĩ ona akorwo kwĩna mĩkana, mĩrũrũngano no nginya ĩgĩthiĩ na mbere. Ũcio nĩ mũthenya wa ira rĩrĩa ararĩ kanitha, na thutha ũcio nĩ arathire mwena wa Nyamakĩma kwaranĩria na onjoria kũrĩa aramoririe onao moke mathiĩ na mbere na mĩrũrũngano nake mũthenya wa ũmũthĩ. Koome nĩ araugire atĩ borithi arĩa kana arĩa makoragwo makĩgitĩra atongoria arĩa me thĩinĩ wa mĩrũrũngano nĩ makoretwo mehereirio security yao, na akauga atĩ gĩtũmi gĩa kweheria security kuma kwĩ atongoria acio nĩ kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩria mĩena ĩno yerĩ ya borithi ĩkorwo ĩkĩng'ethanĩra, na nĩkĩo atongoria arĩa othe marĩ mĩrũrũngano-inĩ ya kiumia kĩhĩtũku na Jumatatũ ĩno ĩrathirire nĩ mehereirio security yao. Oho nĩ tũronire weekend mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩ atwarirwo Hague nĩ ũndũ wa kũrũĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro, na koguo ndagwĩtĩkĩria maũndũ ta mau mathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Akauga atĩ nĩ erutĩire kũrutithania wĩra na andũ arĩa othe marenda kũrutithania wĩra na thirikari. Oho ngũcokia thutha ngorwo ngĩkwĩra hihi nĩkĩ andũ kana mũng'ethanĩro ũrathiĩ na mbere na mĩrũrũngano. Makauga atĩ marathiĩ na mbere na mĩrũrũngano nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, na koguo marenda thirikari ĩkorwo ĩkĩgũithia mwena wa marenda thirikari ĩkorwo ĩkĩgũithia thogora wa mũtũrĩre. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Ruiru, tukorwo tukiona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere mwena wa Northlands. Mbica icio ũrona nĩ mwena wa Northlands, icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe. Tũrona andũ matiganĩte mwena ũcio wa Northlands, no ningĩ tũtikĩrĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere biũ mwena ũcio. Twakorwo tũkĩona kana tũkĩgĩa ndeto ndandũku ciĩgiĩ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Northlands nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera, no ningĩ riboti iria iratũkinyĩra, no ningĩ tũtikĩrĩ na riboti nyingĩ nĩ andũ maingĩrĩte mũgũnda ũcio wa Northlands, no ningĩ tũgũkorwo tũkĩmenya hihi nĩkĩ mareka kũu na gĩtũmi kĩao gĩa gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũcio wa Northlands nĩ kĩrĩkũ, na koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo na njĩra nyandandũku. Na tũgĩthiĩ na mbere, ngũririkanie tu gĩtũmi gĩa gũkorwo andũ a Azimio magĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano. Nĩ tũĩ atĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ maugire atĩ thogora wa mũtũrĩre no nginya ũkorwo ũkĩgũithio nĩ thirikari, na koguo kĩu nĩ gĩtũmi kĩa mbere gĩa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano. Ngũthiĩ na mbere gũkũrehera marĩa mothe marathiĩ na mbere. Makauga atĩ servers no nginya ikĩhingũrwo, ũguo nĩ kuga matiaiganĩire na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Oho nĩ makorwo makiuga atĩ kana nĩ maraugire atĩ gĩtũmi kĩao gĩa kũrũrũngana nĩ kuga atĩ matirenda gũthiĩ na mbere kana matirenda thirikari ĩthiĩ na mbere na mũtaratara wa gwetha commissioner IEBC, na koguo makauga mũtaratara ũcio no nginya wambe ũrũgamio. Twambe tũhũmũke rĩngĩ o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mangĩ. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited, na no ndagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330,000 o hamwe na marĩhi ma title deed, title ire ready na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex, second floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCIB number 416. Shabiki.com. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Tunasema leo wasijaribu. Yeah. Na sisi hatuna tia nao. Kamano. Na hatuna kiburi nao. Na sahi mahindi ni 200 Kenya shillings. 200. My friend, tunaenda wapi? Gorogoro moja. Saa zingine uko na watoto sijui 40 na ngapi. Mĩrũrũngano ya Azimio kũrika ikereka rĩa kerĩ, mũingĩ na borithi magĩtimũrana kũndũ gũtiganĩte. Atongoria na mũingĩ kũruta mawoni ngũrani megiĩ mĩrũrũngano ya Azimio. Vyombo nini, nguo. Sasa tunang'ang'ana kutoa maji ndani ya nyumba. Kwangu hakuna kuku hata moja. Kila mtu, hakuna mtu ako na kuku. Ng'ombe zimeenda, mbuzi zimeenda. Na andũ a nyũmba itanyihĩire 70 mwena wa LBCL Kajiado gũthararĩrio ũikaro nĩ mũiyũro. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Maya nĩ mohoro ma Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wĩkĩrĩirwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na icigĩrĩra ciaguo kũgirĩrĩria arũrũngani barabara-inĩ iria irorete thingira-inĩ wa Iregi. O kuma kĩroko maabithaa a borithi nĩ matinda mũciĩ-inĩ ũyũ gũthatia njama o ciothe cia mĩrũrũngano iria ingĩrehe hathara. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura ũrĩa ũrĩ mwena ũcio akorwo agĩtũrehera mohoro makĩria megiĩ mĩrũrũngano kana ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. No ningĩ tũgĩthiĩ na mbere, bamĩrĩ itanyihĩire 70 kuma mwena wa Ilbisel Kajiado gatagatĩ nĩ itigĩtwo igĩcaria wĩikaro mwerũ thutha wa mĩciĩ yao kwaraha maĩ nĩ mũiyũro wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na kũrĩ o ũguo, aikari arĩa marĩ hakuhĩ na njũĩ kana njĩra cia maĩ nĩ morĩtio kwehera nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria. Waithera wa Nduati nĩ aratarĩria. Mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ icũngĩrĩirie mĩiyũro mĩena ĩtiganĩte na gũtiga andũ aingĩ matarĩ na ũikaro. Mwena wa Ilbisil Kajiado ya gatagatĩ, bamĩrĩ itanyihĩire 70 itigĩtwo igĩtara hathara thutha wa mũiyũro kũhobanĩria mĩciĩ yao kũrũmĩrĩra mũrũmanĩrĩrio wa mbura, mathomo kũingĩ magĩtharara kumana na mũiyũro irathi-inĩ. Saa hii nimeona watu familia zaidi ya 70 wameathirika na hii janga la maji. Kuna wale wamehama hawako kwa manyumba zao, na tunaomba hata kuna shule ingine ika hapa, hata jana learners wa shule inaitwa Pefa Elmi walikuwa ndani, na bahati mzuri imenyesha mchana. Kama ingenyesha usiku tungepata madhara zaidi. Kuringana na aikari aya mehotorete riu kuhonokia kiria mangihota kuona matigĩtwo magĩtara hathara ya indo ciao hamwe na mahiũ marĩa mathereretio nĩ kĩguũ. Sijaiona mvua kama hii, vyombo nini, nguo. Sasa tunang'ang'ana kutoa maji ndani ya nyumba, sababu imefikia mpaka vitanda. Mbuzi hata zimebebwa, yule alikuwa na kuku, kwangu hakuna kuku hata moja. Kila mtu hakuna mtu ako na kuku, ng'ombe zimeenda, mbuzi zimeenda. Sasa mtusaidie serikali kama mnaweza kutusaidia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithera wa Nduati. Nĩ wega Waithera wa Nduati. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ na atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua nĩ mathingatĩte thirikari kwarahũra tabarĩra cia ũkũria wa matũũra iria cianjĩrĩirio na muoroto wa gũteithĩrĩria na kwarahũra ahũri a biacara anini nĩ thirikari ya ũrĩa warĩ president wa tene Mwai wa Kibaki. Tabarĩra icio cianjĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2009 ona gũtuĩka itirĩ cianeanwo kũrĩ mũingĩ ona thengia wa kũhũthĩra mamirioni ma mbeca. Peter Mwangi na riboti ĩno. Tabarĩra ici cia ũkũria wa matũũra ciathaganirio nĩ thirikari na muoroto wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri, kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio o ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria icagi-inĩ, ona gũtuĩka muoroto ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra. Rĩu mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ arenda tabarĩra icio ineanwo kũrĩ mũingĩ rungu rwa ũramati wa thirikari cia matũũra. Thirikari ĩno nene nĩ ĩraugire nĩ ĩgũteithĩrĩria kũka gwaka market, no twende magĩũka mambe marĩkie project icio kũ ensure atĩ andũ nĩ maingĩra, nĩ mambĩrĩria kũrutĩra biacara ciao kũu na nĩgetha mateithĩke, nĩ tondũ nĩ mbeca cia mũingĩ ciahũthĩkire. Kaunti-inĩ ya Nyandarua tabarĩra ici ciakĩtwo matũũra-inĩ ma Ndaragwa, Rũriũndũ na soko mpya Kinangobu, aikari magĩteta nĩ ũrĩa ciatiganĩirio ona thengia kũhũthĩra mamirioni ma mbeca. Kĩarie badirisha gavana wa Nyandarua arore project icio iria itarĩkĩte, ambe acirĩkie cio, ona iria ingĩ ciambĩrĩirio nĩ arĩa angĩ marĩ kuo ma governors na still ti ndĩku, ambe acioe acirĩkie akĩambĩrĩria ciake njerũ, akinye ikinya rĩrĩa rĩroywo nĩ His Excellency the President of the Republic of Kenya William Ruto. Mũgĩte korwo thirikari no ĩcineane kũrĩ onjoria no ikorwo ikimateithia na njĩra nene kũhũrĩra biacara ciao kuo matekurĩrwo ona kana kũhĩa nĩ riũa. Andũ amwe kũrĩ nĩ makontradictaga tondũ mamwe maugaga nĩ yakagwo ĩrĩ store ya kũiga indo, na arĩa angĩ makauga ĩhĩ yakagwo ĩrĩ store na ĩgateithia thoko, gũteithia thoko thoko mũndani. Ũguo nĩ kũhota kũinua mũrĩmi Munini tondu akwenderia kiroro haha coke igũrwo ithiĩ ikateithia andũ kũndũ kũraihu. Ũguo rĩu ko nĩ tũririkanwo nĩ thirikari kana kũgĩa na mũbango ũrĩa ĩngĩũkĩrio kana ĩngĩruta wĩra rĩ, ona ithuĩ no tuone atĩ andũ aingĩ no mateithĩke nayo. Maugĩte ũtabania wa tabarĩra icio nĩ kũngĩateithĩrĩirie ũkũria wa matũra maya ona gũtuĩka rĩu nĩ ciarũgamire. Itanya rĩa kwanjĩrĩrio gwa tabarĩra ĩno kwarĩ gwa gũteithĩrĩria ahũri biacara kũgĩa na handũ mangĩhũrĩra biacara ciao, no rĩu ona thutha wa kũrĩka gwacio citigĩtwo irio kĩberi. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Methodist gũkũ bũrũri-inĩ Joseph Ntombura augĩte amwe a arĩa mararegana na ũtongoria wake na kwenda kũmweheria nĩ makoretwo makĩheo mbeca kuma makanitha ma mabũrũri ma nanja marĩa maranyita mbaru ũhoro wa ndũgũ cia andũ a hũra ũmwe. Akĩaria gĩikaro-inĩ kĩa Synod mwena wa Tigania ya irathĩro, mũthikabu ũyũ nĩanyitĩrĩire atĩ arahũrwo nĩ gũkorwo kanitha wa Kenya nĩ woete mũrũgamo wa kũregana na ndũgũ cia andũ a hũra ũmwe, noguo akoria arũmĩrĩri ao mathiĩ na mbere kũmũhoera. We have come to realize that it's a movement very well funded, and if they realize that you are opposed to such a scenario or such an activity, you become an enemy. So funds are channeled through some NGOs and some church projects. So there are those quarters even in our church that are suspecting that the funds are also put into this kind of movement, or the people that are opposed to the Methodist Church in Kenya. And some of them are these people who want to dismantle the whole system and bring recklessly the church, the people called Methodist into this dispute, and also bring that church down in a very bad way. Tuthiĩ kaunti ya Kirinyaga kũrĩa thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmũrĩkĩtwo o rĩngĩ, rita rĩrĩ ũgĩkũĩrwo kwaga ũigĩrĩrĩki harĩ ũrigiti wa mwana ũmwe ũrĩa ũrengetwo ciara ciake ithatũ. Ndeto ĩrĩa bamĩrĩ ĩrauga nĩ kumana na ũtebebu wa ũrigitani. Ikinya rĩa gũkinyĩra thibitarĩ ũyũ kuona kana kũheo macokio ma ndeto ĩno nĩ ũringĩte ihiga ta ũrĩa Mboni wa Thuku aratarĩria. Nĩ ruo rwa ngoro na meciria kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩgĩkaya kũheo kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũrengetwo ciara ithatũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga ũigĩrĩrĩku wa ndagĩtarĩ arĩa makoretwo makĩmũrigita. Kwa tumeleta mtoto hapa Kĩrũgũya General tarehe 3, alikuwa ameadmitiwa mambo na pneumonia, anatibiwa pneumonia kifua. So ikafika hivyo 1 week imeisha. On Saturday mtoto akawekwa line, kadungwa shindano. So mkono ilianza kufura, kaleta shida, nerves zikakuwa kwa zifanyi kazi za vidole. Tunaona kama uregevu ya madaktari ama ile kutojali, kutoshughulika, sababu ile taarifa niliyoipata ni kwamba huyo mtoto alimshughulikia mkono kumweka hiyo line ilikuwa ni Saturday. Sasa ikawa kuna daktari atakuja kumwangalia vile anaendelea Saturday, Sunday hakuja. Nur Juma ithe warithwa ni Asir Nur, mwana wa mwaka ũmwe na mĩeri augĩte atĩ maratwarĩte mwana wao thibitarĩ-inĩ ũyũ akarigitwo mũrimũ wa pneumonia, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩire ethwo mĩkiha ndeto ĩrĩa marauga atĩ ĩtũmĩte mwana wao nje. Monday nikakuja asubuhi nikapatana na surgeon. Surgeon akaniambia itabidi afanyiwe surgery. Wamefanyia mtoto surgery Monday, wamemfungua Friday. Friday amemfungua, imekuwa sasa vidole, akafungwa tena. Leo wamemfungua. Leo asubuhi wamemfungua. Kumfungua ikasemekana vidole 3, hii kubwa na hizi zingine 2 itabidi zikatwe. So mimi ndio nauliza, tulikuwa tunauliza itakuwa je, mtoto nimemleta na shida ya kifua, imekuwa anaenda akiwa kiwete nyumbani. Atarĩirie atĩ mwana wa arambĩrĩirie na kũimba guoko gũkũ na thutha wa kuohwo akĩrigitwo nĩkuo kũronekire ciara iria irĩkĩte gũbutha, Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũrengwo. Leo nimekuja nimepata mtoto amefunguliwa, vidole 3 hazifanyi kazi. Inafika mahali wanasema itabidi zikatwe, vidole zote 3 zikatwe. Hata kama vitu zingine naachia Mungu, lakini inauma. Ni ile kusema ndio sisi ni binadamu, tuna kasoro, sisi sio malaika, lakini ile kuelezea watu ilitokea ikatokea ikatokea ikafikia hapo, hiyo ingekuwa heri kuliko kutunyamazia, kuliko kutuzungusha. Leo family ĩno nĩ ĩroria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na makĩria rũhonge rwa ũrigiti kaunti-inĩ ĩno kuingĩrĩra nĩguo kĩhoto kĩao kĩoneke. Sasa mimi nataka justice ichukuliwe, yani nataka hatua ichukuliwe. Sababu mimi nimeleta mtoto akiwa na ugonjwa mwingine kifua, alikuwa amepona, ameenda nyumbani akiwa kiwete. Igeria ritu rĩa kwaranĩria na minister wa ũrigiti kaunti-inĩ ĩno George Karoki nĩ rĩringĩte ihiga thutha wake kwaga kuoya thimũ na kwaga gũcokia ndũmĩrĩri nguhĩ ciĩgiĩ ũrigiti ũyũ. Document hawataki kutupatia file, wanakataa. Nilikuwa nimeitisha medical report, lakini hawezi kukupatia. Hiyo ni kitu hawezi kukupatia, wanakataa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kumana hau ndĩrenda tũthiĩ kaunti ya Gĩthumo kũrĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩrathiĩ na mbere, na ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Laura Otieno kuma mwena ũcio. Laura, kama unatupata kwa njia mufti, ni yapi yanayoendelea huko kwa sasa? Wingi kwa sasa makabiliano yamekuwa makali zaidi, maanake kama unavyoona kwa sasa polisi wanarusha vitoa machozi. Kama dakika 10 zilizopita wale waandamanaji ambao wametoka eneo la Kondele walikuwa wamefika katika mzunguko wa steni ya Kisumu na walikuwa wanajaribu kuingia katika katikati mwa jiji la Kisumu. Watu wengine wawili wametiwa nguvuni na sasa imefikisha idadi ya watu ambao wametiwa nguvuni kufikia sasa kufikia watu 4. Baadaye tutazungumza na polisi ili kujua watakuwa wanafunguliwa mashtaka yapi haswa, lakini kile ambacho tulishuhudia ni kwamba wale ambao wametiwa nguvuni walikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanarusha mawe upande wa polisi. Kuna baadhi yao pia ambao walikuwa polisi wakirusha vitoa machozi upande mmoja wanavishika na kuviregesha upande wa polisi, lakini kwa sasa makabiliano hayo tena yameondolewa, ama wale ambao wanaandamana wamefukuzwa mpaka upande tena wa kuelekea mzunguko wa Patel. Lakini kufikia sasa, maana kwa upande wangu wa kulia kuna shule shule ya upili ya wavulana ya Kisumu ambayo tunaweza kusema kuwa imekuwa na mushkili kidogo, manake vile vitu machozi vyote ambavyo vinarushwa katika eneo hili la mzunguko wa steni ya Kisumu, upepo unaupeleka mpaka upande ule wa shule, lakini hakuna kisa chochote cha utovu wa usalama ambacho kimeripotiwa katika shule hii ama katika biashara zingine ambazo zipo katikati mwa jiji la Kisumu. Na kwa sasa nikiangalia kuna vijana ambao wanaonekana kuweka mawe barabarani, lakini polisi hawajawakabili wale vijana. Wanaonekana ni kama 3 ama 4 hivi ambao wanaweka mawe barabarani, lakini kwa sasa hali imerejea kidogo tu kuwa tulivu, manake kama nilivyosema ni dakika 10 zilizopita ambao waandamanaji walijaribu kuingia tena katikati mwa jiji la Kisumu, lakini wameondolewa kwa mara ya pili. Kama nilivyosema hapo awali, kufikia sasa hata wale wachuuzi ambao walikuwa wakiuza maji na sharubati kwa sasa wanaonekana wameondoka kidogo, manake walikuwa wanahofia kuwa iwapo wale wanaandamanaji watafika katika eneo hili basi watakuwa na athari ya kupokonywa bidhaa zao. Basi wengi wao wameondoka katika eneo hili na wanasubiri kupatiwa hakiki na polisi iwapo ni salama kwa wao kurejea. Kwa hivyo taswira ni kama hii katika kaunti ya Kisumu, barabara inayotoka eneo la Kondele kuingia katikati mwa jiji la Kisumu, naona kama kuna mawe ambayo yamewekwa pale, lakini hatujapata ripoti ya iwapo kuna mtu yoyote ambaye amejeruhiwa, lakini hayo ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunaangazia baadaye. Tutapiga simu katika asasi mbalimbali kujua iwapo kuna majeruhi wote ambao wamejeruhiwa kutokana na maandamano ya leo wini. Asante sana Laura Atieno ukiwa upande wa Kisumu. Ucio ni mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Kisumu Laura Otieno. Na tũgĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro ya atongoria a kanitha cia kĩroho kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ mamenereirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio, gũkũ makiuga atĩ President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga matibatiĩ kwaranĩria. Atongoria angĩ kuma mĩena ngũrani ya bũrũri nĩ marutĩte mawoni ngũrani, amwe makiuga atĩ nĩ harĩ bata wa atongoria acio kwaranĩria nĩguo kũgacĩrithia thayũ wa bũrũri. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Meru mĩhang'o ya wonjoria ĩrokire o ta mũtugo gũkũ nao maobitha a borithi mehandĩte gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩra kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Mĩrũrũngano ĩyo ĩkĩmenererio nĩ mũmbunge wa Imenti ya rũgongo Lahim Daud. Ni makutano market Meru town, na kulikuwa nasemekana kwamba kutafanywa maandamano, lakini watu wangu hawajafunga maduka, duka ziko wazi, kazi inaendelea. Munaona ni busy vile inakuanga kila wakati. Na kuwa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ngwatanĩro ya kanitha cia kĩroho kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩyo APEC nĩ manyũrũrĩtie mĩrũrũngano ĩno makiuga president ndabatiĩ kwaranĩria na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Na nĩ tũrenda kuga andũ acio marauga kwaranĩrio, andũ acio matirĩ na ũhoro wa mathĩinĩ wao. Acio nĩ andũ arĩa marĩ thutha wa andũ acio twĩtaga Azimio, acio metĩkĩtie kwĩgwatĩra thirikari na mũrango wa thutha. Na nĩ tũrenda kuga ũũ, andũ matĩye sheria ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, metikire mundu ahotwo ni ahotwo tuge na mundu wa gubinga thirikari. Maya magĩthiĩ na mbere nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa The New Democrats Thuo Mathenge arera atongoria acio maranĩrie nĩguo kũgacĩrithia thayũ wa bũrũri. Tũrakũria atĩrĩrĩ, ũrore njĩra ĩrĩa ĩtagũtũma mwananchi ahinyĩkĩrĩre, ĩrĩa ĩgũtũma mwananchi mũtu ũcoke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩra President Ruto mũikare thĩ mũthiĩ mwarie, nĩtũroria na gĩtĩo, tafadhali nĩtũroria na gĩtĩo. Andũ aya me thĩinĩ wa thirikari nĩmatige kuga atĩ Raila matingĩaria na Ruto. They are Kenyans na mararia ũhoro wa Kenyans. Raila arĩ na 40 makĩria ya milioni 7, Ruto arĩ na 40 makĩria ya milioni 8, na nĩmabataire kwaria tondũ andũ acio othe rĩ marĩ thĩinĩ wa Kenya na nĩ a Kenya. Tũtige kũgĩa na andũ marathiũrũkĩria Raila makamwĩra ndũngĩka ũũ, tũtige kũgĩa na andũ marathiũrũkĩria Ruto makamwĩra ndũkarie na Raila. Tumenye atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ waga thayũ, mũndũ ũrĩa ũgĩaga na thĩna nĩ mwananchi wa kawaida. Mathenge oigĩte ũrĩa atongoria acio marang'ethanĩra noguo bũrũri ũraingĩra hatĩka-inĩ rĩrĩ mũtũrĩre ũkoretwo ũritũhĩire Akenya aingĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Wega Wanjikũ wa Kimani, twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩtũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Kama kuna kitu nimelearn kwa hii life, my God, patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years? 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alika hivi aka decide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this. Now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop. Wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Waneriri kuikara mwena wa Thika Wayhill Reality Group twina Easter offer hari brotisha 40 by 80 Muthara Thika hakuhi na Muthara Primary School bei ni 350,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotisha 40 by 80 Muthara na 350,000 Kenyan shillings only. Kundu kwina motungata mothe mabata wa muingi mai thitima naguo ugitiri ni wa gikiro kia iguru na wenda kuona brotishi gutwarwo ni o muthenya wariha deposit ya shiringi 100,000 ugetikirio gwaka hau hau. Book site visit ora 0794 767600 kana 0793 767655 waranirie na ithuĩ o rĩngĩ hũra 0794 767600 kana 0793 767655. Wĩgwatĩre indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32 inch digital HD TV DVB-T2 kana S2 na wall bracket ĩtarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wĩnyitĩre thamos ya Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kiro 2 na ciringi 645, ndengũ kuma Kopia kiro 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1590. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Jitogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no ndagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330,000 o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex, second floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Ũhoro wa gũthugumwo rĩrĩ nĩ ũhoro wa mũrimũ na nĩ ũhoro ũkoragwo na kĩrĩa kĩra ũrehe na nĩ ũndũ ona ũngĩthondekeka. Nĩ ũndũ wakwa. Ĩĩ nĩwe gĩtũmi. Maũndũ marĩa aragerera nĩ tondũ waku, ona marĩa ndĩragerera nĩ tondũ waku. Arĩa tũkomborithagia ngui, tũmakomborithagia ngui ciĩtagwo Rottweiler na Great Dane na Doberman na icio Mountain Dog. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Nĩ wĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima? Hisop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Broti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farm, kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na rami. Broti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Tũgakũnyita ũgeni o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Mũrangĩri wa thukuru wa Lare Nyambari Lari nĩ oragirwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩtuire wabici na irathi ingĩ cia thukuru wa Lare na gwĩthara na macini cia laptops iria ciaheanirwo nĩ thirikari hamwe na mabuku. Kũrerĩkana atĩ mbere ya maingĩrĩte marambĩte kũrũkia mĩrango ya irathi iria yakĩtwo na cuma thukuru-inĩ ũyũ iria ngũrũ na gwĩthara na mĩrango ĩyo. Kũngĩ nakuo itũũra-inĩ rĩa Kĩambaa Mũgũga Gĩkũyũ mwĩkũĩrwo ũmwe wa wĩici nĩ atharĩkĩirwo nĩ mũingĩ na njĩra ya kũhũrwo kiundutho na gũcoka gũcinwo. Akorereirwo akĩiya nyũmba cia biacara. Mũingĩ nĩ ũroria ũheo ũgitĩri kuona ngero cia wĩkinaĩ mwena ũyũ nĩ ciongererekete. Na rĩu ũma na kĩhoto nĩ atĩ andũ nĩ arakaru na mũingĩ nĩ mũrakaru, no rĩu nĩ tũkoretwo na borithi, na borithi ici tũkoretwo nacio no tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na twaigua hena thĩna nĩ tũkoretwo tũkĩmeta na nĩ marespondaga. Na thigari no hĩndĩ irathiĩ na mbere na gũthuthuria kũrora kũgeria kũrora indo iria ingĩkorwo ciũrĩte nĩgetha moe rekondi ĩyo. Ũguo nĩ tũngĩũria thirikari ĩgerie ũrĩa ĩngĩ organize thukuru citũ ikorwo irũgamĩrĩire, tondũ iria marehe ciao gũkũ marehe itirĩ na security, ciothe cigũka cituĩke cia gwĩka atĩa, cia gũthiĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria thukuru cia secondary cia day iria irĩ matũũra-inĩ kuona gũtirĩ handũ mũndũ atangĩtheremera na atuĩke kĩrĩa eriragĩria. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ maabithaa a gĩthomo hamwe na gĩkundi kĩa arutwo a tene arĩa mathomagĩra thukuru wa day wa Kĩhoya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Tore Victor Kinuthia aratarĩria. Gũkũ nĩ cukuru wa ndĩ wa Kĩhoya wadi-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma, ũmwe wa cukuru iria cikoretwo cigĩka wega. Tũracemania na gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo arĩa manathomera gũkũ mokĩte kũhe arutwo mwĩhoko. Tũrona nĩ wega tũke tũgĩe na ihinda rĩa kwarĩria arutwo na kũma encourage na kũmomĩrĩria na kũmera no meke wega mangĩkĩrĩra kĩo. Thutha ũyũ nĩmekwĩrirĩria mũno gũtuĩka andũ ega tacio mona. Haha rĩtana rĩa mũingĩ kũhĩmbĩria cukuru cia ndĩ matũũra-inĩ mao rĩgĩikio, ndeto ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ maabitha a gĩthomo. Mũndũ angĩkorwo na meciria mega na age kuona atĩ tondũ nĩ ya ndĩ ndĩngĩthomwo, niĩ nĩ njũĩ nĩ kumaga andũ a bata. Thukuru ti ũthomaga nĩ mũndũ ũthomaga, na bata nĩ ũkorwo wĩ mũndũ focus no ũmenye ũrĩa ũrenda mũtũrĩre-inĩ. Arutwo mahinyĩrĩirio bata wa gwĩkĩraga kĩo mathomo-inĩ hamwe na kwĩyeherania na ciĩko cingĩharagania mĩtũrĩre yao ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tũrĩ administration nĩ tũrahũrana na ũndũ ũyũ ona kuona atĩ nginya njohi iria itagĩrĩire thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Kĩhoya nĩ igũkorwo ikĩhuka kwa ihinda rĩ hakuhĩ. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ no ũtarĩtwo bata wa gũcokaga kũrĩa mũndũ athomagĩra nĩguo kũhe mwĩhoko arutwo arĩa angĩ. I'm calling upon ciana ciothe or kana ithuĩ ithuothe kinya ona ithuĩ tũcoke kũrĩa twathomeire nĩguo tu encourage na tu support the children who are ongoing in those schools. Gĩkundi gĩkĩ kĩhete arutwo arĩa mekire kĩgeranio wega iheo hamwe na kwĩrutĩra gũthomithia ciana ithatũ ciratũire mĩciĩ-inĩ kwaga bithi. We are progressing very well from now henceforth, and we shall be the change of this institution. Ndĩna ma no thiĩ nginya kũndũ kũngĩ kũnene mũno kũrĩa Ngai atanyĩte, provided ndĩna discipline. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhoya Kangĩma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩthiĩ na mbere, arutwo 8,000 arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa kanana kaũntĩ-inĩ ya Kajiado matirĩ maraingĩra form 1, gũkũ nao 300 ma arĩa mabatiĩ kũingĩra junior secondary matirĩ marathiĩ thukuru. Riboti ĩyo ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo kaũntĩ-inĩ ĩyo Martin Cheruiyot hĩndĩ ya tabarĩra ya ũheani wa irio thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Kajiado Township. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Mũtaratara wa igana kwa igana wa arutwo othe gũkorwo mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa sekondari gũkũ bũrũri-inĩ waya kwaga gũkinyanĩra, amu ona thutha wa mĩeri 2 arutwo gũcokereria macukuru-inĩ kaunti ya Kajiado kũrĩ na arutwo matarĩ maraingĩra form 1 na arĩa angĩ junior secondary. Hĩndĩ ya tabarĩra ya kũheana irio cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kajiado Township nĩrĩo mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno Martin Cheruiyot oigĩte atĩ arutwo 300 a junior secondary matirĩ maraingĩra cukuru. 70% to 96%. We have now about 300 children out there in Kepsea. Hĩndĩ ĩno oho akĩhithũria atĩ arutwo 8,000 nao matirĩ maraingĩra form 1. Mpaka sasa ni asilimia kama 75 ambao wamejiunga na kidato cha kwanza. Tuko na watoto kama 8,000 8,000 karibu 8,000 hawajaenda shuleni. Cheruiyot arauga wagi wa irathi, bithi na ng'aragu nĩmo maũndũ marĩa maracangĩra arutwo acio kwaga gũkorwo makĩamũkĩra gĩthomo. They have forestalled a crisis in that level, but high schools still have a problem because they are not able, because they are boarding schools and are not able to, parents are not able to support learners. So I think as a county education board we shall try to register more of day schools in Kajiado, so that we can address not only the like that indicator of 8,000 learners being out, but it's also possible there are other learners who are out there emanating from the drought disaster. Tabarĩra ĩno ya ũheani wa irio ĩrugũrĩtio nĩ gĩkundi kĩa Light Up kĩrĩa kĩongereire cukuru ũyũ wa Kajiado Township ithabu-inĩ rĩa cukuru 62 iria kĩheaga arutwo arĩa makoretwo mahutĩtio nĩ ng'aragu. And it wasn't until recently that we realized there was such a large need for food here in Kajiado. We started with 2 feeding programs in Nairobi, one in Kayole and one in Umoja 3. Once we realized the situation of the drought, we were able to seek funding in the U.S. and bring the funding here, and we are now so pleased that we're impacting over 50,000 children with school lunch every school day in Kajiado. We are feeding schools in Kajiado, totaling to about 164 schools, and 2 in Nairobi, Because we know a hungry child will never focus in classroom, and at the end of it all, it's poor performance. Basically, that's a part towards poverty. So we know if we feed our children, academically they will perform. Ulikuwa na 20 na watoto 27 na walipo tu hawa walipo tu tuletea Light Hope walipo tuletea chakula watoto wakaanza kuongezeka, tukapata saa hii as we stand tuko na 183 children. Niguo gukinyaniria mutaratara uyu wa kwamukira githomo igana kwa igana, mwaka muhituku macibu makamishona na athuri a nyumba 10 mekaga kambeni ya kuruturura ciana miciini niguo makamukire githomo. Ingiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Dagmar Learns, turakwira asante, thengio muno. We uranyitanĩire na ithuĩ ũheani-inĩ wa title deed cia project citũ. Kũrĩ we mũigithia witũ Dagmar Lands nĩtũrugũrĩtie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, bei ni 350,000. Kangundo Road, kilomita 2 kuma Rami, Victory Gardens Phase 3, bei ni 380,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. My thitima, electric fence, zipo. Title deeds ni papo hapo. Shera wofishini citũ. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise we deliver. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chap Chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Mwaka ũyũ ũtanakũra, erũhia kĩroto gĩaku kĩrĩa ũtahingirie mwaka mũthiru. Ũrorio ũngĩerũhia atĩa? Brickman Properties Limited nĩ tũgwĩcirĩtie na nĩkĩo tũkũreheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondũ gĩkeno gitũ nĩ ũkĩgwatĩra handũ ũngĩta haku. Matuka ewa nĩ 199,000, Joska Sunshine nĩ 499,000 na broti cihutĩtie bypass ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo. Juja Farm nakuo nĩ 550,000 na broti ici ciothe no ũrĩhe deposit ya 50,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ciĩna individual ready titles, barabara njega, maĩ, thitima na nĩ kũirige. Ũngĩgwatia kĩ? Tũhũrĩre thimũ 0746 888 111. Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Ĩ hihi kĩhonia gĩa thũgũrĩ ya mĩgũnda gĩkuma kũ? Mũthenya wa gatatũ tarĩki 29 wetatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Kĩnyua wa Iratũ kuma Maono Lands Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Tugakunyita ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia maingĩ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na no tũrathiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere megiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio One Kenya. Na mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura arĩ mĩena ĩtiganĩte ya gũkũ Nairobi. Wa Werũ wa Nyambura, ũngĩkorwo nĩ ũratũnyita na njĩra ĩgwete, wĩ mwena ũrĩkũ wa Nairobi na nĩ mũrĩkũ marathiĩ na mbere kũrĩa ũrĩ? Thengiũ mũno Wangeci na mwĩroreri wa Inooro TV. Ũrona nĩ mũthubarĩ ĩmwe kwa ĩmwe wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ũgĩtongorio nĩ Raila Odinga, mũnini wake Martha Wangari wa Karua, ũrĩa mũtirithia wake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na ambunge Karondo. Na mũthabarĩ ũyũ wambĩrĩria obici-inĩ nene cia kĩama kĩa ODM Orange House kahinda-inĩ gaka ũrahungura mwena wa Kawangware na wambĩrĩria ruti-inĩ ĩno ya mwena wa ithũĩro rĩa Nairobi, nĩ tondũ mwena wa irathĩro kũrĩa wagerire rĩrĩa rĩngĩ maabitha a borithi mambĩkĩte mĩgĩko mĩingĩ mũno gũtigĩrĩra atĩ mũthubarĩ ũyũ ndũnaikũrũka mwena ũcio, na nĩkĩo kahinda-inĩ gaka wa atongoria a ngwatanĩro ĩno matua itua rĩa gũtuĩkania thĩinĩ wa mũciĩ mũnene, thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Kawangware. Andũ nĩũrona ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria mũthubarĩ-inĩ ũyũ marĩ na imwe cia indo iria irahũthĩrwo gũtindĩka mendekithia ma ngwatanĩro ya Azimio marĩa nĩ gũcokia thĩ thogora wa mũtũrĩre. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni akoretwo akĩhũra thaburia kuonania andũ matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, kĩndũ gĩa kũruga, na nĩkĩo ũrona andũ kũndũ gũtiganĩte maroimĩra na thaburia na thani na iciko kũhũrahũra, kuonania mamwe ma maũndũ marĩa maratindĩkwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Igũrũ rĩa thogora wa mũtũrĩre, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja no ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria rĩtana rĩa atĩ no nginyagia gũkorwo gũgĩkwo mogarũrũku thĩinĩ wa commission ya IEBC kũringana na mũtaratara wa kwaranĩria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Raila Odinga aramba kwarĩria mũingĩ mwena wa Kawangware, reke tũthikĩrĩrie aroiga atĩa. Tuko na Martha Karua, wanaazimio, tunaendelea, wapende wasipende, bei ya chakula mrudi chini, sio? Na saba ifunguliwe. Unaunga mkono? Asante sana. Azimio la Umoja mwena wa Kawangware na nĩ wathikĩrĩria mũthing'ĩrĩrio nĩ ũcio, mĩtambo ya IEBC ĩhingũrwo nĩgetha moimĩrĩra kinyi ma gĩthurano kĩhĩtũku makorwo makĩmenyekana, na mũno makĩria mogarũrũku ma ũtongoria wa commission ĩno makorwo magĩtabanio angĩkorwo kana gũkirĩrĩria ngwatanĩro ciothe cia ũteti igakorwo ikĩaranĩria. Nĩ kũhũma tondũ wa mũhanyũkanio ũrĩa ũrĩ mũthubarĩ-inĩ ũyũ, na ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ thabarĩ itũ nginyagia harĩa atongoria aya megũkorwo makĩrĩkĩrĩria. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra maũndũ maya ĩmwe kwa ĩmwe, no kahinda-inĩ gaka tũrĩ gĩcagi-inĩ kĩa Wangware, gĩa Kawangware, kũrĩa mũthing'ĩrĩrio wa kũng'athĩria thirikari wambĩkĩirwo. Gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka tũtirĩ tũrona maabitha a borithi kũndũ gũtiganĩte gũkũ Nairobi matinda makĩhũra andũ na tear gas kũharagania mĩrũrũngano, kũharagania igomano itiganĩte, no kahinda-inĩ gaka ndirĩ ndĩrona abitha ona ũmwe thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Kawangware, na nĩkĩo andũ mareyumĩria na njĩra ĩno gũtarĩ na wagagu o wothe. Gũtirĩ tear gas tũrĩ tũrona gĩcagi-inĩ gĩkĩ ndagĩka nini cia mũrũrũngano ũyũ, na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga ũguo era andũ a Kawangware harĩa arehoka atĩ mũtaratara ũyũ ũgũthiĩ na mbere na thayũ wa gĩkĩro gĩkĩ nginyagia rĩrĩa arĩrĩkĩrĩria. Wangeci, kana mbere ya ngũrekereirie, hihi nĩ ũĩ harĩa mũrũrũngano ũcio kana mũthabara ũcio ũgũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria? Nĩ tũĩ kiumia kĩhĩtũku nĩ maugĩte atĩ hena maũndũ mangĩenda kana petition mangĩenda gũtwara kũrĩa nyũmba ya iregi kana State House. Hihi nĩ tũĩ mekũrĩkĩrĩria ha? Megũkorwo makĩrĩkĩrĩria mũrũrũngano ũyũ mwena ũrĩkũ, no kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ mahota kwaga gũthiĩ mwena wa irathĩro rĩa Nairobi, na angĩkorwo nĩ megũthiĩ ũrĩa mabangĩte nĩ megũbatara hinya mũkĩra kĩu, tondũ maabitha a borithi mambĩkĩte kambĩ mwena wa irathĩro rĩa Nairobi na njĩra nene mũno. No ti kuga atĩ mwena wa ithũĩro rĩa Nairobi gũtirĩ na maabitha a borithi, nĩ aingĩ mũno makĩria mĩena ya Kangemi, Uthiru, Mathikĩrĩria atĩ mũrũrũngano ũyũ nĩ mũgarũ na watho na ndũgwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere, na nĩ gũkoretwo na mũharaganio wa kũrĩa guothe gũkoretwo na atongoria kana andũ marageria kũgomana na itanya rĩa gũtabania mũrũrũngano. Thengiũ mũno Waweru wa Nyambura, ũcio nĩ wa mwandĩki witũ wa mohoro Waweru wa Nyambura, ũrĩa ũrĩ mũthabara-inĩ kana mũrũrũngano-inĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩtongoretio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo Raila Odinga. Nĩ akorwo agĩtwĩra atĩ thĩinĩ wa mũthabara ũcio Martha Karua arĩ oho, na twĩna mũtongoria wa Wiper onake Stephen Kalonzo Musyoka, na karũndo ka atongoria angĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo ya Azimio la Umoja. Ndĩrenda tũikare hanini mbica-inĩ icio tũkorwo tũkĩona kũrĩa merekeire. Waweru nĩ akorwo agĩtwĩra atĩ me mwena wakwa wa Ngware, no ningĩ ndarĩ arakĩmenya kũrĩa mekũrĩkĩrĩria mũthabara kana mũrũrũngano ũyũ. DJ Spider-Man. Ah! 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 Unga. Vijana hee! Vijana hee! Vijana hee! Munaunga mkono Azimio? Bei ya unga irudi chini. Mafuta irudi chini. School fees irudi chini. Sukari irudi chini. Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono hapa. Tuko hapa na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, wanaazimio wote wako hapa, Wajackoyah, Oparanya, Kioni, Kioni Morrison, Jonas Endelee. Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono. Niko njaa siwezi karanga. Niko njaa siwezi karanga. Shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama. Niko njaa siwezi karanga. Shagala bagala. DJ Spider-Man. Kulipa gharama, sitasimama, maovu yakitawala. Sitasimama, maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila. Thikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ mũrũrũngano wa ũgathĩri wa thirikari ũrĩa ũratongorio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Alliance nĩ hĩndĩ ũrarugũrio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga, aumagarĩtio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtigithia wake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Wangari wa Karua, hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, maumagarĩtio nĩ ambunge Karũndũ arĩa manyitanĩire mũtaratara-inĩ ũyũ wa kũũria thirikari ĩcokie thĩ thogora wa mũtũrĩre, ĩhingũre mĩtambo ya IEBC nĩguo Akenya mataũkwo wega ũrĩa gĩthurano kĩahaanaga, na makĩria kĩhĩtahĩtano kĩa gĩturwa gĩa president na kũigĩrĩra Mũtongoria wa rũhonge rwa igoti na no macirikana na na kwambĩrĩria mũtaratara wa kwĩrĩmwo mathenya matandatũ ma commissioner a IEBC na gwatĩra gĩcunjĩ kĩao wambĩrĩria gĩcagi-inĩ gĩa Kawangware wa gĩcagi gĩkoragwo mwena wa irathĩro rĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi na gĩcagi gĩkĩ ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge Dagoretti ya rũgongo gĩtongoragio nĩ Kĩlaki wa kĩama kĩa ODM na kĩama kĩu nĩ gatagatĩ ga kĩama kĩũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio arĩ atĩ ceceni-inĩ o igĩrĩ tu ũrĩa arateithĩrĩria metĩkĩre kwĩyumĩria nĩguo manyite itemi gũtigĩrĩra mũgambo wao nĩ waiguo rĩtana-inĩ rĩa kũũria thirikari makĩria ĩcokie thĩ thogora wa mũtũrĩre. Akenya marathiĩ na kĩrĩa ũrona mbica-inĩ ciaku kũrĩa kũngĩ gwatinda mĩting'orano ya Akenya arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio na maabitha a borithi maabitha a borithi makĩgiria mũrũrũngano o wothe no mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Kawangware tũtirĩ maabitha a borithi tuonete ũndũ ũrĩa ũrahũthia Akenya gũkorwo makĩnyitanĩra na atongoria a ngwatanĩro ĩno na rĩtana rĩao noguo raigua thutha wao nĩ kuonera thirikari ĩno ĩtungwo na makĩria gũkorwo gũgĩkwo mogarũrũku marĩa megũtigĩrĩra atĩ maũndũ macio marĩa maratindĩkĩrĩrio nĩ ngwatanĩro ĩno nĩ matuĩka ma kũhingio. Akĩona ũguo ũrona atongoria a ngwatanĩro ya Azimio makiumĩra ngari-inĩ ciao kũnyitĩrĩra kana gũtiga kuonia Akenya marĩ rũmwe thabarĩ-inĩ ĩno. Mũtongoria wa ngwatanĩro kana wa kĩama kĩa Kenya Martha Wangari wakorwo nĩwe ũcio hau mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe ũcio hau Jeremiah Kioni ambunge na maseneta matiganĩte a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na mbere ya mũrũrũngano ũyũ gwatinda mũnyitanĩro mwĩnyitanĩro wa atongoria aya na maabitha a borithi maabitha a borithi araugĩte atĩ mũrũrũngano ũyũ nĩ mũkana na mũndũ o wothe ũkũgeria kũnyita itemi na mũndũ o wothe ũkũgeria kũnyita itemi nĩ gũkorwo arĩtio mũno na maabitha a borithi matinda makĩhanyũkania na kwĩnyitanĩra na na atongoria aya gũtigĩrĩra atĩ nĩ matuĩka kwarĩra mũtego wa borithi. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga akĩarĩria mũingĩ. Bei ya unga rudi chini, bei ya mafuta rudi chini, sukari rudi chini, karo rudi chini. Unaunga mkono, unaunga mkono na saba ifunguliwe. Unaunga mkono. Tuko na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Oparanya, Kioni, Azimio juu, Azimio juu. Asanteni sana. Kwanza nirushe pia. Tushika, nimekushika, niko rada, niko rada. Nasema kama tanulia unga 180 ama 190 unakula nini? Unga mpaka ishuke 100. Mwakisa. Ose, nipe maji. Mose, niandaje hiyo ya? Nataka kuvaa. Nataka kuvaa. Mose. Niandaje hiyo, niandaje ikuwe kubwa. Eh, leo nimekunywa. Hiyo, hiyo nimekunywa. Ah, hiyo nimekunywa. Wah. Mau nĩ maandamano marĩa marathiĩ na mbere kana mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere manjĩrĩirie mwena wa Kawangware. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura no arathiĩ na mbere na mũrũrũngano ũcio na ndarĩ arakĩmenya harĩa megũkorwo magĩtirihĩra mũrũrũngano wao, no ningĩ tũgũkorwo tũgĩikara maitho tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere. Na rĩu ihinda rĩakwa rĩa kũinũka nĩ rĩakinya, no ningĩ ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Mũcoki, nĩwe egũkorwo nawe kuma haha, kana Mũriũki wa Mũcoki nĩwe egũkorwo nawe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki, ngakwendera muthenya mwega. Kaende kaende na shabiki.com. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. The Motindum Liquid Electronic Device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's number one choice. Tunapika nini leo? Mchele. Ah, na spenza. Penzi spenza, uko wapi? Utamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu. Unga tamu, Spenza. Na nyeupe, Spenza. Yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spenza. Penza, tulete familia pamoja. Zani Properties mana ohe lift heri waretigiakanire muno ritutigite tutari onaki. We no ũtarĩ onaki. Niki? Ndũgũre broti na Zani Properties wone maũndũ ma kũrĩa ma gũikara wega. No ithuĩ twĩna taitũ irathoma rĩtwa rĩa kambuni itũ. Warĩkia kũrĩha broti yaku, gwĩka transfer nĩ chap chap. Ala. Broti ici nĩ cia mũigana wa 40 by 80 na thogora nĩ 650,000. Kwĩna maĩ na thitima, mathukuru ma thirikari ona thoko. Nĩ ndagĩka 20 kuma Thika Town. Site visit nĩ o mũthenya. Tũcerere wabici-inĩ citũ Eastern Bypass Kamakis, Capital One Plaza kũrigania na Quickmart Supermarket, kana ũhũre thimũ 0711082526, 0711082526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrio gũkũ kwa Inoro TV tũgĩkũmenyithia marĩa marahanĩka ituri ciothe cia bũrũri wa Kenya. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũgũtwarana nawe ũguo nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ ũguo tũmenye marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũrahanĩka nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio kaũntĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩ hamwe na kaũntĩ ya Nairobi. Mwoho wa Azimio ũkiuga rĩu kũrĩkoragwo na mĩrũrũngano maita merĩ o kiumia, mũthenya wa Jumatatũ na mũthenya wa Aramithi. Gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi nĩ tũgũkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũtambarũka icigo itiganĩte na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Kwa ihinda rĩrĩ mbica icio ũrona nĩ cia njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Kawangware gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Thutha-inĩ ũcio nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro wa Ĩrwa Nyambura mwena ũcio wa Kawangware, ona mweke wa gũtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ maikĩre nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana nake kahinda gatarĩ haraya. No kwa ihinda rĩrĩ ũguo nĩguo maũndũ maikĩre mwena ũcio wa Kawangware. Twĩna mbica kuma ituri itiganĩte to gũkũ Kawangware nĩ nginya icigo ingĩ itiganĩte cia ũmbunge gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Ririkana mĩrũrũngano ĩno ĩratabanio kaũntĩ-inĩ itiganĩte. Atongoria a mwoho wa Azimio magĩtongorio nĩ Raila Odinga marerĩte andũ o kũrĩa kana kaũntĩ o iria andũ marĩ arĩa mamanyitaga mbaru makorwo makĩyumĩria nĩgetha marũrũngane thĩinĩ wa kaũntĩ icio. Koguo nĩtũgũkũmenyithia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaũntĩ itiganĩte ta kũrĩa Gĩthumo, kaũntĩ cia Migori na nginya Gĩthumo, tũgĩkũmenyeria nginya kũrĩa kũrĩ na ũhoreru. Andũ a kũu kana mũingĩ wa kaũntĩ icio ugĩte ndũgũkorwo ũkĩrũrũngana. Ningĩ thutha-inĩ ũcio kahinda gatarĩ haraya gũkũ studio twĩna mũgeni etagwo Francis Maina, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri. Tũgũkorwo tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa Jumatatũ na thikũ ciothe cia Aramithi, ũgitĩri wa biacara, ũgitĩri wa bũrũri, ũgitĩri wa andũ kĩũmbe, ũhoro ũcio wothe ũkũrũmbũyanio na njĩra ĩtariĩ atĩa. Rĩrĩ arĩa marakĩrũrũngana makĩrĩ na wĩyathi kana na kĩhoto kũringana na gatiba gũkorwo makĩrũrũngana, macio mothe nĩ mathaa ma mĩaraho. Tũgũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra tũkũmenyithie marĩa mothe marahanĩka na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo George Luchiri wa Jakoya arĩ hamwe na CS wa tene Eugene Wamalwa marĩ kũrĩa mwena wa Kawangware kũrĩa andũ meyumĩrĩtie na gĩkĩro kĩnene. Nĩ ũkũririkana hau kabere Commissioner wa borithi Japhet Koome nĩ araugĩte mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ ta gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi, thĩinĩ wa kaũntĩ ciothe mĩrũrũngano ĩyo ndĩtĩkĩrĩtio. Kwoguo araugire mũthenya wa ira arĩa othe mekumĩra mũthenya wa ũmũthĩ marũrũngane nĩ megũkorwo makĩng'ethanĩrwo nao nĩ mbũtũ cia ũgitĩri. Na rĩrĩa commissioner wa borithi akĩheana ndũmĩrĩri ta ũguo nĩ gũkiuga nĩ hegũkorwo na ngurutano gatagatĩ ka mbũtũ cia ũgitĩri na arĩa mararũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ marĩa megũkorwo makĩyumĩria. Nĩtũgũkũmenyithia rĩrĩ nake mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akĩaraugire mwoho wake na arũmĩrĩri ake matiragũagũa tondũ maugĩte nĩ kĩhoto kĩao kũringana na gĩcunjĩ gĩa gatiba kĩa 37 gũkorwo makĩrũrũngana igũrũ rĩa gĩtũmi oro gĩothe kĩrĩa mangĩkorwo nakĩo, na to tu nĩ nginya andũ arĩa angĩ othe kana ikundi ingĩ itiganĩte oro ciothe iria ingĩenda gũkorwo ikĩrũrũngana kana kũnyitanĩra na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩrũrũngano ĩno ĩgĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ wa Jumatatũ na Aramithi ĩhana tarĩ ĩgatũrũka ũhoro ũrĩa wahanĩkire mwaka mũhĩtũku mweri wa kanana hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Imwe cia itũmi iria iratũma atongoria moho wa Azimio na arũmĩrĩri ao makorwo makĩrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ, imwe cia itũmi icio ihutanĩtie na gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku kĩa mweri wa kanana. Kwa mũhiano harĩ ũhoro wĩgiĩ kũhingũrwo gwa server cia IEBC. Mũtongoria wa Azimio akiuga no nginya server icio ikorwo ikĩhingũrwo nĩgetha mamenye nama maumĩrĩra ũrĩa mahanaga ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku. Akiuga etĩkĩtie na arĩ nama nĩ mahotanĩte gĩthurano kĩu no magĩtunyũkithio ũhotani nĩ igoti itũgĩru. Kwoguo maugĩte matigũkorwo makĩamũkĩra President William Ruto arĩ ta president wa bũrũri wa Kenya. Wona twahota kuona thauti mwana ũcio wa Kawangware tũgũtwara kũu na njĩra ĩmwe kũmũtũthikĩrĩrie mamwe ma marĩa marathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio nĩ atongoria arĩa meyumĩrĩtie. Kĩama kĩa Jubilee gĩtongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni, mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa Ndaragwa kũrĩa thĩinĩ wa nĩ thauti twetereire tũgũtware mwena ũcio, na ndĩramenyithio nĩ ta mũtongoria wa Azimio araheana ndũmĩrĩri mwena ũcio. Tũgũtware kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie. Na Wajakoya, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Oparanya, tuko na Kioni. Asanteni sana. Turudi kwa interview sasa. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire mwena wa Kawangware gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Arũmĩrĩri a Azimio meyumĩrĩtie na gĩkĩro kĩnene gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkũheanwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atongoria moho wa Azimio. Mwena ũcio nĩ tuona mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa ya thirikari ya president wa hau kabere Uhuru Kenyatta ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa gĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku, George Luchiri wa Jakoya gatagatĩ ka ambunge angĩ matiganĩte a moho wa Azimio arĩa nao meyumĩrĩtie gũkorwo makĩnyitanĩra na atongoria a moho ũyũ wa Azimio kũrũrũngana igũrũ rĩa maũndũ meho matiganĩte marĩa maugĩte megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana nginya rĩrĩa maũndũ macio makahingio. Tũgũkorwo tũkĩgeria gũthathaũra mamwe ma maũndũ macio. Ũmwe wa maũndũ marĩa manene mũno arĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre, na hau kabere nĩngũkũmenyithĩtie twĩna mũgeni gũkũ studio, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri oĩkaine ta Francis Maina, kũrĩ andũ mamwĩtaga ta Maina wa Texas. Tũgũkorwo nake gũkũ studio tũgĩgũtwaraga icigo itiganĩte na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye maũndũ megũthiĩ na mbere na gũtambarũka na njĩra ĩtariĩ atĩa. Karibu sana gũkũ studio bwana Maina. Ndageithia athikĩrĩria aitũ bwana Mũcoki, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta ceceni ĩno ya Inoro, na nĩ ndamũgeithia na ndacokia ngatho mũno, na ngwĩciria nĩ tũgũteretanga ndereti itarĩ njũru. Ĩni. Na ũrĩ ta mũtaaramu wa ũhoro kana maũndũ megiĩ ũgitĩri, wa mbere mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ya ũmũthĩ ĩrĩa ĩhanĩkaga Jumatatũ, ĩrĩa ĩhanĩkaga mũthenya wa Aramithi? Ũndũ ũcio ũkũhĩnga ũgitĩri na njĩra ĩtariĩ atĩa wa bũrũri? Mĩrũrũngano ya ũmũthĩ rĩ, nĩ mĩrũrũngano ĩtarĩ kĩhoto, tondũ rĩrĩa twathire gĩthurano mwaka ũcio ũngĩ mweri wa kanana na andũ magĩikia kura, kwarĩ mweri 9, kura ciatarwo rĩ, nĩ ciaugire mũgathe William Ruto no watuĩka president, na andũ a mũrengo ũcio wa Azimio magĩrwo magĩthiĩ igoti-inĩ Supreme Court, na magĩthiĩ makĩtwara mateti mao mothe na matharaita mao mothe, makĩrwo hatirĩ ũndũ maugĩte. Rĩu thutha wa mĩeri 8 rĩ, ũngĩtwĩra server itiahingũrirwo rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũngĩoririe rĩ, niĩ ta wa Wangũi rĩ, ndĩ haha gwaku Inoro rĩ, niĩ ndingiuga server ĩhingũrwo ndĩũ, na niĩ hakwa nĩ kwendia thota iria nyendagia, kwendia kanyama karĩa nyendagia. Rĩu niĩ ũhoro ũcio wa gĩthurano rĩ, harĩ niĩ nĩ wanyumire moko-inĩ. Ona andũ othe marĩ gũkũ Kenya, ona president we mwenyewe ndarĩ handũ angĩra andũ a IEBC mahingũre server, agũkĩmera nake na tu arũgamaga gĩthurano. Nũĩ ndũngĩhũra mũbira na ũkorwo nĩwe referee. Nĩngwenda kuga kaũndũ andũ matarĩ mamenya. Niĩ ndĩna mĩaka ta 60 ũguo, na hĩndĩ ya ITES tondũ nĩndandĩte siasa rĩ, nĩ ndarĩ mũndũ wa moko wa Jaramogi, ti Raila, wa Jaramogi, baba wao warĩ my very good friend, ona njĩtaga rĩtwa rĩa gĩcagi gwaikwa. Twoka 1990 rĩ, nĩ ithuĩ twathiĩte kũlaunch kĩama harĩa Cheria gũkĩhingwo na Nyoro na tũkĩnyitwo na ithe na andũ makĩdetainwo, awa mino agĩtobui Manyara, Mũite, everybody, andũ acio othe nginya Kĩraitũ nĩ arata akwa. Twathiĩ 92 rĩ, matibathiĩ thibitarĩ Rũraya rĩrĩa agĩirwo nĩ stroke. Oka rĩ, nĩ gwatuĩkire kũgĩe na gĩthurano kĩa Ford. Acoka gũkũ bũrũri. Ĩĩ. Gĩthurano kĩa Ford kĩerwo gĩthuranwo rĩ, 1st of April 1992, mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ mathinganaga na mũndũ wetagwo Kimani wa Rũgendo Lang'ata. From the perception, Kimani nĩ augaga no arũgame Lang'ata MP. Mwanake ũrĩa warĩ PA wa Kimani wa Rũgendo rĩ, arĩa marũgamire gĩthurano harĩa Nairobi West, na ũrore ngathĩti-inĩ ya 2nd April, wetagwo Gordon Muhando. 2nd April mwaka ũrĩkũ? Ngathĩti ya mwaka 1992. 1992. Athecirwo na kahiũ Mũcoki agĩkua tũmwĩrorire. Niĩ ndamũtwarire thibitarĩ. Ũrĩkũ rĩu? Ũyũ Muhando ũyũ warĩ PA wa Kimani wa Rũgendo, na agĩkua. No athecirwo no athecirwo no group ĩyo wonaga ya demonstration, tondũ o moka gũthũkia gĩthurano. Matirenda gĩthurano ũguo. Niĩ ndiũĩ ũrĩa mendaga gĩthurano gĩthurano kĩa Ford. No nĩ gwatuĩka no nginya kũgĩe na gĩthurano andũ matige gũkorwo marĩ interim. Niĩ nĩ ndarĩ youth leader wa Ford Kenya. The whole country nĩ ndarĩ youth leader Ford. Twaikaraga kamiti ĩmwe na Jaramogi, the steering committee. Gordon Muhando akua atigire mũtumia wake na kana kamwe arĩ expectant na tũgĩthiĩ tũkĩmũthika South Nyanza. Ũmũthĩ ũyũ kana kau kena mĩaka 31 kana gatigirwo ndĩrenda gũkũhe ũhoro very serious. Tũikaikaire rĩ gĩthurano Moi agĩkĩhotana 1994 rĩ, mũthuri wa Jaramogi agĩkua athiĩte Gĩthumo, nake Mũite rĩ akĩresign kuma first vice chairman wa Ford Kenya. Mũite Paũlũ. Ĩ, Mũite Paũlũ. Ndĩrenda gũkũhe rũgano. Kabete. Ĩ, ũrĩa ũrĩa mũndũ ahetanagia no thamaki no tungu wa kanyoi. Tũkirĩte o ũguo rĩ, gũgĩtuĩka kũrĩ na gĩthurano kĩa Ford Kenya. Gwagĩtuĩka kwĩna gĩthurano kĩa Ford Kenya rĩ, Raila akĩhotwo nĩ Orengo na kura ĩyo ĩmwe. Ambĩrĩria mbara 94 twamĩkinyirie kwa Manasseh Kuria Thika. Akĩheo mbeca nĩ Matiba milioni cigana 3 tũkĩmũtwarĩra nĩgetha arĩhe delegates makĩrĩa. Nũ ũyũ waheirwo milioni 3 nĩ Matiba? Ĩ, mũndũ gwĩtwo Raila. Na ciatwarirwo nĩ Ngengi wa Muigai, ona Ngengi agĩũka hangĩ. Ciarĩhagwo irĩ cia kĩ? Cia kũhe delegate ya maũka Mount Kenya. Nĩ ahetwo delegate acio. Nĩgetha delegate acio mamũvotĩre kĩ? Gĩthurano kĩa Ford Kenya ahote wa marũa. Nake wa marũa arĩ ona 200 akĩhe delegate cio. Delegate cia Mount Kenya rĩ, ikĩgarũrũka igĩtuĩka ciao cia wa marũa. Rĩrĩa onire nĩ ahotwo rĩ, agĩthũkia gĩthura, gũkĩgĩa mbara ngũĩ Thika. Ahotwo hau agĩthiĩ NDP. Ndĩrenda gũkũhe rũgano rwa mũndũ ũtangĩhota, no arũgamire wiki nĩgetha acindane rĩ, no athire arĩ o wiki gĩthurano gĩake. Akiuma hau tũgĩthiĩ 98 tũgĩthiĩ gĩthurano, kwarĩ na Masaya Ngiru, kwarĩ na Mwai wa Kibaki nake na wa Marũa. 97. 97 December. Gĩthurano twarega rĩ, harĩa Serena rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩthiĩ rĩu tũcemanie, tondũ nĩ twathiaga mũcemanio wa kũrega biũ gĩthurano nĩgetha tũthiĩ igoti-inĩ, ĩ tũtware maratathi ma appeal ma igoti rĩa Court of Appeal. Twakorire Raila arĩ ndiũĩ kana nĩ Seychelles, atwaretwo nĩ Bwana Dawa Mark Too. Nĩ arathire o hwaĩ, ithuĩ nĩ aratũtigire. Nĩ amwĩrĩte nĩ arathiĩ? Ĩ, ndarĩ mũndũ Na werĩte. mwabangĩte mbere ĩyo Ĩ, mũthiĩ tũracemania rũciũ. Ona tiwe mũthiĩ igoti-inĩ. ona akĩrĩ we wohiro. Rĩu tiwe ũĩkaine na mũrũi wa mbara mũnene mũno. Tũcemanie mũthenya ũyũ ũngĩ. Ithuĩ tũgĩkĩa rĩ, mũndũ arĩ na kũu iria-inĩ, arehũrana maĩ ma cumbĩ. Ithuĩ tũgĩkĩhũrana na Moi. Moi agĩte petition ya Kibaki. Na Justice Riaga Omoro akĩruma mũtigairĩ mũgathe Mwai wa Kibaki irumi njũru mũno igoti-inĩ. Even today they are still unanswered. Ithuĩ tũgĩgĩthiĩ na mbere. Ma cooperate na Moi rĩ, mũcoro wake warĩ we no ahũre shortcut atuĩke na nĩwe next of kin. Nĩwe ũkũnengerwo mũgũnda wa KANU. Gĩthurano gĩa 202. Nake Moi rĩ, nĩ mũhũri wa ndama woma, arĩ mũhũri agathiĩ na magũrũ, ona ithuĩ no atũcereire. Akĩhũra ndama ciake, akĩoya mũndũ ũgwĩtwo kĩ? Uhuru. Nĩwaigua ũrĩa nĩ atiga Uhuru, athiĩ gwa Kibaki. Na kuo gwa Kibaki agĩkora o mũndũ ũrĩa mang'ethanĩire nake 207 wa Marũa, nĩwe ũrĩ handũ harĩkũ? Wa Marũa akua rĩ, oĩ nĩwe ũkũheo. Nake Kibaki through of his own wisdom akĩhe mũndũ ũgwĩtwo Munde Awori, tondũ nĩendaga mũndũ ũkũrehe sobriety, ĩ mũndũ ũkũrehe ũiguithanio wa bũrũri. By 205 ĩndũ ũkĩririkana gũkũ kũhanaga mbara. Koguo thĩna ũrĩa mũthuri ũcio mũrata wakwa nĩ mũrata wakwa mũno, thĩna ũrĩa akoragwo naguo nĩ hĩkĩ ndangĩhota gweterera ũndũ ũrĩke. Nĩoĩ kwambĩrĩria wega mũno no ndangĩrĩkia, tondũ ihenya inene riunaga gĩkwa kĩ? Mũndũ ũcio thĩna ũrĩa arĩ naguo rĩu ateng'erete na andũ othe, marĩ na William, marĩ na everybody, no gũtirĩ mũndũ marĩkagia nake ndũgũ. Niĩ no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, na ũndũ mũhũthũ, ta rĩu niĩ haha ndĩ Inooro rĩ, twathiĩ half time rĩ, Nĩ tũkũgĩa na advert. Kambuni icio igĩraga kũ advertise tondũ gũtikĩrĩ wĩra rĩ, ona ithuĩ na mũcoki no tũkue nĩ ng'aragu. Koguo ndawa ĩrĩa njega rĩ, angĩkorwo gĩthurano nĩ kĩairwo rĩ, na nĩ aremirwo nĩ kũbabanua igoti-inĩ rĩ, rĩu next time ũrĩa gwĩka rĩ, akwenda ethe andũ moĩ nao kũiya, akorwo nĩ gũkĩiya akĩiye. Aca. Kana mawakiri, thikĩrĩria, kana nĩwe mawakiri. Gĩthurano gĩthiragĩrwo harĩ irebe-inĩ. Ĩ tiguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya merirwo macunge kura kuma icagi-inĩ. Ithuĩ andũ arĩa twarĩ mũrengo wa Kenya Kwanza, we were so organized to the village, nginya kũruta andũ mĩciĩ na mbeca citũ ti cia William, tondũ we knew what we were looking for. Agĩcoka item ĩngĩ, akĩenderio andũ a Mount Kenya na mbagi nĩ andũ, na ndoĩ andũ a Mount Kenya nĩ wĩyathi marũĩire, o matikuagwo na matituaga kahũa kwa mũndũ. Na rĩu andũ acio rĩ, nĩ maregire tondũ ũrĩa matwarirwo rĩ, matierirwo ũrĩa mendaga kũigua. Rĩu mwanake ũgwĩtwo William woka mena Rigathĩ mauga ũrĩa bũrũri wendaga ũrĩa andũ a Mount Kenya mendaga kũigua rĩ, nĩho andũ a Mount Kenya maumirire ta thuraku na magĩthiĩ magĩikia gĩthurano na ũhoro ũcio ũgĩthira. Ona gũtuĩka gĩthurano kĩu kĩhĩtũku nĩkĩo mũthuri gwĩtwo Odinga athurirwo na kura iria nyingĩ mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. No tũgĩũke harĩ maandamano ma mũthenya wa ũmũthĩ, wa mbere nĩ tũkũgwetete hau kabere ena wĩyathi na towe tu mũndũ o wothe, ona ithuĩ tũngĩenda Ona- no, kũrũrũngana. ena wĩyathi niĩ ndirarega. Tũngĩenda kũrũrũngana na No ithuĩ wĩyathi tũrũrũngane wake wabici-inĩ wakwa o rĩ, yothe ũkinyĩte harĩa wa mũndũ ũcio ũngĩ wanjĩrĩirie. Ta rĩu nĩ muona mũcoki ndingĩũka ona ngenda kwandamana ngirie ũtangathe nĩ ndĩraingĩrĩra kĩhoto gĩaku. Andũ acio ũrona harĩa matarahingũra nduka rĩ, ihoto ciao nĩ njogomie na nĩ mabatiĩ kwandĩkĩra andũ a Azimio Kenya Alliance bill ya indo iria mũndũ endagia mũthenya mũgima, tondũ andũ acio marario nĩ indo icio marendia. Tũgĩcoka kuga ciugo iria arauga ngwĩre rĩ, niĩ njikarĩte kũndũ guothe nginya rũraya, ũgeria kuga ũhoro wa prices cia thĩ rĩ, kana cia maguta kana cia ndũ rĩ, Kenya ndĩrĩ rũngĩcenjia prices ya maguta, ona mũngĩrega kũgũra mũthiae magũrũ ta Kongo, you can change, tondũ maguta magũragwo thĩinĩ wa OPEC na andũ arĩa mendagia nĩ Arabu na mena mbeca na they don't care. Nĩ demand and supply. Wakorwo nĩ bei ya irio rĩ, last year rĩrĩa mararĩ kuo, rĩrĩa tũrahũrana nao rĩ, nĩ mekĩrire ũhoro wa unga ya 100 na gũtirĩ mũndũ wamĩonire, na birioni 8 igatuĩka nĩ ciorire. Niĩ ndauga nĩ marĩire, nĩ ciorire. Rĩu rĩ, andũ aya rĩ, mũtireke mũthuri ũgwĩtwo William na Rigathĩ wake na mwana wa Mau, ndũreke mahũrane na mathĩna mao mekuo, tuone njĩra, tondũ ta rĩu ndagĩka ĩno tũrũgamĩte nawe rĩ, no kumĩre mbara kũndũ gwĩtagwo Iran na Israel, no kumĩre mbara Syria, taki kwĩna thĩna wa gĩthingithia, andũ mena thĩna ũtahana thĩna Lebanon kũrĩa kũrĩ Hezbollah, andũ arũi mũno a Iran mangĩ attack Israel. Lebanon nginya thigari nĩ igomete igaikia mahiga, tiga gũkũ kũraingio nĩ andũ thigari Ona gũtuĩka- nĩ ũndũ wa ng'aragu, Gĩcigo tondũ gũtirĩ kĩndũ. Gũtirĩ kwahorera na kĩ no mũndũ ũgwĩtwo Maina rĩ, reke tuge mena kĩhoto kĩao gĩa kũrũrũngana Niĩ ona kũringana na watho ndiragiria. wa gatiba. Mbũtũ cia ũgitĩri rĩ, itigĩtwo handũ hahana atĩa? Tondũ mwena ũmwe aya mena kĩhoto gĩa kũrũrũngana, no ningĩ mwena ũyũ ũngĩ, andũ othe nĩ magĩrĩire kũgitĩrwo nĩ mbũtũ oro ici cia ũgitĩri, arĩa mararũrũngana na arĩa marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao matarĩ mĩrũrũngano-inĩ, no arĩa matuĩrĩte ũrĩa kũhingũra biacara ciao mekũruta wĩra wao atĩ magĩtigĩrĩra mĩena ĩrĩ nĩ nĩ mĩgitĩre thĩna kũringana na ũrĩa ũrĩa ũrĩ ho rĩ, watho ugĩte. Thirikari ndĩngĩhota kũiganĩria mũndũ o mũthigari, tondũ hau nĩho rĩu mũrenda tũkinya. Ĩ atĩ andũ mekĩrwo atĩ Kenyatta Avenue harĩ o mũthigari nduka-inĩ ya mũndũ, matingĩhota. Niĩ ũrĩa ndingiuga nĩ rĩrĩ, Raila angĩkorwo kũrĩ ũndũ areciria atekirwo rĩ, mũndũ mũgĩ ta Kang'ata wa Marũa ainamie kana muthĩ mena Orengo nĩ andũ athomu na Anyang'o, andĩkĩre president marũa. William nĩ mũthomi woma mena Rigathĩ, ona Rigathĩ akĩrĩ ndiũ wĩra wake warĩ ũrĩkũ, na nĩ wa macira na nĩoĩ gũthoma wega biũ, amũtwarĩre marũa macio. Ndigwĩciria harĩa maumanĩte na William na Raila na Gachagua rĩ, no auge nĩ agũthiĩ OP e wiki kana marĩ andũ erĩ, president arege kũmuona. Onaga andũ aigana nginya musician gũkũ na akaina nao. Niĩ ũrĩa ndingĩona harĩa ndĩrakwĩra, Raila ahĩtagĩria kũremwo nĩ kũrĩkia ihenya rĩake, tondũ Either he becomes overexcited kana akarakara tondũ ũndũ ndũnoka ũrĩa arenda. Wa last year wa August ũcio nĩ mũitĩku. Mũndũ ũgwĩtwo Ũrĩa tũrĩ naguo rĩ, auga kwĩna ng'aragu rĩ, nĩ okere president atĩrĩ, niĩ rĩ, agenda yakwa ĩrĩa ndingĩciria tũhũthĩre na inyuĩ na nginya parliament andũ akwa rĩ, nĩ ĩno. Andũ makũmuoya arĩ statesman. Ya maguta nĩ ndĩrarĩtie na Sheikh wa Kuwait tondũ nĩ ake moĩ, na nĩ ndĩraiguire no atũhe maguta ma bei ya rai, gũtirĩ mũndũ ndarĩ ũgũ wake. Acoke auge atĩrĩrĩ, ĩno ya mbembe rĩ kana ya mboco rĩ, nĩ ndĩrakorete bũrũri mũna wa Ethiopia ũrendia mboco, rĩu wonanie makinya maku. No gwĩta andũ kũrĩa Kawangware, andũ arĩa maroria ũrĩa mangĩkũnyita mũhuko, ona we ũrĩ ngari-inĩ ũrũgamĩte ũreciria maregaga kuma ngari-inĩ nĩkĩ? Rĩu inyuĩ mũtiũĩ muonaga ũteti, niĩ nĩ njikarĩte naguo. Arĩa mangiuma ngari-inĩ mangĩhũrwo tero mathire. Twathiaga mĩcemanio ya Jaramogi gũtonya kũingĩra, mũndũ athiaga anyitĩte indo ciake ũguo, tondũ ũngĩaga kũnyita ndũngĩikara na kĩndũ. Tũrongorerie mũthuri ũgwĩtwo Japhet Koome, nĩ commissioner wa borithi. Wĩra wake ekũruta wĩra wake atĩa agĩtigĩrĩra nĩ aheana kĩhoto kana nĩ aiganania wĩra wake kũrĩ mĩena yerĩ? Koome rĩ, nĩ mũndũ ũkinyĩte makinya mahiũ mũno, tondũ no nginya akorwo arĩ mũndũ non-biased, ũtarahinyĩrĩria mũndũ ũrĩkũ. Na Koome rĩ, aradefend andũ arĩa marathũkũma, tondũ nĩo marĩrĩha igoti rĩa kũrĩha anake ake mũico wa mwe. Andũ aya gũtirĩ mũndũ ũrarĩha igoti yarĩa wĩra ũcio twarutaga last kwa year. Ihinda rĩrĩ ona gũtuĩka nao makĩrĩ na mawĩra kũrĩa marutaga. Nĩguo nĩakwĩra atĩrĩrĩ, matirĩ mawĩra, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo no ũkĩrĩ ũtinde ũguo, ta rĩu niĩ ndarutwo wĩra-inĩ nĩ Mike Njenga, na nĩ ũndũ twĩ ndũgũ nene mũno, harĩa nyendagia tũnyamũ tũrĩa nyendagia, niĩ ndingĩauma ona no ndĩhumbĩte katuo. Mũndũ ũgwĩtwo Koome, andũ arĩa abatiĩ kũ defend ti law breakers, nĩ law abiding citizens. Mũndũ ũrahingũra nduka akahũra ETR ya 16%, akendia 10,000, akanengera thirikari 1600 igathiĩ KRA, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa Koome abatiĩ kũ defend. Arĩa rĩ, nĩ andũ hooligans, tondũ thĩna ũrĩa menaguo wa hooliganism rĩ, maregete kũruta wĩra, makagiria andũ angĩ marute wĩra, makahingithia, tondũ rĩu ũngĩhingũra nduka yaku harĩa rĩ, ĩngĩiywo yothe. Na niĩ nĩ kũigua na matũ makiuga last week but one matanathiĩ mũgomo ũcio ũngĩ, atĩ niĩ nĩ njũĩ harĩa hena thimũ na TV kwangu itaonekana hii kubwa teno, nĩoĩ harĩa hena cio, oke kwa mũcokia mamĩre wĩra-inĩ wa mũcoki. Nĩwona ici igũrĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Macharia, itakĩrĩ ciaku ndũngĩinũka nacio, nĩ cia wĩra wake, na angĩtua kwendia nĩ arĩ mũbango wake wakwe wa kwendia. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ andũ gũtũra metereire indo cia tũhũ, na ũndũ ũcio nĩguo andũ nĩ merwo gĩthurano gĩathira rĩ, mũndũ acokie moko tĩri-inĩ. Andũ acio ana kũu rũgũrũ nĩ marĩme mbamba yao, nĩ marĩme kĩrĩa kĩngĩ, nĩ marehe metha-inĩ, mauge atĩrĩ, mũtiratwakĩra rĩrĩ njina rĩ. Koome Japhet agĩrĩire gũkinyia hinya wake ha, tondũ angĩhũrana na wa mbere nĩ araugĩte mĩrũrũngano ya ũmũthĩ nĩ mũgarũ na watho, koguo andũ matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩrũrũngana. No ningĩ onake rĩ, ĩ ũrĩa mũndũ akĩroraga ũruti wake wa wĩra, onokorwo ndĩreka ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na watho rĩ, kũrĩ harĩa itegũkĩria nĩgetha ndigagĩtũme kũgĩe na thĩna makĩria ya ũrĩa ũrĩ kuo. Ndarĩ thĩna ũngĩgĩa makĩria ũrĩa nĩ watho wa katiba ya Kenya, na ũthome wega biũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho. Gũtirĩ, ĩĩ. Na ngũkwĩra why, ngĩonera news cia Al Jazeera, defense minister wa Israel nĩ araresignire na arera mũndũ ũgwĩtwo Netanyahu, ndũngĩcenjia watho wa Supreme Court, atĩ Supreme Court ĩkorwo nĩ answerable kũrĩ parliament ĩka next yakwa, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Netanyahu ndarenda gũtwarwo igoti-inĩ, ena cira wa corruption. Rĩu koguo arenda nĩwe ũrĩthuraga mũndũ ũgwĩtwo kĩ Chief Justice. Nĩwona mũndũ gũthũkia bũrũri, nginya thigari ciake cia Air Force nĩ iregete kũmũtwara na ndege, tondũ onao thigari ciao they participate in politics. Nĩ marauga no nginya watho wothe ũkorwo ũiganaine, we na ũyũ mũkorwo mũrĩ parallel, no ti ũyũ akomere ũyũ ũngĩ. Angĩkorwo kũu nĩ mararega rĩ, ithuĩ gũkũ ũratwĩra nĩ kũhingũrwo sava rĩ, no igue mũthuri ũcio akiuga na ndoĩ sava nĩ ndũ, ona ndoĩ nĩ ciaku. Wĩra wake we nĩ gũ keep law and order. Ũngĩenda kũigua sava rĩ, ndwandĩkĩre William ũmũtwarĩre marũa harĩa kĩrĩma-inĩ, ũmwĩre mũndũ na nĩ warĩ my friend, sava iria twacindanie nawe ndionire ta wahingũrire. Akwĩre niĩ onani rĩ, ndiacionire. Mũndũ ũrĩa ũngĩũria no ũririe Chebuka, ona angĩkorwo nĩ agĩthiĩte. Agĩkwĩre ĩhĩ, ona irio nĩndĩrona ciĩna goro. Akwĩre ona ndĩragũra o tacio. You see, everybody is going through the same economic hardship in the world. Haha Kome rĩ, Kome no atuĩke gentleman, na no akorwo agĩthikĩrĩria andũ aya piũ, no ta njĩra andũ aya mangĩhithũkĩra taũni rĩ, for example rĩ, marute Kenyatta Avenue yothe na Moi Avenue rĩ, andũ acio matware Kome igoti-inĩ. Kome is supposed to pay nĩ ũndũ wa kwaga kũiga ũgitĩri. No ũgitĩri wake nĩ stretched thin, tondũ kũiga thigari ũguo, it is a very expensive exercise. One day gwĩkĩra thigari na mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrahanĩka kaunti-inĩ itiganĩte. You see, koguo wĩna thigari kũndũ kũingĩ, na mũthigari ũmwe akoragwo arĩ wa na arũgamagĩrĩra andũ ta 100 kana 200. Koguo no I imagine kũrĩ andũ deprived gũkorwo matarĩ na thigari. Na nĩ ona kwĩra atĩrĩrĩ, Kome no agerie as much as I can. Ona ũguo ararakarĩte ira andũ maugaga nĩ mũmĩrũ rĩ, niĩ itarakĩona nĩ mũrakaru. Tondũ ũngĩgetĩkĩra andũ mathũkie bũrũri, bũrũri ũthũkaga, bũrũri ũterethaga raithi mũno. Nĩ wonire Ethiopia andũ a Tigray marĩ hakuhĩ gũkinya Addis Ababa. Mwanake ũcio wetagwo Prime Minister Abiy agĩthiĩ Middle East tondũ nĩ Mũithĩramu, akĩheo indo kuma Qatar na Dubai na kũrĩa kũngĩ. Ahũrire andũ acio nginya back to Makere kũrĩa kwao, nĩgetha ũmacoke, tondũ bũrũri ũngĩgwa cumarĩ rĩu twerekeire the 40th year by 1990, by 2030, mĩaka 40 kuma cumarĩ yekire atĩa, yagũire gĩtuga ti bũrũri. Gũcokia bũrũri hamwe, it is not an easy task. Na Raila nĩ aikarĩte thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa abatiĩ gwĩka rĩ, aigua nĩ mũkure nĩ maũndũ macio rĩ, kĩ atangĩandĩka atware, noguo nĩguo tũrauga ithuĩ. Ona gũtirĩ mũndũ ũramũruma, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria, tondũ ena kĩhoto gĩake gĩa gwĩka ũrĩa areciria. No nake ithuĩ twĩna ihoto citũ cia kũruta mawĩra maitũ, tondũ ithuĩ tũtitaragio nĩ gĩthurano na tũtitaragio nĩ ũteti. Na mũndũ ũgwĩtwo Maina, nĩ makinya marĩkũ mangĩkinyũkio ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra tũtue arũrũngani aya nĩ marũrũngana na njĩra ya thayũ? Nĩ kĩĩ kĩngĩkwo na njĩra ya ũgitĩri nĩgetha aya magitĩrwo makĩrũrũngana na biacara igitĩrwo, gũkorwo na mĩrũrũngano ĩrahanĩka ona nĩ tuge o mũthenya, no gũtirĩ biacara iraharagana, gũtirĩ matuka marathũkangio, ũkui ndũratharara. Harĩ mendekithia maraheanirwo nĩ ministry ya ũgitĩri, ona gũtuĩka gũkinya rĩu nĩ mendekithia atĩ gũkorwo na watho ũrauga andũ marĩrũnganagĩra ha, marĩkoragwo barabara-inĩ irĩkũ, marĩkoragwo marĩ aigana, magacoka magetĩkĩra atĩ kũngĩgakorwo na thĩna rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano ĩyo, gũkorwo na biacara irathũkangio, mawĩra marathũkangio, andũ maragurario, nĩo megũtangĩkĩra thogora ũrĩa ũkumana na hathara ĩrĩa ĩkumana na mĩrũrũngano ĩyo. Koguo no nginya matigĩrĩre mĩrũrũngano ĩyo nĩ ya thayũ. Mendekithia macio no makorwo magĩteithĩrĩria? No mateithĩrĩrie, na no ngũrie atĩrĩrĩ, andũ acio a siasa rĩ, na makoragwo na mbeca 8 mũhuko rĩ, nĩ ũgwĩciria mangĩiya nduka-inĩ yaku 500,000 nĩ ũkarĩhwo? Kĩama-inĩ ũgathiĩ ũkorerwo. Ici no hakorwo na watho ũgũthitanga. Ta rĩu niĩ mũcoki ngĩkorwo na kĩama rĩ, kono merwo maige bank guarantee. Magĩthiĩ mũrũrũngano na nĩguo ndĩra kwĩra Kithure Kindiki. Kono merwo nĩgetha ũthiĩ demonstration akorwo nĩ Nairobi, ũkaiga bank guarantee ya mirioni 50 kana 100. A bank guarantee, it is you put money on top. Kũngĩkagĩa any request ya destruction, tũgathiĩ o harĩa. Kwaga gũgacokerio. Kwaga gũgacokerio, ithuĩ tũtirenda mbeca ciaku. Nĩgetha tondũ to make this thing painful, we must make these members of Azimio, as an individual, you pay the consequences of them. Andũ arĩa mathiĩte hĩndĩ ya Trump, January 6, 2021, ona ũmũthĩ ũyũ methagwo mũndũ ũmwe. Ti mũrũrũngano as an individual, tondũ we nĩwe wonekire woirwo na video na mohagwo mwaka ũho mwaka ũrĩa ũngĩ mĩaka 2. You see, you suffer by yourself. Nĩ tũbatiĩ gwĩka demonstration ĩkorwo na repercussions, ĩkana maumĩrĩra atĩ we ũratongoria mĩgomo ĩyo, ahecimu acio wonaga makĩrũgama igũrũ rĩa ngari rĩ, nĩo mararĩha mathĩna marĩa mangĩonekana. Tondũ ta rĩu ũngĩũria ahecimu acio maikaraga ngari-inĩ nĩkĩ, tondũ o matingĩenda tear gas ĩmakore thĩ, tear gas ĩngĩikio macokaga na thĩinĩ na makahinga magekĩra AC ĩmatigakue nĩ ndogo. No ciana cia thĩni harĩa rĩ imotoragwo nĩ ndoro nĩ ndogo. Niĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ rĩrĩ, ahecimu arĩa nĩ mabatiĩ individual. America naikarire kuo, America kũmũndauga me, I and myself. Andũ arĩa nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ liable as an individual. We akorwo nĩ mũtongoria ũgathiĩ demonstration nĩ marĩtwa maku ũkandĩkithia, nĩgetha ũkoke gakorwo na goons 200, nĩgetha ingĩkagera ngero rĩ, you pay for it. No rĩrĩa ciagĩtwo goons ti gũkiuga marathiĩ kũharagania. No, andũ tũmete arũrũngani. Arũrũngani rĩ, arĩa ndikuona ta mangĩtĩka arũrũngani harĩa hothe ndĩmoĩ rĩ, na ta rĩu mathire pipeline ũkiuga nĩ arũrũngani, magĩthiĩ makĩiya nduka ya mũndũ harĩa magũraga 15 million, nduka ya mũndũ ũyũ mũhindi mweusi. Rĩu ta njĩra atĩ rũciũ ũgacoka ũtũme mũtumia waku agũre kĩ, na we nĩwe wathũkia. No nyendire kwĩra andũ acio atĩrĩrĩ, kone nĩ ndĩrorio Raila abatiĩ aikare na andũ akwa Nyanza amorie kĩũria very simple: what is the way forward ya ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Nyanza rwa Jaluo? Twakire Cioro na Waigũrũ Kĩbĩra magĩcina. To them, development is not an issue, politics is the biggest issue. Matirĩ na siasa na mendaga kũndũ guothe ũkũkorwo na ngahiha kana mũgucanĩrio, nĩgetha rĩu anake acio ona mekĩte nguo kũrĩa metwo kũrĩa anake men in black, they are for hire, nĩgetha rĩu moke mheshimiwa akorwo nake atano, mũndũ anengerwo ngiri hwaĩ-inĩ. See, we don't live on such cheap life. Ithuĩ ũrĩa tũrenda thirikari ĩke rĩ, nĩ tũrenda ũhoro ũyũ ũrũgamio once and once for all. Ũrĩa andũ niĩ ndaria na andũ arĩa tũhũraga biacara nao, ta rĩu ithuĩ tũtingĩendia harĩa twendagia, tũtingĩendia na tũtirĩ thĩinĩ wa mwena ũrĩ na mũrũrũngano, no gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra gũthiĩ na ngari ĩkuĩte any merchandise, tondũ ĩgĩcemania na andũ acio rĩ, ĩkũhũrwo mahiga, ĩtuo, ĩiywo indo ciaku ciywo. They are not covered by insurance. Nĩwona rĩu we nĩ wĩna thĩna being a law abiding citizen. No wahũthĩra mũhiano wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio wa Trump, rĩrĩa erire arũmĩrĩri ake mathiĩ kũrĩa capital ya bũrũri ũcio, na nĩ maingĩrire nginya thĩinĩ. Nĩ maingĩrire. Magĩtuaga nginya icicio, makĩhamũririe nginya na makĩũraga mũthigari. Ĩĩ, na makĩhamũrithia aruti wĩra a mbunge nene ya bũrũri ũcio wa Amerika. No uga harĩ andũ makoretwo magĩikio ngono kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika. Hihi ikinya ta rĩu nĩ rĩrageretie gũkinyũkio nĩ rũhonge rwa DCI? Nĩkũririkana merĩga gwĩkĩra mbica, maraugĩte andũ arĩa maroneka thĩinĩ wa mbica ici nĩ megũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. No rĩu ũgitĩri, mbũtũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nacio rĩmwe nĩ ibacagia ta ũrĩa rũhonge rwa DCI rũrekire, marekĩra mbica cia mĩaka ya na hau kabere, koguo na makiugaga nĩ mekũrũmĩrĩra watho, matigũkorwo na kĩmenyano, megũtigĩrĩra andũ othe na watho nĩ mathitangwo. Ndawa ĩrĩa njega rĩ Kenya rĩ, Kenya nĩ gũkwenda kũgĩe na watho ũtarapenderea mũndũ o wothe. Andũ acio othe ma demonstrataga January 6 macukagwo nginya nĩ family kũrĩa Amerika. Ĩni no koho tondũ sheriff nĩ aheanaga onakorwo nĩ ndora 1000, ũngĩkorwo nĩ ũĩ mũcoki nĩ athiĩte we twĩre we ũgathiĩ ndinakwĩra wanĩrĩre, no mũcoki nĩ arĩ kũrĩa Capitol, arĩ kuo, nĩ arĩ kuo na mbica ici, ĩno mbica andũmĩire na cellphone, andũ aingĩ nĩ mehũrire cellphone. Rĩu mũcoki wagĩkorwo nĩ andũ a FBI wakũrio, "Are you Mr. Muchoki?" Akiuga, "Yes sir." "Oh, I mean, can we have a word with you?" Ũngĩingĩra ũgekĩrwo cuma moko na thutha, ũgagĩtwarwo ũkerwo we nĩ wokĩte Capitol Hill, mbica ĩno nĩ yaku, ũkauga ĩĩ. Rĩu ndũngĩenda kũ object nĩgetha harĩa ũthiĩ ũringĩtwo kamwaka gaku ũhurũke. Rĩu you see the suffering is individual. Trump no anyitwo anytime nekete ũndũ andũ matũraga mekete gũkũ agathiĩ Koinange yaku akoya one of the Koinange people, agathiĩ magakorwo me nake na ũrata, amenyeka rĩ akamwĩta akamũrĩha ĩtagwo hush money, na nĩ akuohwo mĩaka tena nĩ ũndũ wa kũrĩha kĩ hush money, mbeca cia waganu, no ndagirĩtio waganu wake ĩhĩ, no ndwĩtĩkĩrĩtio gũkohas mũndũ ndakarie tondũ mũtumia ũcio nendaga kuga mũndũ ũyũ nĩ Ũrĩa gwathire. Nĩ twathire nake na rĩu mũndũ ũyũ ahana rĩu kaũndũ kau nĩ gakwenda gũkũ ateti atongoria aitũ makorwo na kĩndũ gĩtagwo responsibility, tondũ ũngĩrora mũndũ gũkũ no akũrathe na athiĩ aheo bũndi na acoke mbunge kana agere ngero ĩni. America ũngĩ suspectwo nĩ wĩkĩte kaũndũ a criminal offense, ona kũgĩa ndũgũ na one of your staff members, your campaign team, ona kĩama kĩanyu gĩgũkanaga hau hau no nginya ume tondũ nĩ ũrathũkia rĩtwa to be an honorable member of parliament. Rĩu na ithuĩ tũrauga nĩ rĩrĩ, andũ aya mararũgamĩra kũrĩa igũrũ rĩ mahetwo watho magathiĩ rĩthiko maroka gũ complain na ithuĩ gũkũ nja. Mũcoki witũ ngũria atĩrĩrĩ, we ũngĩrega gũtũthomera mohoro rĩ, ithuĩ nĩ tũra complain mathomo matemo matirathomwo rĩ, ithuĩ nawe nĩ ũra complain rĩ, rĩu nĩ ũngĩgĩtũthomera na we nĩwe wĩrĩtwo nĩ Royal Media ciakinya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ũthome mohoro ũgĩcoka kũndũ atĩrĩ bwana Maina Texas rĩu ona ithuĩ tũtirahota gũthoma mohoro tondũ rĩu we menya ũrĩa tũrĩigua mohoro ũrĩa barere kwanyu rĩ, sort it out. Andũ arĩa ona rũraya rĩ nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo give and take. Congress ta rĩu nĩ ĩroirwo nĩ Republican na kura 3, rĩu Democrats nao maratuĩka minority, nĩo ranking members. Rĩu as we speak no nginya minority ĩthiĩ ĩngĩra mũcoki rĩu na akamenya nĩ inyuĩ mũrĩ haha kĩng'ang'a-inĩ haha hakwa mũtigakĩnjikarĩre mũno na andũ aya nĩtũreciria tũteithie. Ta rĩu akorwo ta Ukraine McCarthy athire akĩrwo nĩ president, this is not about Congress, this is about the American superpower. Akiuga nake akĩona nĩ ma kiuga rũciũ nĩ maheo bilioni 3. You see, you give and take. Nake Biden nĩ handũ hangĩendaga kũhinyĩrĩria Republican rĩ, naho akĩhũra ka handbrake kidogo nĩgetha agatoka mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu andũ aya nĩguo mangĩreka, no ti gũtũrehera shenanigan nĩ gũkũ atĩ wana wa ũte tũgĩteng'erania maranogithia thigari citũ ciake na thigari citũ thĩna ũrĩa wĩna kuo mũnene. Kwĩna mĩitũ ĩrĩa ya ng'ombe, kwĩna sababu na gũkũ rũgongo kwĩna andũ angĩ marendia ndawa. Ta rĩu andũ aya marabaidika rĩu kwĩna mĩrũrũngano ĩno na mathĩna nĩwona gũkũ kũraiywo ng'ombe rĩu kũu nĩ mamenya icio ti news. Nĩwona andũ magwĩtwara sababu kuma Somalia rĩu nĩ hĩndĩ mathiĩte gũtega bomu ciao cia kũraga thigari citũ. Nĩwona andũ marendia mũtu Mombatha, ndawa cia kũrebia ĩni nĩ hĩndĩ rĩu makinyĩte ikinya rĩega mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ mararehe ndawa kuma Arusha, kuma Tanzania, kuma kũrĩa kũngĩ, kuma Kampala, tondũ borithi ciothe irutĩtwo barabara-inĩ. Na rĩu no aheana mũhiano mwega mũno wa rũhonge rwa FBI kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika arĩa mathuthuragia kaũndũ na kwa ihinda rĩa mĩaka nginya 20. Gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩĩ tũngĩka nĩgetha ũthuthuria witũ na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na ũthuthuria na andũ acio othe gũkorwo magĩthitangwo onokorwo tũtigũgĩkinya gĩkĩro kĩu narĩ tũkuhĩrĩrie? Atĩrĩrĩ, andũ a DCI rĩ, niĩ ona ndarĩtie ĩrĩa borithi ciacenjagio rĩ, niĩ ndaugĩte maigwo under the office of the Attorney General, Justice Department, tondũ andũ aya nĩo mathũrima, they investigate to get justice for the people. No rĩu ũrĩa mekĩrirwo kwa borithi law and order rĩ, harĩ handũ moragĩra tondũ andũ a DCI mabatiĩ gũkorwo marĩ impartial. Ta rĩu Justice Department ya America no naruo rũhonge yacweire affidavit ĩkiuga Trump ena maratathi top secret gwake Mar-a-Lago na ndasupposed gũkorwo namo tondũ nĩ ambĩte akaheo mũkana wa marũa last year akerwo acokie maratathi marĩkũ macio, agĩcokia nuthu. Marĩ na mole ya merire kũrĩ na mangĩ kũndũ kũrĩkũ. Magĩthiĩ kũrĩa kwa Attorney General Melanie, magĩthiĩ magĩcoya affidavit, makĩheo search warrant, magĩthiĩ magĩkora ma rĩu Trump arathitangĩrwo kũhenia thirikari atĩ nĩ acoketie. Nĩ acoketie. Nĩwona, nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mahana ũguo, they don't miss a point. No ithuĩ ũthiaga ũkaigua cira nĩ wathitangwo, anga nĩ warutwo, anga ndwarĩ na witnesses ya. Nĩ tũkwenda niĩ kono njũrio na tũng'ethanĩre na president, no ndĩmwĩre arute DCI, ĩkĩrwo Department of Justice, nĩgetha andũ aingĩ makoragwo FBI rĩ, aingĩ makoragwo marĩ mawakiri trained as police officers. Tũtige kuoyaga andũ a DCI marĩ thigari. Ona matuĩka thigari na mĩcinga rĩ, makoragwo marĩ well trained lawyers on criminology, on finance, on money laundering, on terrorism. Mũndũ ũrahota gũthoma act akamenya kĩrĩa aretha, mũndũ ũramenya gũthoma tax evasion akamenya kĩrĩa aretha, tondũ andũ aya mangĩkirĩrwo ũguo, mũndũ arĩũkaga gũtheca agathiĩ. Ta rĩu andũ acio moragire my friend 1992, ona ũmũthĩ ũyũ matũraga ũguo, matũraga mĩrũrũngano-inĩ ĩyo ĩrĩ na nĩ athuri rĩu, na nĩo mamũthecire. It was in broad daylight. So you see, when people take justice for granted, atĩ no ũgere ngero na ũre. Na ũhoro ũcio ũthirĩre hau. Na ũhoro ũcio ũthire. Ta rĩu ũgĩthiaga America ũgĩthoma cold cases, niĩ thomaga cold cases cia FBI, ũgakora mũndũ ũragirwo 1978 na nĩ mũirĩtu, kairĩtu karĩ kanini ka mĩaka 17 nĩ karĩmbĩtwo. They kept these semens for DNA. Makanyita mũndũ ũngĩ arĩ njera Oregon, tondũ he's a registered sex offender, nĩwe ũragire kairĩtu karĩkũ. Nĩ gũkwenda kũgĩe na mũkana na mũbango wa thirikari wa gũ control crime, tondũ Kenya there is no crime. Crime in Kenya is very minimal. Ta rĩu ndawa rĩ, ĩnyitagwo nĩ andũ metagwo anti-narcotic, mathiagĩra kwa DCI. Kenya kũbatiĩ gũkorwo na Drug Enforcement Agency, andũ athomu ũhoro wa ndawa, mawakiri, andũ mekĩte financial analysis, andũ mekĩte any type of andũ moĩ data analytics, ĩ maraka data ya mbeca ciaku ciothe, makona the money you have does not agree. Rĩu ithuĩ ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũnyihie thĩna ũyũ twĩ naguo rĩ, no njũririe mũthuri ũcio mũrata wakwa gwĩtwo Raila wa Jaramogi aikare thĩ andĩke marũa. Ena mawakiri mogĩ mũno na nĩndacokera rita rĩngĩ angĩmatwara kwa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ. I don't think Rigathĩ is violent, kana kwa William, magũgĩthoma mathikĩrĩrie. No ng'ano rũrĩa andũ a mũrengo wa Kenya Kwanza matangĩenda gũthikĩrĩria nĩ thĩna ũrĩa monire wa handshake. They can't. That one I can tell you, take to the bank. Ona ti hardliners, they are not even hardliners, they are extremist. Matingĩenda bũrũri ũgĩe gĩthĩna ta kĩrĩa twagĩire. Koguo hatigũkorwo na mweke wa gũikara thĩ maranĩrie? Marakĩaranĩria kĩ? Put your complaints on a pen and a paper. Ona nĩ William Ruto ndamũthurire rĩ, nĩ maita maigana ndĩmwĩtĩte ngamwĩra, rĩu nĩ ndĩrona nĩ ũrathiĩ kanitha mũno na nĩ ngwenda ũnyihanyihie kanitha. Once you give him the mandate, gũtirĩ mũndũ superior in a citizen country like Kenya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo ona ni ndingĩbatiĩ kũmwĩta ndĩmwĩre ndamũthurire. No, rĩu rĩ, president- Njĩte Raila ndĩmwĩre tondũ niĩ ndagũthurire rĩ, maandamano maku matireka atĩa, matirangenia. You see, reke tũkorwo na handũ harĩa njiguĩte andũ magĩcokera gĩthurano kĩa Amerika, gĩthurano 51% 49%. Ndirĩ ndaigua mũndũ ũthiaga na 49 agathiĩ kũbargain nao. Biden nĩ president today nĩ ũndũ wa kura 11,700 cia gĩtaro kĩa Georgia, 11,700 iria ageragia kuga ciethwo ciu. Icio nĩcio ciatũmire agwe, na nĩcio iratũma Biden athiĩ na Air Force One. Koguo Raila gũkuga nĩ atigithũra 200,000 rĩ, ndathiĩ akore mũthuri wa cirare na kura 11,000 na akĩoya delegates ciothe. You can imagine, 11,000, it made that man Biden kuoya kura ci delegates ciothe 20 cia Georgia, tondũ itikĩgayanagwo. Rĩu nĩyo ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ, nĩ atige kũhũra siasa atĩ arĩ na andũ. Wagwa rĩ, ngwĩre rĩ, ĩ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Igathe mahũranaga na Sakaja. Arĩ na 500,000 nĩguo. Nĩcio arathiĩ nacio gũkũ bara. Rigathi ona kuma hĩndĩ ĩyo ndakoretwo Ĩni, ũtigana andũ acio ũmaneanaga magatuĩka mũnene ũrĩa waneneha. Wanjiru arũgamĩte Senate. Andũ acio ndatigĩire mũndũ ũgwĩtwo Sakaja. No, mũndũ senator. Sivuna. Sivuna nĩwe senator witũ. Tũkĩrũgamia no arũgamĩte women rep. Ĩndũ tiahotirwo nĩ Pasaris. Rĩu atumia othe a Nairobi no mathire ũhoro wa atumia Nairobi rĩ, no mathire kwao kwa Pasaris. Pasaris. Taũni starehe kũrĩa ithuĩ tũhũraga biacara rĩ, tũrũgamĩtie Mbũgua, tũkĩhotwo nĩ Mwago. Ithuĩ tũribotaga kwa Mwago, ona tũrĩ anene a UDA. Ĩ ũngĩkĩenda nginya basarĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. Koguo ndawa ĩrĩa njega rĩ, nĩ tũtige gũtinda tũgĩkuithia atĩ arĩ na andũ 7 million, kũrĩa andũ matathire. Arĩa matathire gĩthurano nĩ wakwĩrire kana marĩ muoyo kana nĩ makuĩte mũthenya ũcio ũmwe. Tigai gũkuaga. President William Ruto nĩ arega kuga atĩrĩrĩ, igũrũ rĩa mũingĩ wa bũrũri, we nĩ harĩirie gũkorwo akĩgĩa na gĩikaro kana akĩgĩa na mĩario, no kaũndũ karĩa atĩtĩrithirie nĩ no nginya ũhoro ũcio ũthiĩ kũringana na watho. No nĩ ugire ko kaũndũ kau gatikũrũmĩrĩra ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ mĩario ta ĩyo gwĩtĩkĩra, na kanitha naguo nĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie gũikaria arũme aya thĩ. Ta rĩu no don't pay bad deeds with good deeds. Raila endaga kũrĩhwo kwagana gwake gwa kũikia mahiga athaithwo weekend. Ona ndingĩikĩria William ihiga mena Rigathi na ningĩrĩhwo nduĩke mwanake mũru. What I'm trying to tell you is, William no marie na Raila maumanĩte kũndũ kũnene mũno, ona Rigathi no marie nake. Marĩ hamwe kĩama-inĩ kĩa ODM. Ona William rĩu angĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa rika rĩakwa, mũndũ wa Jomo ũgwĩtwo Uhuru, they are still good friends. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgeria gwĩkĩra atĩ mũkana nĩ mahetanĩtie nĩ arĩa akwĩra abana araumire Uhuru, araumire William akiugaga my boss. Ona acoetwo as a president nĩ augaga, "You know my boss, I have a lot of respect for him." Na arũme mũndũ mũreka endaga kuonia mahĩtia ma mũndũ mũratawe rĩ, tiga gũtuaga we nĩ mamenanĩte, tondũ we nĩwe mũmenanĩte na mũndũ ũcio. Raila ũndũ ũrĩa abatiĩ gwĩka, very simple, ndage karamu na karatathi, athiĩ one kang'ata wa marũa kũrĩa Mũrang'a, na nĩ kwenda mũcoki ũhũre gavana wa Mũrang'a, ũmwĩre nĩ twamũtũma kũrĩ Raila amũthomithie kwandĩka marũa matarĩ ma maheni, tondũ kang'ata ndandĩkaga marũa ma maheni. Mathiĩ mere President William Ruto marũa ma ithuĩ twandĩka rĩ, twandĩkĩte nĩ ũndũ wa nĩ tũraigua tũrahinyĩrĩku, mũtu wĩna goro kĩngĩ. Onake William akĩrĩ na mwandĩki mũkaru wĩtagwo Felix, nake acokie amwĩre rĩu thĩna waku rĩ, mũndũ wa Jaramogi rĩ, nĩ ũyũ ĩ, na nĩ tũrona nĩ haha nĩ tũkũteithania na we harĩa ũngĩtũteithia rĩ, twĩre mũndũ wa Jaramogi ũgetĩrĩ niĩ ona mũnene wa Kuwait nĩ mũrata wakwa mũno, ndamenyire hĩndĩ ya Kibaki, ngũtũme ũthiĩ ũmwĩre tũnengere maguta ona okĩrĩ mũkenya, auge ĩĩ, thiĩ mũndũ wa Jaramogi ũke na maguta ma raithi moke igana, andũ othe magĩcoki makĩgĩo. Angĩandĩka marũa mage kuoyo kana maũkĩaga. These guys are not stupid. Ona o matingĩenda mileage yao ĩthũke kagũthoma marũa rĩu we, tondũ nĩ wandĩkagĩrwo text nginya ũkĩrandũrwo rĩ, ũgĩthomaga na you don't do anything about it. No nĩ wĩraga mũndũ atĩ mũndũ nĩ ngũkũrĩha ĩ, nĩ tũthendi itarĩ na tuo. Ithuĩ reke tũtuĩke andũ a kũrora bũrũri. Bũrũri ũyũ witũ tumĩte ng'aragu-inĩ nene mũno, na ta rĩu niĩ ndĩrera andũ, warora bwana Mũchoki, Mount Kenya kaunti ciothe andũ mathondeke ndĩri. Niĩ nĩguo hunjagia ũhoro wa Kenya Kwanza, bottoms up, kũgĩe ndĩri every constituency, nĩgetha andũ monage ngiri ciao 20 o mũciĩ, mahotage kwĩrĩra NHIF. Indo cia tũhũ itingĩgĩa na cia thirikari. Nĩ kũgĩa gũkũgĩa ndĩri kana nĩ gũcoka igũcoka ta ũrĩa No ciarĩ kuo, ndauga irivaivwo rĩngĩ. Kwagĩa ndĩri mĩrũrũngano ĩno yothe ya constituency yothe na kaunti rĩ, andũ magĩa mũndũ o mũciĩ ũngĩona ngiri 20 20 rĩ, mongerere makandamia na mongerere hatch rĩ, avocado rĩ, mũciĩ ũkinyie ngiri 40 rĩ, mũciĩ ũcio ũrĩ above the poverty line, na andũ magĩe indo mahote gũthomithia ciana ciao matagwĩtia basarĩ, mahote Kwĩrĩra medical issues, kũgũra ndawa, gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, kũgũrĩra ciana nguo, tũtige gũtinda tũkĩhoya. No rĩu rĩ, ũngĩtwarana andũ arĩa kũmera nĩ mũgũkĩte na ageni fulani fulani rĩ, mamarĩ. You know, you see, the problem is we try to worship leaders. Kaĩ mũtangĩheana mĩbango ĩigananĩirie ya bũrũri ya gũteithia andũ? Ta rĩu gũkũ Nairobi rĩ, na ndigĩre kwaria na andũ a Kanju county, tũngĩaga gũ control mũthĩnjĩre wa nyama rĩ, andũ no marĩe nginya bush meat, na bush meat nĩwona nĩyo ĩrarehe mũrimũ kũrĩa Tanzania nĩ ũndũ wa nyamũ ici ciĩtagwo bats ikarĩa matunda, nayo matunda macio makarĩo nĩ nyamũ icio igũthĩnjwo na kũu gĩthaka-inĩ, onakorwo nĩ zebra, nayo zebra ĩgakorwo na Marburg virus ĩkarehera andũ. No nginya kũgĩe na bũrũri ũgĩe na mũbangĩrio. Bwana Mũcoki, twerekeire kũ? Ti gĩthurano, tondũ na kũngĩthurano mũthĩ rĩngĩ rĩ, ahotwo rĩ, tũkwambĩrĩria thĩna ũcio, kana William ahotwo na akambĩrĩrie mahiga, then we can make the election to be useless. Gĩthurano gũtirĩ mũndũ ona ũrĩa warũgamĩte ona Gĩthumo, ona wathingaga Orengo watuĩkire namba 2, umbaga Orengo thutha akamwĩra atĩrĩ, nĩwĩ ndarĩ namba 2 yaku, nĩ mbatie ũngaĩre gĩtĩ. Mũndũ ũyũ ũmwe nowe wahanire nderagwo ma, na Raila athũkĩtio nĩ kwaga nĩ gũikara na andũ mamũhenagia. They don't tell him the truth. He can only win when he run against himself. Haya, macio nĩ mawoni ma mũndũ ũgwĩtwo Maina, twĩ nake gũkũ studio, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri, Maina Francis. Mĩrũrũngano kana mbica icio ũrona TV-inĩ yaku nĩ kũrĩa mwena wa Kawangware, na hau kabere tũkĩanjĩrĩria nĩ gũkũmenyithĩtie mwandĩki wa mohoro wa Nyambura mwena ũcio, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũcorere mbica ya ũrĩa gũikaire. Waĩrũ wa Nyambura, angĩkorwo nĩ ũratũigua kuma studio, tũcorere mbica ya gĩcigo kĩrĩa ũrĩ kĩa mwena ũcio wa Kawangware na ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Thank you mũno Mũrĩũki Mũcoki. Ndagĩka itarĩ tũgũkorwo nĩgũgũkorwo na mũng'ethanĩro wa atongoria na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, na ndĩrakwĩra ũguo tondũ ndĩ mũrandi, ndĩrakwĩra ũguo tondũ haha tũrĩ nĩ barabara-inĩ ya kuma Kawangware gũthiĩ kũingĩra Ngong Road harĩa Naivasha Road, na gũthiĩ kumĩrĩra haha nĩ kuga atĩ mũrũrũngano ũyũ ũgũkorwo wĩgwatĩire mĩeke 3. Mweke wa mbere nĩ gũcoka na Kawangware mwena wa Riruta Satellite, mweke wa kerĩ nĩ gũcoka na Nairobi, na mweke wa gatatũ nĩ gũka na mwena wa Yaya. Na maabitha a borithi makoretwo makĩgeria njĩra ciothe cia gũtigĩrĩra atĩ mũrũrũngano ũyũ ndũnoima nja wa Kawangware. Wambĩrĩirie mwena wa Lavington, waingĩra Kawangware na harĩa handũ hetagwo Gatina, waingĩrĩra 56 na wakinya harĩa Kongo, wamba wakinya 56 wamba wacemania na mũng'ethanĩro wa mbere wa maabitha a borithi arĩa mahotirwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe, na beheria nyamũ iria mekwandĩkĩte, na mũthabarĩ ũyũ wathiĩ na mbere. Mũng'ethanĩro wa kerĩ uma handũ hetagwo Kongo, na hau Kongo nĩho maabitha a borithi mokire na icoka cia kĩrori gĩa gũitĩrĩria maĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tuonire magĩitĩrĩria maĩ marĩa tũmenyerete, na maĩ mena rangi wa blue. Na kĩrĩa gĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrũrũngano ũyũ wĩhandire nginyagia maabitha a borithi manina maĩ marĩa moima namo, na kĩrori kĩrĩa gĩkire kĩarĩkia kĩanina maĩ nĩ kwanũkĩariwo barabara kĩmĩhinga, na maabitha arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio no kwĩyuna meyunĩire hau Kongo, mathiĩ kumĩrĩra Coast, na Coast nĩyo barabara ĩrĩa yumĩrĩire Naivasha Road ũrĩa tũrathiĩ yumĩrĩte. Maabitha a borithi mena gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ arũrũngani aya matinaingĩra Ngong Road, tondũ maingĩra barabara-inĩ ya gũthiĩ Ngong nĩ kuga atĩ nĩ megũkorwo mahũthĩirwo mĩeke ya kũingĩra taũni, tondũ mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga augĩte atĩ mũrũrũngano ũyũ marenda kwahotekeka makorwo makĩũkinyia mũciĩ-inĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka no mũrũrũngano, atongoria aya matingĩhota kwarĩria mũingĩ tondũ rĩrĩa kuma na mũng'ethanĩro Azimio na arũmĩrĩri ao mangĩka rĩu kahinda-inĩ gaka no kũrũrũngano gũthararia mĩhang'o matũũra-inĩ marĩa mothe maragerera na mũno makĩria kũgeria kũng'ethanĩra na maabitha a borithi mone kana nĩ megũkorwo magĩkinya ceceni-inĩ magĩkinya gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi torĩa mabangĩte. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nowe ũkoretwo na mweke wa kwarĩria mũingĩ maita merĩ, na rĩrĩa arĩirie mũingĩ augire atĩ haha no gũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩhorohia mũrũgamo wayo wa kũgathĩka ũtongoria mwerũ thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa IEBC, gũkorwo magĩthing'ĩrĩria thirikari ĩhorohie thogora wa mũtũrĩre na gũkorwo magĩthing'ĩrĩra atĩ nĩmathing'ĩrĩria thirikari ĩteithĩrĩrie kũhingũra mĩtambo ya IEBC nĩguo moimĩrĩra ma gĩthurano makorwo makĩmenyekana. Nĩtwaringa Naivasha ũguo tũthiĩte gũkumĩrĩra Ngong Road, na wona twaumĩrĩra Ngong Road megũkorwo na mĩeke ya gũcoka taũni, barabara ya gũcoka na Rĩruta Satellite nĩ gwakorwo barabara ya gũikũrũka na Satellite nĩkuo maabitha a borithi mekwambĩkĩte nyambo ciao, na ũguo nĩ kuga atĩ rita rĩrĩ nĩ mahũrwo cenga nĩ arũmĩrĩri aya, na rĩu kĩrĩa mareka barabara ĩno mũcoki nĩ ya gũthiĩ kumĩrĩra Ngong Road, na nĩ kĩrĩndĩ kĩnene matũũra macio ndagũtarĩria kuma gũka 56 gũka Kongo gũka Coast gũthiĩ kumĩrĩra Naivasha Road nĩ kĩrĩndĩ kĩrathiĩ kĩũnganĩtio nĩ atongoria aya a Azimio, na ũguo nĩ kuga atĩ gĩgĩthiĩ kumĩrĩra Ngong Road angĩkorwo nĩ gĩgwĩtĩkĩrio kiumĩre nĩ maabitha a borithi gĩgũkorwo kĩrĩ kĩrĩndĩ kĩmwe kĩnene mũno. Atongoria a Azimio mokĩte gũkũ marĩ mbatũ nĩ ng'ima matongoretio nĩ Raila Odinga ũrĩa ũrarĩ mũtirithia wake Martha Karua arĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka arĩ gĩikaro-inĩ gĩake, ũrĩa ũrarĩ ũhũranagĩra gĩturwa gĩa president na tigiti wa kĩama kĩa Moi Wajackoyah professor onake arĩ o mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Ambunge Keheri mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, ambunge Keheri marĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ, na ũguo nĩ kuga atĩ maũhũrĩte njeki na njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ matanya mao ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makorwo magĩkinyanĩra. Ũndũ ũngĩ ndarĩkia kuonana na atongoria mũno Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, nĩ kũrakoretwo na mũrũgamo wa maabitha a ũgitĩri makiuga atĩ nĩ megũkorwo magĩikia atongoria arĩa megũtongoria mũrũrũngano ũyũ kono tondũ ti mwĩtĩkĩrie nĩ watho. Mũthenya wa ira mũnene wa borithi Japhet Koome nĩ arakindĩrire ũhoro ũcio akiuga gũtirĩ mũtongoria kana mũrũmĩrĩri wa mũrũrũngano agakorwo akĩrica rũcamio rwa watho, na no atongoria a Azimio no marakoretwo makiuga atĩ kwĩna njama ciarĩirwo cia kũmagera ngero. Ũguo nĩ ndona Raila Odinga ethaĩte na nyamũ iria cia kũgirĩrĩria mũndũ ndakanyitwo nĩ rithathi bulletproof, na no ndona Kalonzo Musyoka onake arĩ na yake. Martha Karua nĩwe itonete ethaĩte na njĩra ĩyo gatagatĩ-inĩ ga itugĩ cia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, na ndarora nginya ngari ya Kalonzo Musyoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩgitĩtwo na waya iria ciĩtagwo na gĩthũngũ wire mesh iria cingĩgirĩrĩria kĩndũ ta thiba okorwo cigĩkuhĩrĩria gĩcicio kĩa ngari kana mahiga. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ onao magĩũka mũrũrũngano-inĩ ũyũ nĩ megũkoretwo methaĩte gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ wagurario. Gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka maabitha a borithi o tiga nguraro iria cia andũ gũikanĩria mahiga gũtirĩ nguraro cia gĩkĩro kĩnene ciandĩkithĩtio mũrũrũngano-inĩ ũyũ, na mũtongoria wa Azimio la Umoja akĩarĩria mũingĩ ceceni-inĩ ya mbere ya mũrũrũngano ũyũ oigire atĩ itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ ĩno ĩkĩambĩrĩra nginya harĩa ĩkũrĩkĩrĩra gũgũkorwo na thayũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, na mũno makĩria akenya arĩa marĩ mũrũrũngano-inĩ megũkorwo o mainũkĩte matemanĩtie mathirĩ mao na thirikari ĩno, no gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩinũkia nguraro gwake mũciĩ. Mũrũrũngano no tũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra na tũgũkorwo tũgĩkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa ũgũthiĩ na mbere ũkĩyumĩria. Na harĩa ũrona harĩa ngwĩciria nĩ mũhũri wa mbica nĩ arakuonia harĩa tũrathiĩ kumĩrĩra nĩ overpass ya barabara ya kumĩra Ngong Thank you muno mundu gwitwo Waweru wa Nyambura ni gutucorera mbica na gutwerethera wega uria maundu maratambaruka kana marathie na mbere kuria mwena wa Kawangware. Guku ni barabara-ini ya Naivasha gwerekeire mwena ucio wa Kawangware. Naivasha Road ni ĩtuĩkanĩtie ũguo ĩkambata ũguo nginya kũrĩa mwena wa ũthũĩro, na Waweru nĩ atarĩria ũrĩa andũ acio megayanĩtie na ikundi itiganĩte, amwe makambata mwena ũcio na arĩa angĩ merekeire mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ, na gũtuĩka mbũtũ cia ũgitĩri ciĩhandĩte na kuga arũrũngani aya matigwĩtĩkĩrio gũkorwo makĩingĩra mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Maina, Waweru wa Nyambura hau agĩtũtarĩria nĩ agweta Commissioner wa borithi Japhet Koome nĩ araugĩte mĩrũrũngano mũno nĩ mũgarũ na watho, na andũ arĩa mekumĩra mũthenya ũmũthĩ kũrũrũngana mareka ũguo mũgarũ na watho, koguo nĩ magĩrĩire na nĩ megũikio ngono tondũ nĩ watho marauna. No rĩu andũ aya tũrona gĩkundi kĩrĩ nĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ, mbũtũ cia ũgitĩri cingĩtua itua rĩa gũikia andũ ngono rĩ, nĩ atongoria magĩrĩire gũikio ngono kana nĩ aya arũrũngani kana nĩ othe? Andũ arĩa mabatiĩ kũnyitwo rĩ nĩ etia mũgomano, tondũ raia rĩ andũ aya ũngĩmanyita rĩ, ta rĩu ngwĩre rĩ, ũngĩenda kũmina gũthambio kwa ngari taũni gũthũkia rami rĩ, ndũkanyite andũ arĩa mathambagia ngari, nyita mwene ngari, ngari ĩrĩhio 20,000, rũciũ gũtirĩ mũndũ ũkarehe ngari ĩngĩ. No ũngĩnyita mũndũ wa gũthambia ngari rĩ, akũrutĩrwo no andũ acio 500, rũciũ ũkamũkora agĩthambia. Koguo ndawa ĩrĩa njega ya andũ aya rĩ, andũ arĩa othe metanĩte mũcemanio acio wa marũa na arĩa angĩ rĩ, andũ acio nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩikio ngono, tondũ nĩmaunĩte watho, tondũ matirĩ na marũa, na thirikari nĩ ĩraugire ira they have no permit. Maraugĩte nĩ maheanĩte notithi. Kũheana notithi na gũcokerio kũheo rĩ, it's one way or the other. Ngũririkanie last year tũgĩthiĩ campaign kũrĩa Kondere, ngari cia William Ruto ciahũrirwo na mahiga igĩthira nĩ andũ known o aya, na gũtirĩ kũndũ matwarirwo. It is the high time. The law is supposed to cut like a blade. Andũ matige gũthitangagwo marĩ wi ai mũndũ kĩũmbe. Ĩ nĩ we wiki, we nĩwe waikirie ihiga ũkĩringa ngari ya mũcoki. No tiwe twarĩ demonstration, we nĩwe woire ihiga kana akanyitwo na laptop ĩno yaku. Rĩu andũ no mone ka laptop gaka gaku mecirie nĩ ka mbeca 8. Ti ka 8, nĩ ka mbeca nyingĩ. Nĩ njũĩ nĩ it's a MacBook. It's a very expensive laptop. No anake acio makĩiyana nao makendie 10,000 cia njohi. No nĩ laptop ĩngĩrĩhĩra mũndũ university mĩaka 4. Ĩ mũndũ ũrathoma university. Ndakwĩra andũ arĩa makwenda kũnyitwo, mũndũ anyitwo e individual. Akorwo nĩ wa marũa aingĩrwo arĩ wiki, akorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Karũa, ta rĩu ta Martha Karũa akiuga nĩ kwairwo gĩthurano rĩ, nĩwe ona rĩmwe nĩ ciagaga mĩtheko, tondũ nginya kwao gĩcagi gũtiarĩ. Kĩoni rĩ arahenia Raila atĩ Mount Kenya nĩ kwairwo kura. Nũ ũtaririkanaga Kĩoni 2012 akĩhenia Mũdavadi nginya yake kura ndĩrĩoneka ona ũmũthĩ. Andũ matirige kũhenania ĩ atĩ Mount Kenya kwarĩ rigging. Waga ũndũ ũngĩ wa gũthiĩ kũhoya cai rĩ, ndũkire, tondũ andũ acio marahoya cai rĩu kwa ODM, ĩ kũrĩa kwa Azimio, ndũĩ Azimio nĩ ODM, mahoyaga cai kuo tondũ Azimio nĩ ĩrĩ base. I am not denying that they don't have a base. No andũ aya ngorona Kĩoni na Martha Karũa rĩ, niĩ Martha twarĩ nake na nĩndĩmwendete gĩtĩo mũno. Niĩ ndiũĩ kũrĩa arutire gũteo hakiri nĩ andũ matarĩ mũbango. Ona Orengo nĩ athiĩte agĩikara nja mĩaka igana, marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Anyang' Nyong'o. Kũrĩa ũngĩaga gũthiĩ kanitha yao, you are done. Rĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, na nginya kũrĩa democracy ĩrathiĩ na mbere na gũkũra, tondũ ona ithuĩ no gũthiĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũkũra rĩ, nĩ hakoragwo na kĩndũ na repercussion ya gũkinyũkia ikinya. Kwa mũhiano, borithi nĩ maraugire nĩ mũgarũ na watho mĩrũrũngano gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, no repercussion kana thĩna wa gũikia kwa mũhiano mũtongoria wa Azimio ngono, ona gũtuĩka maraugĩte mĩrũrũngano nĩ mũgarũ na watho, mũngĩmũikia ngono rĩ, gũgũthũka gũkĩra ũrĩa kũhana. Kaũndũ kau gatangĩkagĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩte. Atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho rĩ, gũtirĩ ũndũ Gũtirĩ ũndũ mũnene ũtangĩkwo nĩ mũndũ e thirikari-inĩ. Ta rĩu Trump erekeire gwĩkĩrwo uniform ya yerũ, na nĩ agwĩkĩrwo na agathiĩ thĩinĩ na Secret Service nĩo magetherwo harĩa magathiĩ gũikara. It will be the first time in history former president gũkorwo arĩ thĩinĩ. O arĩa No tondũ mamũgitagĩra. watho nĩ ugĩte aikio ngono rĩ, nĩ agekanda. Nĩ aikio ngono. Nĩ agaikio ngono. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ atige atĩ gũceta kwĩra akome kuja uniweke pingu. Kome ndangĩthio na agũtũma mwanake very junior na ekĩrwo bĩngũ oke nacio. My grandfather na wanderire anjĩrire kiugo kĩmwe tene rĩ, marĩ anake rĩ, chibũ rĩ wa kwao rĩ wetagwo Njakĩo rĩ, warĩ wa kũndũ gwĩtagwo Ithe Kahuno rĩ, chibũ Njakĩo nĩ augire Mũkũrũ-inĩ? No tetũ. Oh, ehe. Augire atĩrĩrĩ, akĩra nguka rĩu we waithĩndie we mwanake ũyũ wa Iragũ, ndĩrenda mũthiĩ mũnyite mũcoki na mũmũhũre hĩ cigana inya na oke arĩ thĩ ethĩngu tondũ ndarĩhĩte hat tax ĩrĩa ĩtagwo igoti rĩrĩa rĩarĩhagwo nyũmba. Magĩthiĩ magĩkoya mũthuri, magĩkĩmũrehe gĩcĩra, mamũhũrĩte nawe na mabĩngũ. Rĩu mũthuri agĩkĩũria chibũ atĩrĩ, chibũ wĩna ma no uge njĩkĩrwo bĩngũ na nĩwe niĩ ndĩ mũrataguo? Agĩkua nĩ iranakĩra anake ũguo rĩu agĩthomera anake, ndĩmerire moke magwĩte, nĩwe ndĩna bata nawe, makũrehe nginya gũkũ gwa chibũ tũcire cira wawe wa kũrega kũrehe igoti. Rĩu my grandfather magĩgĩthomerwo magĩkĩrwo mameherere athuri, no mũndũ augĩte mũndũ acamũrwo nũ. Na noguo gwathire, watho ũcio nĩguo warũmĩrĩirwo. Okire na bĩngũ akĩmenya chibũ ti mũndũ wa rika rĩake, tondũ aregaga kũrĩha tondũ marĩ a rika nao na chibũ angĩũria mũndũ wa rika rĩakwa nĩkĩ gĩtũmire athĩng'e ũguo atĩ no nginya ndĩhe igoti, we nĩ arĩhĩte. Let me explain in very black and white. Mũndũ ũgwĩtwo William rĩ, kuma rĩrĩa anyuire muma rĩ, ona arata ake arĩa mathakaga nao angĩ metagwo Akirimedi akwao, rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkinyĩra. Niĩ ndathomire na Mwai wa Kibaki rĩrĩa atuĩkire president njũkĩte Kenya, na akĩrĩ mũthuri wa gwitũ gĩcagi na arĩ mũrata wa my parents, atĩ ndũngĩhota gũkinyĩra Mwai wa Kibaki kũmũgeithia nĩ ũragucio nĩ thigari. Na nĩrauga hii kijana mi najua tiga hai kuoya William tondũ mũrona agĩtheka mũkona William is an institution. He is the president of the Republic of Kenya. Akorwo kũrĩ ũndũ mena thĩna naguo rĩ, niĩ nĩ njugĩte mathiĩ mandĩke marũa matware na nĩ magũthikĩrĩrio. No ndũngĩthiĩ mũrũrũngano, you know, you cannot be the one breaking the law and telling young people to break the law. Onia anake anini gũkũ follow with due respect atĩ andũ mathiaga makinya na maya na maya. No tonire Kibaki maũndũ make mothe ekaga maũndũ makinyanĩire. He taught us in Nyeri to be law abiding citizens. Rĩu na inyuĩ rĩ gũkũ Nairobi rĩ, Raila nĩ atige, he is a statesman, he is already an old man, he is 77. Nĩ atige gũcindana na anake ta Jarango na Babu Owino. Anake acio marĩa gũgũtwarwo mena mĩaka ĩna hinya mũno. Ndathiĩ andĩkĩre William Mũnene, nĩwe William Mũnene ndakũrigurutire kĩama kĩa ODM we. Ndĩrenda thĩna wakwa nĩ ũyũ. Not individual, because I know that what he is looking for is an individual chance for him to break the ice. We oe kĩrĩa aroya atige andũ andũ aya mahũrwo nao ndagacoka kũmarĩria rĩngĩ, and he will take off. Na rĩu rĩ, president wa bũrũri wa Kenya, President William Samoei Ruto, he's a symbol of unity, kana arĩ hau arĩ ta president nĩ rũri rwa ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Koguo nĩ kuonania onake we mwene arĩ ta president wa bũrũri nĩ wĩra wake kũgeria ũrĩa wothe angĩhota kũnyitithania kona ciothe cia bũrũri wa Kenya, na nĩkĩo aikaraga akiugaga atĩ athurirwo arĩ ta president wa arĩa mamũikĩirie kura na na arĩa matamũikĩirie kura. Mĩrũrũngano-inĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩ, wĩra ũcio wake gũkorwo arĩ rũri rwa ũrũmwe rĩ, wĩra ũcio kana role ĩyo ekũmĩthaka na njĩra ĩtariĩ atĩa? Mĩrũrũngano ĩno rĩ, ĩno ũrona gũkũ na nĩmarahũrana tear gas rĩ, is an extortion racket ya andũ arĩa marenda gũkorwo makĩonana na president. Magaĩrwo itĩ ciao cia directors. Andũ arĩa angĩ mabutwo mawĩra arĩa marahetwo. Nĩgetha andũ aya angĩ nĩgetha rĩu aya maroka mũrengo ũyũ wa gũkĩra ndiricharĩ magaĩrwo itĩ ũrĩa magaĩirwo 2018. Let me explain to you. Na ngũre na gĩthũngũ mũcoki. Kenya Kwanza mahingĩte ndirica ciao na bulletproof. Hatirĩ handũ hangĩhingũka. Nyũmba yao nĩ rĩ AC. Mũndũ angĩigua ruga yahingũraga ka AC nyũmba kwa. Ũguo nyũmba gwitũ gwa Kenya Kwanza. Tũtirenda andũ marokĩra ndirica. If there is anything you can do, we are willing to give everybody a chance. Ona andũ acio maumĩte kũu kũrĩ na mũrũrũngano ũcio wa kĩama kĩa ODM. Mũndũ wothe ũngĩka ũndũ, you know, engineers, whatever, we are working with everybody as a Kenyan. No ndũgoke gũtũhe macharoti maku atĩ we no nginya. Ta rĩu andũ acio ũrona marĩ ngari-inĩ thĩinĩ rĩ, mahingĩte ngari ici icio. No ciana cia andũ arĩa angĩ cia iria mahũthagĩra rĩ, cinyuage ndogo. The question is, maranyua ndogo mateithĩke nakĩ? Kĩo tangĩmonia ũrĩa mangĩka meteithie. Ithuĩ ndagĩka ĩno njuge cia mũthuri mũgathe ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, Rigathĩ aroka Mount Kenya arera andũ rĩmai kahũa rĩngĩ na majani. We export muone ndora. Andũ muone kĩ? Andũ muone mbeca. Ũguo nĩguo andũ marenda kũigua. Rĩmai makandamia. Akorwo nĩ mũcaina ũragũra na 300 rĩ, nĩ ngũthiĩ China ndĩmũgĩre. Atũrehere mũcaina. Matige kũgũrwo nĩ China wa Kenya. Agĩkũyũ metuaga Chinese. Maratũgũrĩra ciringi 40. Kũrĩ China ũrenda kũgũra na 200, 250. Andũ aitũ magĩe kĩ? Magĩe mbeca. Nĩgetha ũgĩkorwo na kiro 1000 rĩ, wĩna ngiri ciaku 200. Ũkahota kũrĩha thukuru na gwĩka maũndũ maku. Mũthuri akagĩa riri agatiga gwĩkĩra kĩraka. No rĩu ũngĩũka kwĩra ciana haha itinde mũrũrũngano rĩ, na wĩ mũthuri na we ũikaraga gwaku Karen rĩ. Inuĩ mũcoki andũ amwe maragia ũhoro wa corruption ngerorera na maitho. Nĩwe mũnene wa Azimio nĩ wamũheire Karen. Warĩ gũkũ rĩrĩa kwarĩ na cowboy contractors. Aikaraga Runda. Niĩ ndũikarĩte nake ũguo one on one. Rĩrĩa anengerire engineer Kiptun atuĩrie andũ arĩa marĩ mĩkora ya mainjinia makaga hĩndĩ ya Moi na waganu. Cowboy contractors agĩkorwo nĩ andũ metagwo Sunil Behal na mũndũ ũngĩ warĩ seneta wa gũkũ Mount Kenya. Makĩgũra mũgũnda ũcio harĩ mũthuri wa gwitũ gĩcagi Keren, 2.5 acres. Nake Sunil Behal agĩaka. Rĩu ũgĩcoka kwĩra andũ ũhoro wa corruption. You know me, I just look at it and I laugh. Haya. No, ndakwĩra ũndũ ndingĩthibitica mũgũnda ũcio ũngĩka search wagũrirwo kwa mũthuri warĩ mũhecimiwa Mount Kenya ũgĩcoka agĩakĩrwo thikĩrĩria nĩ riri. When you try to dig other people atĩ mena maũru maingĩ, look at the log ĩrĩa ĩrĩ ritho rĩaku ũtigane na rĩene. Onie ithuĩ nĩ tũgũkirĩire mĩaka 20 kuma warĩa cowboy contractors. Mũndũ ũgĩtwo Maina, mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda tũrongorerie ũhoro wĩgiĩ hathara ĩrĩa ĩkuoneka na ĩrĩa ĩrĩonekaga mũthenya wa Jumatatũ na mũthenya wa Aramithi, tondũ ona arũrũngani aya kana arĩa mararũrũngana mangĩkiuga mũrũrũngano ũyũ ũrĩkoragwo ũrĩ wa thayũ. Ndĩrakwĩra aya matigũkinyia hwaĩ-inĩ. Kũrĩ andũ Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo ũrĩ wa thayũ rĩ, nĩwona aya magĩkinyia hwaĩ-inĩ thaa 1 rĩ, magũkorwo magĩkoma kĩandarũa-inĩ. Aya niĩ ndakwĩra as a security expert, the government is willing to go to any length to stop this shenanigan and nonsense. Ya andũ gũthũkĩrio wĩra. Ithuĩ nĩtwaumire gĩthurano, niĩ nĩrekwo nyendie mũtu wakwa nawe wendie majani maku, nĩgetha hwaĩ-inĩ mũndũ atwarĩre mũtumia wake kĩndũ na ciana. Ũhoro wa kwĩrwo watwarire demonstration rĩ, na ithuĩ nĩtwaregire kũrĩha nyũmba rĩ, ithuĩ nyũmba ĩtũ ikara either nĩ kũrĩha tũrĩhĩte, kana nĩ cia mortgage, kana nĩ gũkombora. Kwoguo rĩ, andũ aya ndakwĩra gwĩkinya hwaĩ-inĩ, take my word to the bank, marĩraga marĩ thĩinĩ. They might think they know. No ndakwĩra gwĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, aya nĩ makora. Arũrũngani kana atongoria? Arũrũngani wakĩmoria kĩ? Na nĩ andũ a kũinsaitwo. Kĩratarĩ aya mareciria kũrĩ mũgate maragaĩrwo, kana matagwĩtĩrwo mũgate handũ hangĩ ta Central. Ĩ na nĩguo makũrĩa na cai. Ĩ nĩ magĩkoma. Na rĩu hathara ĩrĩa ĩkuoneka kumana na mĩrũrũngano ĩno rĩ, It doesn't matter. One, tũkũnina ihinda rĩigana tũngĩkarika? One day America yathire hathara igana atĩa na January 6? Andũ acio makinyĩrĩte nginya briefcase ya Vice President Mike Pence ĩrĩa ya nuclear, nĩyo mendaga kũiya na mũndũ ũmwe akĩrathwo. Ĩyo ya nuclear ndĩkoragwo na president No, wa ikoragwo irĩ bũrũri igĩrĩ, wa America? Combination nĩ ithatũ: president, munini wake, munini wake na chief of staff. Rĩu mũndũ ũrĩa ũhana ta kĩboci waku, General Milley, mendaga kuoya nyamũ icio. Mũndũ ũmwe athire, mũtumia ũmwe athire, arĩ ex military, athire kũringa gĩcicio harĩa kuhĩ na harĩa vice president arĩ, ahũrirwo rithathi ya mũtwe na agĩkua. She was killed, cause that is a no go zone. Tigai kuona Rigathi kamwecimwa gaka karehetwo na bĩngũ last year kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Rigathi ndũngĩmũkinyĩra. Rigathi angiuga sa ũngĩrĩo nĩ ngui, andũ morie ciumĩte itũra rĩrĩkũ, mauge nĩ ngui irĩ na mũrimũ ũrĩa wa rabies, nĩ ũrĩa irĩ nyingĩ. Koguo andũ aya nĩ merwo atĩrĩrĩ, they might think they can undo the government. Thirikari ĩkuoyaga na ndege ĩgagũtwara, ĩgagũthitangĩre Ramu na ndũretwara Ramu, ĩgacoka waheo bũndi ĩgagũtiga Ramu oga na mweri. You see, tiga gũcindana na thirikari. Ndakwĩra, andũ arĩa mahũrire January 6 manyitagĩrwo nginya Alaska. Ũkarehwo nginya harĩa thirikari ĩrenda, ũgathiĩ ũkoherwo kuo tondũ we ũrĩ threat ya bũrũri. Niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya kone nĩ ndĩrorio na ndacokera rita rĩngĩ, mangĩandĩkĩte marũa magatwara na mangĩgua nĩ marenda mũndũ kũmandĩkĩra marũa methe Kang'ata. Kang'ata tũtikuga nĩ ara defect. Mandĩke marũa, marũa macio magagũcokio rĩu, mauge nĩ marandĩkĩte Ĩni. marũa maragũcokio. You start a discussion. Rĩu president angĩmeta oĩ thĩna wao nĩ ũrĩkũ, na president rĩu arathiĩte Saudi Arabia mũthenya ũngĩ ũtukũ kũmenya tũkuona maguta ma bei ya raithi. Ko Raila arĩ na maguta ma raithi rĩ, onake tũngĩagĩthire nake. Nĩ tũtige gũtinda tũkĩra William. People have been trading a lot of nonsense. Ĩ atĩ inyuĩ andũ a Mount Kenya nĩ mũracotithio nĩ William. Ithuĩ twaheire William gĩtĩ without fear of contradiction, na tũtirĩ kĩndũ twamwĩrire atũhe. Ithuĩ twaugire twathura William tondũ ona Uhuru wa Kenyatta atwĩrĩte kĩauma we tũgathiĩ kwa William. There was no conditions. Akorwo kũrĩ conditions maheanĩte o rĩ, ithuĩ tũtio na ithuĩ ona Rigathi tũtiamwĩrire athiĩ atũtahĩre. Na rĩu harĩ ũhoro ũyũ wothe rĩ, itemi rĩa mbunge cierĩ rĩha, mbunge ya kĩbũrũri na mbunge ya Senate, tondũ kũu nĩkuo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri hau nĩho hena andũ a mĩaho yerĩ, hena atongoria a mbunge na maseneta mathurĩtwo rungu rwa mwaho wa Kenya Kwanza, hena maseneta na mbunge mathurĩtwo rungu rwa mwaho wa Azimio, na kũu nĩkuo mawatho matungagĩrwo. Atĩrĩrĩ, ngwĩrire kiugo kĩnene mũno na ndorie mũjumbe ũngĩ tũthiĩte nake o station ici cianyu, ngĩmũria, ũroka gũ complain mbere ya andũ a magathĩti ya memerekete inyuĩ, niĩ ndĩ outsider, niĩ ndĩ voter, niĩ nĩ batiĩ gũ complain. We ũngĩ complain rĩ, to ũgĩtuĩkĩre mbunge gũtirĩ mũndũ handũ ha moka matuonie wana ũyũ ũrĩ gũkũ nja rĩ, matithiĩre njiko mauge atĩrĩrĩ. No ningĩ o rĩngĩ mena kĩhoto tũikare tũkĩririkanagia. Ndũĩ ona mangĩandĩka, ona mangĩandĩkithia cira wao parliament, ona ũkahotwo na kura igĩrĩ, ĩndi akwĩra ũrĩa gwatuĩkire first vice chairman na kura ĩmwe na akĩhota Raila, na hatirĩ harĩ handũ hatarwo atĩ Raila nĩ agire kura ĩmwe, he was defeated. Andũ arĩa me harĩa rĩ, mũtithiĩ mwandĩkithie atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkwenda survey hingũrwo tondũ yekire 1 2 3. Rĩu bunge? Ĩ bunge, andũ a bunge mete IEBC. IEBC nĩo marĩ na technology ya server, ona president ndoĩ kũrĩa ikoragwo, makĩmwĩre atĩrĩrĩ, server rĩ nĩcio ici. Tondũ ta rĩu ngwĩre, andũ a mũng'ethanĩro wa Azimio rĩmwe ona arĩ kanda ya Amerika yathekire nginya ĩgĩtũma ndĩre maithori, mahenagio ta ciana. Mũndũ ũyũ ũtakũhete information ũgĩthiĩ petition atĩ agakwĩra warĩ na mirioni 8 rĩ, ta tabulate mirioni icio 8 ciarĩ kũ? There are things, tondũ gũtirĩ mũjumbe ona ũmwe wa Azimio ũtahotanire wĩkuo rĩ, akorwo nĩ kwao Nyanza, Kidero nĩ ahotirwo magĩthiĩ na Wanga. Migori Magĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Achira Yako. Gĩthumo kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Anyang' Nyong'o. Siaya kwĩna Orengo, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Dr. Nani ũrĩa ũrĩ kũrĩa Gĩthumo, ũrĩa Busia. Andũ acio othe rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wekirwo, nĩ mathurirwo. Na ithuĩ andũ a mũrengo wa ciama iria ingĩ twarũgamĩtie andũ aitũ kũu rĩ, nĩ mahotirwo na matigayagĩra andũ acio itĩ. Andũ nĩ mahotanire. Koguo kuga kũrĩ handũ Raila nĩ arĩ kaũndũ ahenagio nĩ andũ aya angĩ, na niĩ no nyende andũ acio mamũhenagia mamwehererie, tondũ andũ acio mendaga agwe mamũgae ũrigithathi wa andũ aya akoragwo nao. Na nĩkĩo wonaga athiũrũrũkĩirio nĩ andũ aingĩ mũno mahana vultures, patients. Mamwĩraga mũnene nĩ waiyirwo gĩthurano, no ũrĩa ũramwĩra nĩ senator na nĩ gavana, we nĩ ahotire mũndũ ũngĩ. Angĩkorwo gĩthurano kĩu gĩtiarĩ kĩega, IEBC ĩyo nĩ aiyaga gĩthurano kĩanyu rĩ, kaĩ mũtangĩamba kuma inyuothe ĩ? Tũmenye andũ aya marĩ serious. Tigai gũtindaga mũgĩtũhenia gũkũ gũtũmakia na rũa hanini. Ithuĩ andũ a Kenya Kwanza, ona mwana tũkirĩte, we are people of very hard skin. Ithuĩ tũkoragwo tũhana munyi atĩ ona ũngĩthiĩ kũmĩtema nĩ kũmia umagia ngothi. Akorwo nĩ Nyandarũa mathurire Hecimu erĩ ana Jubilee, nĩ ũiguĩte mũndũ wa Kenya Kwanza kana wa UDA ũra complain? Nĩ kũrĩ Kawĩra athurirwo na independent Meru, akĩhota Mithika Linturi. Nĩ twathire kũgaĩrwo gĩtĩ kũu. Kawĩra athanaga kũringana na mwathanĩre wake. Mbarire agĩcinda na Embu, arĩa angĩ kũrĩa kũrĩa guothe gũgĩcindanwo na kũrĩa ithuĩ twahotirwo, we accepted. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aya, bwana Mũchoki, no nginya maikare thĩ ta andũ agima, mambe metĩkĩre gĩthurano kĩarĩ free and fair. Kĩrĩa mekire nĩ kura ciao itaiganire. Ngĩrĩkĩrĩria kamũira ũthiĩ half time, mũndũ ũgwĩtwo Ngũmba, niĩ nderirwo nĩ Ngengu wa Mũigai, Ngũmba 1974 athurĩtwo Mathare mena Mũnyua wa Waiyaki, the former foreign minister, one of the greatest guys around. Mũnyua rĩ akĩhota Ngũmba. Ngũmba agĩtwarwo gwa Kenyatta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Muigai, Kenyatta son from the first wife. Agĩkĩmwĩra, mũtherĩ, twĩna Ngũmba haha. Ngũmba nĩ irwo gĩthura gĩthurano nĩ Mũnyua wa Waiyaki, ona andũ mena marori, andũ aingĩ mũno. Kenyatta agĩkĩigua andũ mena marori nja. Kenyatta augire kiugo very simple, ũka Ngũmba. Agĩkĩmwĩra, mũnene mũthee, andũ arĩa me harĩa nja ona ũngĩmona ndũngĩtĩkia. Agĩkĩũrio nĩkĩ nĩ mathurĩte nĩ Mũnyua ũraire gĩthurano hĩndĩ ĩyo ti Mathare. Kenyatta akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona andũ acio me marori, ũthiĩ ũmatware Mathare rita rĩu rĩngĩ ũgũgĩthuranwo rĩ 79 rĩ, magagũthura. Rĩu magũthurĩte na kanua, magũikĩrie kĩ? Kura. Kura. Magũikĩria kura rĩ, nĩ tũkamenya the next. Na nĩ ma, true to the word, Ngũmba athire door to door 1979, nĩ athurirwo nĩgetha acoke kũra hĩndĩ ya rural urban. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, wahotwo rĩ, tiga gũtinda ũgĩtũinĩra. Inũka kwa mũkaguo, ũthiĩ akũrugĩre, akũhure tĩri. Tuge, Weterere ihinda rĩu rĩngĩ. Tuge next time there is still another day. A man lives to fight another battle. Onjoria arĩa me mahutĩtio nĩ kana matwarĩirwo hathara nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ, mena mweke wa kũngana kana kuoyana mathiĩ igoti-inĩ matware cira wa hathara ĩrĩa marĩ nayo, na respondents makorwo marĩ atongoria aya Azimio, nĩgetha mũtaratara wa hihi ũrĩa mangĩrĩhwo hathara kana nginya mathitange thirikari nĩ biacara ciao kwaga kũgitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tũthiĩ igoti-inĩ tondũ Kũrĩ ikinya ta rĩu rĩkinyũkĩtio No, andũ kana no mũbango ta ũcio? Andũ no mabange mũbango ũcio wa hathara ĩrĩa mathiĩte. Nao andũ a Azimio rĩ, mauge nĩ thirikari ĩtaigire security yanyu nĩgetha mũrute wĩra. Koguo ithuĩ handũ ha gũikanĩrio rĩ, twenda Azimio mathiĩ kũrĩa gũtuagĩrwo watho. Bunge. Ĩĩ, tondũ ta rĩu rĩ, Nairobi nĩ waingĩ wa county, nĩ monete andũ a Kenya Kwanza maregete gũthiĩ rĩnjiko ya kanjũ ya Nairobi cha ĩ mũndũ ũgwĩtwo Sakaja ndararuta wĩra nao. Ma MC Mũndũ a Nairobi, arĩa athura Nairobi. Mũndũ ũyũ wao mahenagia nĩ agũire rĩ, mũcoki, ndũngĩgwa maita matano no ũkorirwo ũrĩ mũroge. Gũtirĩ gĩthurano kĩngĩiywo maita matano gĩaku ũkorwo wĩna mũtwe mwega tondũ rĩrĩ onawe nĩ ũbatiĩ kũrora atĩrĩ njiagwo nĩkĩ, why do I fail? Tondũ ngwĩrire mũndũ ũcio thĩna wake makinya harĩa andũ othe maugaga nimeongea na Jacom, nimeongea na Jacom. Everything is about him and nothing works. Ũngĩthiĩ andũ a Kenya Kwanza when they were working, everybody was delegated. Gũtirĩ mũndũ wahũraga William thimũ. Everybody was delegated. We wakorwo wĩra waku nĩ wa agents. Agents were there. If you ũngĩathire key in the number you given, yokaga rĩtwa rĩaku na ĩgoka nginya ũrĩ agent kũ na ĩkaiyũria all the information. Tondũ ũguo nĩguo twabangĩte. Rĩu o nginya mati o mahũthagĩra media houses gũtara kura ciao. Rĩu ũngĩthiĩrwo thũgũrĩ ũtagũtunywo mũcoki. Mũcoki ũngĩtũma anake mathiĩ na we nĩwenda mũirĩtu wa kũndũ mathiĩ magwĩtĩre mũirĩtu ũcio rĩ, we ona ũngĩũra gũthiaga no age gũka kana oke hihi ũndũ ũtarĩ mwega. Rĩu rĩ ndũtige gũtũmana. Angĩkorwo nĩwenda gũikara haha kĩrĩma-inĩ rĩ, tiga gũtũmanaga. Na wanengerwo mbia tiga gwĩkĩra mbeca haha. Ũkarĩ naguo nĩ playaga repercussion ya mũndũ kuona thĩna ũkarĩ wa mũndũ. Koguo niĩ no ngwĩrire akorwo Raila kũrĩ ũndũ arenda gũteithĩka rĩu, he can only make peace with William. Amwĩre niĩ nĩ ngwendaga tũ address maũndũ maya ndakwandĩkĩra na niĩ no nyende kũritaya ũnengere retirement benefits ciakwa. Nĩ ndageria na nĩ ndaremwo nĩ gũkinya mũtĩ igũrũ, koguo handũ ha ngwe nĩ gũikara mũtĩ-inĩ igũrũ mũno ĩ ũnoge mũno nĩ kwĩnyitĩra rũhwang'a. Kaba harũrũkĩte kahora tũmũigĩre ngathĩ acuke thĩ na tweherie ngathĩ ũrĩa atagacoka kuo rĩngĩ, aikarage mũciĩ na ciana ciake na grandchildren. Gacĩra kana solution ya ĩrĩa twĩtaga win-win solution atĩ mwena wa IBC tondũ IBC onayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo makomishona erũ mathurwo hatarĩ na thĩna oro wothe, onjoria arĩa marĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na nginya kũrĩa kũngĩ nao matabanie biacara ciao na thayũ. Mũndũ gwĩtwo Odinga nake gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ aiganĩre, nake President William Ruto nake aiganĩre na njĩra ya gũtongoria bũrũri. Hena gatagatĩ kau karĩa kangĩnyitithania andũ othe gũtarĩ mwena ũgũ compromise kana ũgwĩka ũndũ hihi matangĩenda gwĩka kana ũndũ ũtekuna watho. Rĩ mũcoki ũndũ watũmereke. Andũ acio mongereire commissioner acerera. Ona ithuĩ tũrĩ mwena ũngĩ wa mũng'ethanĩro na twarĩ Jubilee. Acerera makĩamũrirwo nĩ President Uhuru. Ĩ tiguo ndĩrakwĩra. Hĩndĩ ĩyo marĩ handshake. Mama mũrĩa twageria gũkaya rĩ, maugire andũ acio nĩo mararũgamĩra gĩthurano. Tondũ nĩguo watho wa hĩndĩ ĩyo waugĩte. Watho ũcio rĩ, noguo rĩguo. What there is nĩ kahiũ karatema Raila the other way round. Hĩndĩ ĩyo moire Cherera rĩ, Cherera marĩ na muma wa gũgeka ũrĩa mageretie gwĩka. Rĩu ithuĩ tũrenda gwĩkĩra makomishona mũndũ wothe, it's a competitive bid. Ũthiĩ ũrũgame harĩa ũtuĩke commissioner, ũrũgamĩre gĩthurano, ũhoro ũcio ũthire. No ithuĩ tũtigũtuĩke coerced kana ĩkũrugwo ta nyũngũ nĩ ĩrugagwo nĩ andũ aingĩ, cumbĩ, cukari, majani, ĩgekĩrwo everything. Ũrĩa watho wa Kenya ugĩte president nĩ aka appoint committee ya kũ recruit andũ a IEBC. We ndũtũme andũ aku moke morie wĩra kwa IEBC ta commissioner. Gũtakĩrĩ mũndũ mũgirie Kenya moke meke interview. Ini. You send us the most expert in statistics, in data, in whatever, in whatever you want. Oke mũndũ ũcio aheo wĩra wone na kana agakorwo arĩ wa gwaku mbondo. We don't care. No tiwe ũtwe mũndũ ũrĩa ũrenda tondũ rĩu hau nĩho arenda kũrehe ithugu ciake. Ũrĩa arekire mũndũ wa Kenyatta ithuĩ tũtigwĩkaga ũguo. Ithuĩ ona ithuĩ William ndoĩ nĩa makarehwo. All what the law says, president nĩ aka appoint a committee ya kũ recruit andũ a IEBC. Ya memba mũgwanja. Ya memba mũgwanja. Na aramĩkĩra na ĩragazetwo. Arĩa makũ apply rĩ, ta rĩu mũcoke angĩkorwo ũrĩ mũũgĩ mũno na mathabu na nĩ ũra apply rĩ, wĩkĩte actuarial science rĩ, twakĩaga gũkũhe nĩkĩ? Na angĩkorwo your brother onake nĩ engineer rĩ, nĩ mũciĩ ndũngĩkĩeheria andũ ta rĩu gwa Kithure Kindiki kũrĩ ciana inya professors. Maregaga kũneana nĩ kwa neighbor nĩkĩ? Ciana icio cithiaga mũciĩ ũmwe tondũ noguo kwĩna maprofessor maigana. Rĩu na ithuĩ rĩ, William ndarĩ ũndũ angĩcenjia gĩũthi gĩkĩ. O ũrĩa gwathiĩte noguo arekire. Na ũrĩa athondekete katiba ĩno ya mũcarure ya gũcunguza andũ aya, Tondũ nĩ mekĩte ngero life open. Na no nginya kũngĩamenyekire na rũgano ruothe president ena ruo nĩoĩ nũ wageretie kũbanga njama na nũ warĩ kuo na nũ ndarĩ kuo. Ũcio nĩ wĩra wake. That is the presidential business. Na ithuĩ tũtingĩmũrutithia. Ithuĩ ũndũ ũrĩa tũrenda nĩ athondeke makomishina, akorwo nĩ heagwo wĩra nĩ IEBC wa kũrehe marori ma gũkua kura, marori makwa njethe, akorwo nĩ njĩkaga printing ya jackets cia IEBC njĩke heo tenda ndagwa nĩ ũguo. Tondũ ona rĩrĩa tũthiaga gwĩka interview, ũngĩgwa interview mũcoki ũngĩnjita interview ya gũkũ Royal Media, I don't need to come and fight you atĩ ndagũkora handũ ũkĩrĩa kanyama ũrĩa athire akĩhakana kũrĩa ona ndahotanĩte interview. We have to get out of that nonsense. Na mũmenye inyuĩ mũrĩ ahũri a biacara, tiga rĩu ũratwĩta atĩ ahũri a biacara. We mũcoki ũrĩ mũhũri wa biacara, ũngĩaga gwĩkĩra advert gũkũ Royal Media no ĩgũtũme back to the sender gĩcagi marehe mũndũ ũrĩa ũrarehe advertisement, karehe cia breweries, karehe cia KCC, karehe cia makambuni matiganĩte nĩgetha kamũcara gaku gekatia gakagacĩra tondũ andũ nĩ makwendwo mamenye news itirehaga mũndũ. News ũkoragwo ũrĩ mũchene. Kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga mũndũ nĩ rĩrĩa wonaga advert ĩrĩa ĩrĩ harĩa, ũkona advert ya ndagĩka igĩrĩ hau ũkamenya angĩkorwo advert ya Super Bowl ya 30 seconds yumaga mirioni 9 dola rĩ. Ona ta rĩu ĩrĩa ĩrĩga nĩ yonirwo nĩ andũ aingĩ gũkĩra mũthako guo mwene. Exactly. Rĩu ũguo nĩguo ya Coca-Cola rĩu ĩgakorwo atĩ ĩyo nĩyo ĩrĩ na key, ĩyo nĩyo ĩratigia. Rĩu nginya mũndũ nginya rĩu mũnene wa Coca-Cola rĩu harĩa ũguo andũ ake a moko nĩaramera rĩu inyuĩ mwĩ kuo tondũ advert yanyu nĩ ona mũnyuĩre wa thonda mũthenya nginya mũthenya ũcio nĩ self selling. No rĩu inyuĩ ona inyuĩ gũkũ kũngĩhingwo kiumia mũtikone ta mũikaraga nyũmba ĩtarĩ ya icicio. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũikaraga nyũmba ĩrĩa njũru, ĩno yanyu ĩngĩhũrwo ĩngĩthira tarĩ biũ, ĩno gũkũ tũrĩ na ndĩkũhũrwo na higa nĩ mũndũ. Mũngĩaga advert rĩ, mũndũ ũrĩa rĩ ndagakũrehera advertisement, nda-advertisaga gũkũ, ndarĩ biacara akũrehagĩra. Na tondũ nĩ mwamũhete coverage hĩndĩ ya gĩthurano media ciothe cia Kenya rĩ, on both sides, niĩ ndĩauga nĩ mwatũthũrĩte on both sides. Ndareke ona inyuĩ mwambe muoe nĩ hĩndĩ ya kahũa kanyu kwĩrua mwambe mũtuange. Thengiũ mũno, thengiũ mũno mũndũ ũgĩtwo Maina. Tũrathiĩ na mbere na gũthathaũra ũhoro ũrĩa ũrahanĩka mũthenya ũmũthĩ wĩgiĩ mĩrũrũngano ya mwahũ wa Azimio makĩrũrũngana icigo itiganĩte gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi na nginya kaũntĩ-inĩ ingĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, magĩtetia mamwe ma maũndũ marĩa marauga nĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre, mũtaratara wa makomishona erũ a IEBC gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Kahinda gatarĩ haraya nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura arĩ kũrĩa icigo itiganĩte. Auma hau kabere uma mwena wa Kawangware, ona gũtuĩka arĩ thĩinĩ wa ngari iria irĩ thutha wa mũrũrũngano ũcio, koguo nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake onokorwo nĩ na njĩra ya thimũ atũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ macio marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Kawangware. Ririkana mĩrũrũngano ĩno to gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi ĩrahanĩka, thĩinĩ wa kaũntĩ itiganĩte kũrĩa guothe arũmĩrĩri a mwahũ wa Azimio meyumĩrĩtie, onao nĩ makĩũrĩtio thĩinĩ wa kaũntĩ icio makorwo makĩyumĩria nĩgetha makorwo makĩnyitanĩra na atongoria thĩinĩ wa mũrũrũngano ũyũ. Tũgĩthiaga na mbere hino tũgerie kũrongoreria imwe cia itũmi iria itũmĩte mwahũ ũyũ wa Azimio, kana mamwe ma maũndũ marĩa maratũma makorwo makĩrũrũngana na makiuga mekũrũrũngana maita merĩ, mũthenya wa Jumatatũ na nginya mũthenya wa Aramithi. Ũhoro wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre, makiuga thogora wa mũtũrĩre nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ mũno, thogora wa mũtu, thogora wa thitima. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩ kwarĩ na thaĩrĩra ya nginya marĩhi ma thitima, koguo thogora ũcio ũgĩikaikũrũka. Ningĩ nĩ yahagĩkĩte thaĩrĩra ya mũtu gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka rĩrĩa President William Ruto oire wathani augire thirikari yake ndĩgwĩkĩra thaĩrĩra harĩ maũndũ megiĩ ũhũthĩri, ĩgwĩkĩra thaĩrĩra harĩ ũciarithania wa indo kana kĩrĩa twĩtaga production na gĩthũngũ. Ũndũ ũcio ũngĩ Mwaho wa Azimio ũkoretwo ũgĩtetia thirikari ya Kenya Kwanza na makiuga nĩ ũmwe wa itũmi iria ingĩ iratũma makorwo makĩrũrũngana. O Jumatatũ na Aramithi nĩ ũhoro wĩgiĩ ũheani wa mawĩra, makiuga atĩ nĩ gũkoretwo na kĩmenyano harĩ ũheani wa mawĩra, makiuga ndũrĩrĩ igĩrĩ nene nĩcio ikoretwo ikĩgaĩrwo mawĩra matiganĩte ma thirikari. Ũhoro wa gatatũ nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩterebwo ta kambuni kĩũmbe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũcio twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhingũrwo gwa sava, ona ũhoro wĩgiĩ makomishona erũ a IEBC, commission ya ithurano na mĩhaka, ũrĩa mũtaratara ũcio wothe ũgũkorwo ũgĩtabanio, na nginya kĩrĩa kĩngĩ maratetia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ igeria rĩa President William Ruto kũnina ciama cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga atĩ arageria gũcokia wathani wa kĩama kĩmwe ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya wathani wa president wa kerĩ President Moi, ona gũtuĩka ũndũ ũcio President William Ruto ningĩ nĩ areganĩte naguo. Na ũndũ wa mũgwanja na wa mũthia ũrĩa marateta igũrũ rĩakuo, marauga thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtereba bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na maugĩte maũndũ maya mothe maga kũhingio matikũgũagũa, megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao nginya rĩrĩa maũndũ macio mothe mũgwanja makahinga. Icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Tũgũikara tũgĩgũtwaraga icigo-inĩ itiganĩte nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa maũndũ maikaire. Kahinda gatarĩ haraya tũnyitane na Werũ wa Nyambura atũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ mahana kũrĩa mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Gũkũ studio tũrĩ ona mũthathaũri Francis Maina, kana Maina wa Texas, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri, okĩrĩire maũndũ megiĩ ũgitĩri, agĩtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũgitĩri ũhutanĩtie na mĩrũrũngano ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũrũgũtwo Maina, he mũhiano ũraikara ũkĩheanaga wa ũrĩa gwathire na mbere mweri wa Januari rĩrĩa president wa bũrũri ũcio Trump erire andũ ake tũrore kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Ũndũ ta ũcio na tũngĩkĩhoya ũndũ ta ũcio ndũgakinyanĩre kana ndũkahanĩke gũkũ bũrũri-inĩ, kũngĩkinyanĩra ũndũ ta ũcio nĩ wahanĩka rĩ, atĩ tũthiĩi kũrĩa bunge-inĩ cia bũrũri, bunge nene kana nginya bunge ya Senate, kana ũrĩa maraugĩte atĩ nĩtũgũthiĩ thingira-inĩ wa iregi, wa iregi wa president, thingira-inĩ wa iregi kũrĩa president wa obici ya president wa bũrũri. Ũhoro ũcio ũngĩiga ũgitĩri wa bũrũri ha? Reke njĩre athikĩrĩria aitũ na njokie ngatho bwana Mũchoki nĩ ũndũ wa gũteretanga nawe. You very interesting. Bwana Mũchoki, andũ mathũrĩte Obama, niĩ ndĩ Amerika rĩ, mathũrĩte Obama mũno. Nĩ moire ngari magĩthiĩ Washington DC na makĩhaica rũgiri rwa State House, rwa White House. Matanakinya thĩ marĩ akuũ na rithathi. Sniper arĩa makoragwo kũrĩa igũrũ na nĩ athũngũ wenzao, tondũ kũu nĩkuo president ekaga atĩa? Maikaraga. Rĩu nĩguo ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ handũ hatarĩ itherũ, matige kwaria na William tarĩ mũndũ ũrĩa moĩ mwenzi mwe wa Eldoret North, maragie na president, makariga kaũndũ kau magakuũkagĩrwo atĩ president wa Kenya Dr. William Samoei Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Ngwendaga kwĩra athikĩrĩria aitũ atĩrĩrĩ, Switzerland matiraikia mahiga ona Deutsche, ona Jeremani nĩ ũndũ wa Deutsche Bank, na mũrimũ ũcio ũrambĩrĩirie California, bengi ya athondeki a indo ici cia technology ĩtagwo Silicon Valley Bank in San Francisco ĩragwa, ĩrathire ĩragũtha bank mino Debit Suisse ĩkoragwo Switzerland na Deutsche Bank cia Jeremani. Ĩ maũndũ manene mathĩngĩthĩ manene, ona thĩ icio nĩ iraremwo nĩ kũmanyitĩrĩra, irageria kũmathondeka rĩu at the moment. Ithuĩ twĩa Kenya wĩre William indo nĩ igĩire goro, tũraumĩte COVID, ngurubu ĩyo ũraigua ĩkĩ demonstrate haha no yarĩte mbeca cia COVID millionaires, magĩtũtiga tũtarĩ kĩndũ. Within 10 months makombire, ũthuthuria ũcio ndũrĩ wakinyanĩra nĩgetha tũmenye na kinyi gwathire atĩa. Makombire 1 trillion na gũtirĩ mbeca cionekanaga. Kwaumwo ng'aragu ĩyo rĩ, mũrimũ ũcio rĩ, last year kũragĩa drought na gĩthurano. Kwagĩa drought rĩ, kwagĩa drought ithuĩ ta bũrũri-inĩ rĩ, Nĩ tũgeretie as much as we can. Na nĩ ngwenda kũmwĩra kĩndũ kĩmwe, nyamũ ici ciĩtagwo subsidy rĩ, tiga mabũrũri ta Maarabu atongu maheanaga rĩ, mabũrũri maya mangĩ matingĩhota. Continuously they drain the treasury to the end. Koguo mũtikauge William nĩ kũrega. William arageria kũria atĩrĩrĩ, kwa andũ aya no maciarithanĩrio irio iciarane rĩ, kũgĩe irio cia kũigana, mũtu wa mbembe ũgũmaga ciringi 60 70, bagiti kilo 2 rĩ, andũ no mahote gũkorwo mahũni. Tondũ ona America, all what they have always done, they have always made sure there is maximum food production. America ũthiaga supermarket ũgakora irio cia kiumia kĩgima, ciumia 2. Koguo na rĩrĩa ũthũkũmaga, ndũhĩtũkagĩra ha mama mboga, ndũhĩtũkagĩra ha mũndũ wa gũthiĩ gũtinangia gĩtũngũrũ kana whatever, ciothe ũgũraga supermarket. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe direction, William nĩ abatiĩ kũmina kĩmera gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ, tũgĩe na njĩra. No ũguo maramũtindĩka rĩ, it is of no good, tondũ nao matiteithĩka, tondũ William ndangĩkĩmerithia mbembe nĩ hĩndĩ mbura ĩraurire last week, ona mbembe nĩ igĩkorwo irĩ ngũrũ. Bũrũri ũyũ ũromete njũĩ ikahwa Mount Kenya. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ mbura ĩrokire. Nĩ hĩndĩ mbura ĩrokire. Aya, bũrũri ũyũ ndũrarĩ na mbeca ona tũkĩoya gũkũ gũtiarĩ mbeca na matikanaga. Bũrũri ũyũ thĩinĩ wa thĩ rĩ, ũkoretwo na repercussions cia mbara ya Ukraine na Russia, ngano ĩkarega gũka in time, ĩkahaica, tondũ Ukraine na Russia, they are the biggest producers of wheat, exporters. Ĩgacoka nĩ ũndũ wa push and pull ya OPEC na andũ arĩa angĩ, maguta makahaica. Na nĩ ũndũ wa push and pull ya America na Russia, Russia ĩkendia maguta mayo kũrĩ andũ arĩa ĩrenda, na ithuĩ tũgekĩrĩrwo sanctions nĩ Americans. Ũngĩgũra ma Russia na ndũngĩthiĩ na ndora, wona ithuĩ rĩu ndũrĩtũkagĩrwo nĩ betro ya raithi hau nja, no ndũngĩgũra, Tũtingĩmĩhutia. Tondũ ũngĩhutia haha nĩ ũkũmirwo haha IMF na World Bank. Twakorwo na mathirĩ manene mũno, commercial loans gwĩ China, maratũtindĩka ta rũharo. Koguo ithuĩ twĩna mathĩna. William is trying, arageria gũthinga handũ hothe hena hararĩra maĩ, ona ngamu yake twegethire rĩu. Koguo andũ gũtire kuga atĩ William ndarĩ ũndũ ekĩte. Akorwo nĩ kũhe andũ ake wĩra rĩ, mũndũ arutaga wĩra na andũ arĩa oĩ. Don't control the president on working with people he has never worked with or people who don't buy his ideology. Ta rĩu mũndũ Secretary of State wa America ũgwĩtwo Blinken rĩ, baba wao warĩ one of the politicians in New York, nĩ meaine na Biden. Koguo no andĩke mũriũ tondũ nĩoĩ mwanake ũcio nĩwe warĩ one of the deputies hĩndĩ ya Obama. Koguo nĩ mwanake rĩu ũthiĩte in the Democratic Party, nĩ mũndũ ũĩkaine. Nake mũndũ wa Republican angĩũka rĩ, no oe General David Petraeus as the defense secretary, tondũ nĩwe mũndũ ũrĩa maraiguithania mangĩiguithania nake. Mũndũ ũyũ mũmburaki wĩtagwo Lloyd Austin, defense secretary wa America rĩ, he retired just 2016, ahetwo gĩtĩ kĩu nĩ Obama, araritaya. He had to go through the Congress and the Senate nĩgetha aexemptwo atuĩke defense secretary, tondũ nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Biden nĩ arenda. They have worked with him when he was the vice president of United States. Koguo kwĩra president atĩ ũrenda rĩu president atige Felix Kosgei athiĩ oe mũndũ ũrĩa we ũrenda rĩu akĩoe ta Orengo. I mean, you have to get people who have your last year, andũ arĩa makũhete gĩtĩo, people you trust. Ona gũtuĩka gatiba nayo nĩ ĩgwetete ũhoro wa regional balance na gender Itĩ balance. ici ingĩ ciothe nĩ heane. O rĩrĩa marageithanĩtie rĩ, rĩrĩa andũ arĩa angĩ marutirwo ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe rĩ, aheire andũ akwao peke yake, aheire andũ akwao anake othe, aheire ma CS na arĩa angĩ marĩa kũndũ kũrĩkũ kwao. No rĩu Nĩkĩ ararakwo? Thikĩrĩria, thikĩrĩria. Maũndũ merĩ Thikĩrĩria. moru rĩ, Mũtongi, matithondekaga thikĩrĩria. kaũndũ Mũtongi, kehe. thikĩrĩria Mũtongi, acio nĩo onire mangĩruta, niĩ ndiauga nĩ oru, nĩo onire mangĩruta wĩra nao ĩ mena uhuru. Ona rĩu nĩkĩ aragiria ithuĩ tũrute nayo ire aigua no araigua nengenete wathiĩ ũgakora gĩthiĩ andũ nĩ mahetwo itĩ. Mundu gwitwo Mose niwe solicitor general na mbere ararĩ o mũgĩthi ũgathiĩ North Eastern ũgakora Ambassador Saleh nĩ atuirwo CS wa OP. Ũranegenio nĩkĩ? You have no control of what the president, we ndũrĩ na information ya president, akoragwo nayo intelligence na nĩ ahetwo ũhoro wa andũ othe, gũtirĩ bairũ atarĩ nayo, ona ya Mũcoki ona ya Maina, kamenya ũyũ nĩ mũkora, koguo iga haha. Mũcoki nĩ mũndũ wa ma eka haba, ũcio nĩ Onyango, iga hau haraihu haraihu. You see, andũ acio othe president akoragwo nao akũmũtara, we ndũrĩ, you don't have. Biden agĩthiĩ Canada ira iyo nĩ erirwo Iran nĩ aikia missile na nĩ ciũraga mũthigari ũmwe wa America, one of the contractors, probably is an FBI or CIA guy. He ordered immediate instructions kwaria na mũnene wa thigari mahũrwo na bomb as much as they can. How na kũu Hasaka kũrĩa Syria. Ndandindire gũtinda akĩhũrĩra vice president ũgwĩtwo Kamala Harris amwĩraga atĩ nĩ ndĩreciria tũhũre mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki, ũkugaga atĩa? No, when Obama erirwo mũndũ ũgwĩtwo Osama bin Laden e Otobad haha na akĩonio, maikarire thĩ na Biden na andũ othe nginya Hillary, everybody in the security committee ĩno NSAC ya kũu, mũndũ waumire wa mũico nĩ Biden. Obama akĩmũria, "Joe, cause you're going, what is your wish?" Akĩmwĩra, "Mr. President, if I was the president, I would act according to my concerns, and to me is mũndũ ũgwĩtwo Osama bin Laden eku, koguo don't waste your time." But the decision, the decision was made by who? Obama we mwene. He bared the consequences. President ti co-chairing. Ona Rigathi andũ matige kuona tarĩ co-president. President is not co-chairing. Wĩra wa Rigathi nĩ ku advise president according to the best of his ability, na ũrĩa president angĩenda kuoya na ũrĩa ndangĩenda kuoya agati agatiga. Rĩu andũ aya maratũhe instructions atĩ ũrĩa magwĩka rĩ, what I can tell you for free, the president will not give them any chance to bring down the economy of this country. Na nĩ mabatie ku understand the dynamics of the world economic issue. America nĩ marongereire interest rate up to 5%, koguo dola ciothe igũthiĩ America. Na tũhũthagĩra dola yao kũgũra maguta, kũgũra na kwendia. Na kĩndũ gĩothe twendagia in dollars. Haya, Britain nĩ marongereire interest rate yao to 4.75 ya sterling pounds, nayo no tũhũthagĩra. Euro nayo nĩ marongereire yao. You see, the three major currencies in the world iria control the world economy nĩ ciongereire interest rate. It means mũndũ ũrĩ na euro gũkũ no atware cia kwao Britain, kwao France, athondeke mbeca nyingĩ e kwao. Koguo what I can tell you for free, angĩkorwo kũrĩ na recession rũraya rĩ, kũrĩ na inflation rũraya rĩ, kwani Kenya you live in a honeymoon? I mean, kamũikaraga in a naira. Nĩ tũgũkinyĩrwo. No nginya tũkinyĩrwo na mathĩna maya mothe tũrona rĩ. In fact, if we came with a solution, agricultural, industrial, manufacturing, export, whatever, gũtirĩ mũndũ angĩmũthikĩrĩria. No ndũgatũrehere mĩrũrũngano ndware andũ bara, tondũ watwara andũ bara rĩ, bwana Mũcoki, andũ acio matũteithia nakĩ? Please, you know we don't have money, we don't have foreign exchange, na rĩu kwaga kũruta wĩra ũyũ, athũngũ magũthiaga Masai Mara. Rĩu mũndũ ũrĩa ũikarĩire ngari harĩa ndarĩ na idea atĩ athũngũ acio nĩ makanja thabarĩ yao nĩ ũndũ wa activity yake kuma rũraya. Mũkawa ũcio ndora iria tũngĩona onakorwo nĩ ndora igana igana, mbeca icio nĩcio cietereirwo nĩ treasury. So we need to be more nationalist and more forthcoming kũmenya bũrũri witũ rĩ, tũtirĩ mũndũ ũgatwakĩra. It is ours and as ours alone. Na rĩu tondũ nĩ watarĩria the buck stops with the president, atĩ nĩwe ũragio ciũria ciothe cia bũrũri ũcio gũtekũmakania maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ona gwathiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno, mabũrũri ma nanja mararora mone ũrĩa President William Ruto ekũrũmbũyania na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ wauga Niwe tu ũkoragwo na mweke wa gũkorwo na intelligence, akĩheo brief cia intelligence o mũthenya o mũthenya o mũthenya arĩ ta president wa bũrũri. Nĩkĩ intelligence yo ĩngĩmũteithĩrĩria na kĩ kũgeria gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere? Kwa mũhiano, angĩkorwo mĩrũrũngano nĩ yatabanio ũmũthĩ Jumatatũ rĩ, no nginya gũgĩkorwo na intelligence. Angĩkorwo Jumatatũ kũrahanaga ũũ rĩ, mũthenya wa Aramithi kana Thursday gwakorwo kũhana ũũ, koguo rĩ twĩharĩrie na njĩra ĩno na ĩno na ĩno na ĩno. Ũhoro ũcio ũkũmũteithĩrĩria na njĩra ĩtarĩte gũtua matua o ũrĩa tũrathiĩ na mbere. You make a decisive decision. President no amake decision ya kũmenya kana andũ acio nĩ makũhingĩrwo under house arrest, no manyitwo matwarwo igoti-inĩ, no mekwo ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩhanĩka. Ĩyo nĩ discretion ya president. No amete amere ndakwenda nonsense, na amere this is the last time I've called you as the president, ndikwenda nonsense. Ta rĩu ndĩraigua Inspector General nĩ arutĩte arangĩri a MPs acio. So you are hearing they are complaining because they know the country is insecure. You can't have your cake and eat it. Nĩ mareke thirikari ĩrute wĩra wayo. Kũrĩa marriage, they cannot come to demonstrate with us, and they are the same people who are supposed to be in parliament to make rules that can govern this country. Angĩkorwo nĩ ona tũrĩa hinyĩrĩrie rĩ, ndũthiĩ set up watho tũke nginya public participation tuge watho ũcio nĩ mwega. No ndũngĩũka atĩ ũgekaga ũrĩa ũrenda. No, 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 that one we can't. Ona Trump ageririe gwĩka ũrĩa arenda, he had to leave the office by the 20th of January. No nginya angĩathire. Bwana Maina, njĩtĩkĩrie ngũrenge hanini, ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura arĩ gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Kĩbĩra gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Tũnyitane nake na njĩra ya thimũ atũmenyithie harĩa maũndũ makinyĩte gũkinya ndagĩka ĩno. Wa Werũ, tũkĩrĩ na mwĩhoko wĩ mũgitĩre na njĩra ĩgwete mwena ũcio. Tũmenyithie maũndũ makinyĩte ha gũkinya ithaa rĩrĩ. Mũcoki ũrĩa gũtarĩirie kumĩra Ngong maabitha a borithi mekwĩrĩgĩrĩire atĩ ngwatanĩro ya Azimio arũmĩrĩri ayo na atongoria maingĩra Naivasha Road handũ ha gũthiĩ na Ngong Road mekumĩra na maikũrũke na Ririka no mauma na itanya rĩa gũcoka na Gĩbĩra, na maabitha a borithi mahinga barabara ĩyo na marora tear gas nditũ mũno ĩrĩa ĩthararirie mũrũrũngano ũrĩa ũkumĩte Kawangu, matũra macio mothe ma Kawangware kuma Lavington gũka kumĩrĩra Naivasha Road. Na kĩrĩa mũthibarĩ ũyũ wĩkire nĩ kũra ũrĩire Ngong Road, no waingĩrĩra barabara-inĩ ya gũthiĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa monanio ma ũrĩmi, yacoka rĩu kumĩra mwena wa Kĩbĩra 42 na kũrĩa kĩanda harĩa karũĩ-inĩ na warĩ Ikongo. Rĩu barabara ĩno ĩramenyithio atĩ maabitha a borithi mangĩaga kũgirĩrĩria mũrũrũngano ũyũ, kĩrĩa ũngĩka ũngĩthiĩ o kumĩra o nginyagia barabara-inĩ ya Lang'ata. Naguo nĩ kuga atĩ atongoria aya na arũmĩrĩri aya maya gũkorwo na njĩra hũthahũthũ ya gũkorwo magĩkinya kana makĩingĩra barabara-inĩ ya Lang'ata gũthiĩ Nairobi. Mũrũrũngano wambĩrĩirie o thaa 8 cia ũtukũ cia mĩaraho na ũkoretwo ũgĩthiĩ ũguo kahora kahora, na atongoria aya makoretwo makiuga atĩ nĩmegũtigĩrĩra atĩ mateta mao nĩ maiguo, na mangĩaga kũiguo nĩ atongoria a thirikari, kĩrĩa megwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiguo nĩ Akenya na mamona na njĩra ĩgwete. Twĩna mwandĩki mũnene wa kĩama Jeremiah Kĩũmi haha. Mheshimiwa, karibu sana Inooro TV, tũraria na njĩra ya thimũ ũmũthĩ. Itanya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana ũmũthĩ ũrona ũhana atĩa kũringana na matanya manyu? Mũrũrũngano-inĩ ũyũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe. Kĩrĩa kĩragiria mũtongoria wa Azimio akorwo akĩarĩria mũingĩ nĩ tondũ macini ciake citĩrĩirio maĩ noguo itiraruta wĩra. Ũguo kĩrĩa mangĩka kahinda-inĩ gaka no kumĩra kũgeithia arũmĩrĩri ao, gũtigĩrĩra atĩ nĩ mageria kũmaiguithia mamwe na thutha nĩgetha ũritũ ũyũ makorwo makĩũtwara kũrĩa mbere kũrĩa maabitha a borithi tũrerwo mambĩkĩte mĩgĩko ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mageria kũgirĩrĩria mũrũrũngano ũyũ ndũkaingĩre barabara-inĩ ya gũthiĩ ya Lang'ata, tondũ maingĩra barabara-inĩ ya Lang'ata ũgũkorwo ũrĩ gĩthagathago kĩngĩ gĩa kũgiria mũrũrũngano ũyũ ndũkaingĩre mũciĩ-inĩ mũnene. Thank you mũno Waerũ wa Nyambura. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Waerũ wa Nyambura arĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩra kana mwena wa Kibra kũrĩa atongoria matiganĩte a moho wa Azimio macemanĩtie na arĩa mararũrũngana mwena ũcio. Nĩ akorwo ona mweke wa kwaranĩria na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa ũgĩcokeirie arũrũngani ngatho nĩ kwĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ makĩnyitanĩra na atongoria aya a Azimio. Tũgũthiĩ na mbere na gũkũmemerekeria na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha o harĩa hothe ũrĩ ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere icigo itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ririkana nĩ kĩhoto gĩaku kũmenya marĩa marathiĩ na mbere, na ithuĩ nĩ wĩra witũ gũkũmenyithia na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe harĩa hangĩhotekeka gũkũmenyithia marĩa maratambarũka to gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi nĩ nginya kũrĩa kũngĩ kũrĩa thutha-inĩ ũcio tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro-inĩ maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ na nginya Inoro thaa 3. Gũkũ studio nakuo twĩna mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri mũndũ ũgwĩtwo Francis Maina kana Maina wa Texas, tũgĩthiĩ na mbere na gũthũrima gũthathaũra maũndũ matiganĩte marĩa mahutanĩtie na mũrũrũngano wa mũthenya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Maina, harĩ ũndũ twĩkũranĩire naguo tũrĩ ta bũrũri wa Kenya na ndĩna ma mapresidenti amwe mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ maroraga bũrũri wa Kenya makarigwo nĩ kĩĩ gĩthiaga na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Wa mbere, igoti itũgĩru rĩkĩrũgamia president rĩkĩrũgamia gĩthurano gĩathirĩte tũgĩcokera gĩthurano. Ũcio nĩ ũndũ ũtahanĩkĩte rĩngĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Gũkagĩa na mĩrũrũngano gũkũ bũrũri na kwĩna president na mbũtũ cia ũgitĩri na nĩwe commander in chief, na ũndũ ũcio ũgathiĩ na mbere. Tũngĩringithania bũrũri wa Kenya na bũrũri tũrigainie wa Uganda, tũrore South Sudan ũrĩa kũhana, tũrore Ethiopia ũrĩa kũhana, yona Magufuli ũrĩa ahũraga upinzani ya Magufuli rĩrĩa arĩ ta president. Ona gũtuĩka twĩna mathĩna tũrona ta marĩ mathĩna gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũndũ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria kwambararia mbica itũ na rĩtwa ritũ thĩinĩ wa thĩ. No Kenya, thirikari ya gũkũ Kenya rĩ nĩ andũ makoragwo marĩ andũ rĩmwe nĩ makinyaga, they give you a chance to do what you think. Ĩ wĩke ũrĩa ũreciria. No rĩu handũ nĩ hakinyĩte rĩrĩ gĩcokera hau auga gĩthurano nĩ kĩarĩ kĩrĩku na gĩkĩnaribaywo rĩ na gĩkĩrwo gĩcokerwo rĩ na gĩgĩcokerwo, no ũrĩa wathiĩte igoti-inĩ augĩte gĩthurano gĩcokerwo akĩrega kũrũgama rĩ akĩ withdraw rĩ, then you expect ũradeal na mũndũ ti ta wana ũkarigagwo why is it that that person gĩthurano nĩ gĩathira na nĩ arega gũcoka gĩthurano-inĩ rĩngĩ. Mũndũ ũcio ũngĩenda gwĩka atĩa na nĩ erwo gĩcokera gĩthurano and everything has been printed nginya marĩtwa make na mũndũ wothe wendaga kũrũgama gĩa kerĩ nĩ arega. Can you imagine the cost to the taxpayer? Atĩrĩrĩ mwana mũcoki, tũrĩtũraga wĩra wa we no ũtũme thirikari ĩthiĩ hathara ya birioni nĩgetha ũkome ũrĩ mũkenu mũthenya ũmwe, tondũ hĩndĩ ĩyo aregire gũcokera nĩgetha athiĩ handshake rĩ, inyuĩ ũngĩrwo nĩ Miguna Miguna no ũmake mũno mena Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi is my agent. Marĩ na Raila mũthenya ũcio makĩmũswear in, mũthenya ũngĩ agĩcoka agĩthiĩ OP handshake. Ona magakĩũria atĩrĩrĩ, surely tũngĩrarathirwo tũkue tũhũ ithuĩ tũgatuĩka mũkua tũhũ ĩtondũ mangĩrĩ akuũ, but still ũrĩa auma na mũbango wa onayo ona magĩthiũrũrũka nao ena mũbango wake wa gwetha William aikĩrio kanyamũ ahorere auga ona gĩtunywo mwana rĩ nĩ aikagĩrio mũngũ nĩguo agua we arenda kamũngũ gake. No aya angĩ ũrona hawa marũa gũtirĩ mũndũ atarĩte. Ararĩire mĩaka 5 Kalonzo eroreire nginya Mudavadi nĩkĩo amaheire. Kana wejire andũ acio mathire nĩ mwago. Nĩ ng'aragu ĩrĩa yamoragĩte tondũ makĩrĩ hamwe no ndũrarĩa kĩndũ. So I think we need to be more realistic on, is it an individual cause or is it a society cause, is it a country's cause? Thĩna ũyũ nĩ wa bũrũri no kana nĩ wa mũndũ kana nĩ wa individual, ĩ mũndũ e wiki we na mũka. Rĩu tũkũiganania atĩa mwena ũmwe rĩ, tũtirera democracy itũ ĩcoke na thutha, tondũ kaũndũ gaka nĩ gatũgagĩria rĩtwa rĩa bũrũri wa Kenya na kũu nja mũno. No ningĩ democracy ĩno ndĩgakĩingĩhe mũno ĩ. Ndiruga democracy nĩ njũru, no gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩthimi gĩakĩo. Gũtirĩ kĩndũ kĩingĩ kĩega. Reke ngwĩre atĩrĩ bwana Mũchoki. Nĩwona ũguo andũ acio maikagĩria thigari mahiga. Nĩwona ũngĩikĩria mũthigari wa Amerika ihiga. Andũ aingĩ kĩ? Ihiga. Na mena democracy nene gũkĩra itũ. Etĩkĩrĩtio gũkũratha ũkue na agere mũcinga ũrĩa ũkoragwo buti-inĩ ya ngari. Using a weapon, stone as a weapon against the police force. Koguo andũ gũkũ matige kuona ta thirikari yaku nĩ very lenient. Ndũthiũikĩrie thigari cia Uganda ihiga. We ũmenye city moja rĩa yanyu harĩa ĩkoragwo. We nĩwe ũngĩtwara kuo ũgakuagĩre kuo thĩinĩ. You see, what I'm trying to say is we have reached an age. No hĩndĩ ĩyo 90s twarĩ anake anini in the 30s, 29, 30. Nĩ ũgatemire mũndũ na ndũmake. But now as we speak, we are the elders who make a decision. Ũngĩonia anake arĩa gũthiĩ gũtunyana rĩ, kana gũthiĩ kũhũra andũ rĩ, what are we teaching these young people? Kĩo tangĩmonia ona andũ thiaga kĩama gĩa athuri a Gĩkũyũ kũgeria kũhandwo anake, kũmanyita kahora, kũmacokia barabara, matige njohi, matigakĩhũre atumia ao airĩtu ao, you know, mahikanie. You know, you're trying to mold a next generation because you're not being. No niĩ na ngwĩra mũnene wa Azimio. Niĩ njikaine nake na ndĩmũĩ like the back of my hand. Nĩwonaga haha akoragwo atemetwo haha ritho. Tũrĩ Ford 1992 March. Makĩoyana na mũndũ ũgwĩtwo Oliver Seki mũtigaire. Na Wambui wa Otieno mũtigaire. Magĩthiĩ gũthũkia mũcemanio wa Saitoti. Ngong'u na hau Kĩbiko. Nĩ gwatemeirwo nĩ Maathai handũ harĩkũ? Rĩu angiuga atĩ ahũrĩirwo detention. Okire arĩ mũteme na Maathai tiga nĩ rũhiũ rũtamũkinyĩrire rĩ, ona nĩ angĩaumire ritho. Na agĩirwo nĩ andũ twĩ mũcemanio erwo. Saitoti ndangĩhũndi mũcemanio kũrĩa Ngong'u kũu nĩ gwakwa. Nĩ rĩu mũhayo ũrĩa wagĩte wa multi-party rĩu ũngĩathire nginya kũruta Limuru. Mũndũ ũrarĩ bodi mbere akorwo nĩ ta Nyanja ndangĩarekire mũndũ ũngĩ arie. Wathiĩ Gĩthũngũri akorwo nĩ ta Dr. Karanja ndangĩarekire mũndũ ũngĩ arie Gĩthũngũri. Kũu nĩ gwa? Kũu nĩ gwake. Rĩu ũrimũ ũcio rĩu nĩguo watũmire endire kũragwo. No nĩetanagio mũno na mbara ĩno ya kũrehe ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndarĩ mbara arĩ nayo tondũ ndwekire ũguo ĩ. We andũ mendaga kwaria ũhoro wa mũgatura andũ. 1982 athondeka kũ rĩ, magĩnyitwo nginya na ithe na mũcete anyona rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ochuka rĩ, akĩũra. Magĩthiĩ na anake 7 8. Mwanake wa gwitũ Nyĩrĩ wetagwo Ngatia. Mathiĩ kũrĩa Dar es Salaam rĩ, hĩndĩ ĩyo Moi na Nyerere matiraiguana wega. Rĩu gwakorwo hĩndĩ gwathũka East African Community 77. Rĩu nĩ 83 matiraiguithania. 82. Andũ acio makĩhurũka. Kana ĩno ya gwitũ gwĩtwo Ngatia rĩ, nĩretha asylum ĩthiĩ Sweden tondũ nĩrona haha nĩ hakuhĩ mũno. Haha no ũkũmbwo nĩ andũ a intelligence. Ngatia agĩetha mũbango rĩ, agĩkunyĩrwo nĩ mũndũ wa intelligence wa Tanzania. Akĩmwĩra mũndũ gũkũ wĩhithe, gũkũ no mũgĩrwo thaa cio. Tondũ Raila rĩrĩa anyitirwo na mahĩtia ma kũgarũra thirikari ya Moi, akĩrwo rĩu no athiĩ treason. Na agĩthitangwo na treason. All the evidence was there. Baba waririe na Nyerere. Nyerere arie na Moi. Nyerere akĩra Moi atĩrĩ, Nyerere akĩra Moi atĩrĩrĩ, ndingĩkũnyitĩra anake aya marĩ gũkũ mũgwanja rĩ, arĩa mathire na General Lechan na ndege rĩ, no mwanake ũcio no ũmũ substitute handũ ha kũmũita. Moi was a gentleman. Moi said yes. It is true in the archives. Raila hau nĩho ahonokeire gĩkuũ. Arĩa makĩrehwo magĩkĩrwo mũkanda arĩo. I want you to understand, he does not represent anybody's goal on nationalism. Arĩa marehirwo kumo Ngatia nĩ ahotire gũkorwo a sneak na agĩthiĩ embassy ya Sweden, na Sweden makĩmũhe kĩndũ gĩtagwo asylum, agĩthiĩ kwao na atũraga kũu na family yake. No ũyũ nĩ atũma andũ aya magĩrwo na magĩrwo July 1987 makĩnyuo kamba. Mũrugĩtwo Maina, nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngũrenge hanini. Ndĩrona mũtongoria wa Azimio arĩ kũrĩa mwena wa Kibra nĩ kwaria ararĩria arũmĩrĩri mwena ũcio. Tũthikĩrĩrie. Nĩ kũgeria tũrageria gũgwethera thauti ĩyo nĩgetha tũthikĩrĩrie tũrĩ hamwe ndũmĩrĩri ĩrĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga araheana arĩ kũrĩa mwena wa Kibera gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi, ĩgĩthiĩ na mbere na mũrũrũngano wa mũthenya ũmũthĩ gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Tũthikĩrĩrie. Hapa na Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, Ambesa Oparanya, tuko hapa na Bwana Wajackoyah. Sisi wa baba. Vile vile tuko na James Orengo, tuko na Mheshimiwa Oluoch, Mheshimiwa Orero, tuko hapo na Winnie Odinga, tuko hapo na Babu Owino, tuko hapo na Edwin Sifuna. Niko njaa siwezi. Amolo. Nimesema. Nimesema. Sasa wacha Martha salimu nyinyi. Niko njaa siwezi karanga. Halo. Kibera oye. Kibera oye. Mimi nataka muelewe, hawa walagai wako na mpango ya kushika baba. Wakimuguza watakuwa wameguza Kenya. Mimi nawaomba, wakikaribia baba tutatoka sisi Kenya yote. Hatutakubali. Wawe tayari kutuua sisi sote. Na tusilegeze. Lazima Zakayo ashuke. Na lazima bei ya unga irudi wapi? Kwa hivyo tuendelee mpaka tutoboe hii safari. Asanteni. Niko tayari kulipa gharama. Hello. Vijana, tumesema gharama ya maisha mpaka irudi wapi? Bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, kodi ya nyumba, karo ya shule, alafu sava ipunguliwe. Sava, wangapi wanasema sava ipunguliwe? Nione mkono hapo. Asanteni sana. Asanteni sana. Sisi wa baba. Nataka kusikia. Pelekea nani? Pelekea Eugene na Wajackoyah pale. Mike. Kibira oi! Kibira oi! Tunasema hapa Kibra. Tunasema lazima Ruto aende. Acio nĩ atongoria a moho Azimio marĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩra gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi makĩaria arũmĩrĩri ao mwena ũcio. Ririkana mũrũrũngano ũyũ kana hau kabere ta ũrĩa tũgũtarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Erwa Nyambura mekumĩte mwena wa Kawangware moka matũrĩkanĩtie ũguo nginya makinya mwena wa Kĩbĩra marĩ na itanya rĩa kũingĩra mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ ona gũtuĩka maabitha a borithi kana mbũtũ cia ũgitĩri nĩ ciang'ethanĩra nao ũguo matirĩ marahota kũingĩra no marathiĩ makĩrũgamaga na kwarĩria arũmĩrĩri ao mwena ũcio. Ndagĩka cigana ũna hĩtũku mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtu kana imwe cia itũmi iria iratũma matĩtĩrithie na kũhinyĩrĩria na gũkinyĩrĩria na kuga matikũrũgamia mĩrũrũngano yao nginya rĩrĩa mamwe ma maũndũ matiganĩte makahinga. Akĩgweta ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maratũma marũrũngane, akĩgweta thogora wa mũtu, thogora wa indo ta cukari, thogora wa irio, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ meho matiganĩte. Nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ sava kũhingũrwo, sava cia IEBC iria ihutanĩtie na gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku kĩa mweri wa kanana. Tũkorwo tũgĩkũmenyithia tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtarĩria marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Na o rĩngĩ ũririkane mĩrũrũngano ĩno ndĩratabanio tu gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi ona kũrĩa Gĩthumo mwena wa Migori gatagatĩ ga kaũntĩ-inĩ ingĩ itiganĩte kwĩna mĩrũrũngano oro ta ĩno, na mohoro-inĩ maitũ ma thutha-inĩ nĩtũgũkũmenyithia ũrĩa mĩrũrũngano ĩyo ĩkũhanaga kana ĩgũikaire. Bwana Maina, ndĩrona nĩ thaa 10:30 rĩu. Ndigwĩciria watho nĩ watho ndũgwetete kana ndũhutĩtie ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano kwa mũhiano ũrĩa watho ugaga ta rĩu kwĩhĩtithio gwa president atĩ no nginya ehĩtithio kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ, no nginya ehĩtithio tũgĩkinya thaa 8 cia mĩaraho. Andũ mangĩrũrũngana nginya thaa cigana? Thinacara cia hwaĩ-inĩ, tondũ thutha ũcio rĩu tũkũingĩra mathaa ma ũtukũ. Nĩ riski mũno nĩ gũkorwo na ciĩko cia gũkua ũgitĩri amwe arĩa mararũrũngana haha maya. Discourse ya atĩ nĩ thirikari ĩmagerire ngero. Yeah. Koguo no nginya na nĩo ndĩrakwĩra no magerie gũthima thirikari hinya wayo. No thirikari it has all the ability to act. Ta rora mũndũ ũrĩa wetagwo Hotel Rwanda. Arutirwo America nĩ mũndũ na maheni. Akĩrehwo Dubai agĩkĩrwo ndege agĩtwarwo nginya kũndũ gũgwĩtwo Kigali. Na arohetwo mĩaka 25. Nĩ America ĩrekerire pressure ararekio after serving for 2 years in jail. Koguo tiga kũira thirikari atĩ nĩ gathirikari kanini. Andũ aya no nyende angĩkorwo nĩ marĩ mũtwe wa gũthikĩrĩria rĩ, mandĩke mathĩna mao mauge ithuĩ tũkwarĩrĩria andũ from door to door. Ta rĩu ona acimu arĩa mathiaga gwetha barabara igwĩkĩrwo rami rĩ, rĩu mwecimu ndathiaga hau ha minister ũgwĩtwo Murkomen akahũra agaikia mahiga. Ũthiaga ũkaheana itũmi ũkauga barabara ya gwitũ rĩ, barabara ya kuma kwa Mũcoki nginya gwa Maina nĩ ĩrĩ kahũa, nĩ ĩrĩ majani, nĩ ĩrĩ iria, nĩ ĩrĩ biacara nyingĩ, no twende barabara ĩno tũthondekerwo kana ĩna marima. Rĩu rĩngĩ ndathiĩte othaga barabara ya kwa Mwai wa Kibaki o rĩu atanakua yarĩ thũku mũno ya gũthiĩ gwake. Kĩbiki ngĩmũria rĩu rĩ, mũthuri mũhe gĩtĩo rĩ, barabara ta ĩno ona nderire mũnene wa Kera actire on the spot akiuga barabara ĩyo ĩthondekwo na ĩkĩrĩkio. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo wĩ bata hĩndĩ ĩyo at the moment. No ndigĩthiĩ thaa njikie mahiga njuge ĩ mũtirathondeka barabara ya Mwai wa Kibaki anga kĩ. Be a leader who is a gentle person. Na nĩ ngũrire nĩ tũkinyĩtie mĩaka rĩu ya gũkorwo tũrĩ athuri maretigĩrwo. Ithuĩ tũtirĩ ciana. Ũguo nĩguo tuonaga Kibaki rĩu mahana 30 years ago. Because they were 60. Maiganaga ta ithuĩ. Can we be making good decisive decisions that will help this country? No tũtingĩthiĩ harĩa atĩ nĩ threat. Rĩu andũ acio mainũka hwaĩ-inĩ rĩ, na wamatindia mũrũrũngano rĩ, andũ acio mangĩaga kũhũra andũ nĩkĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ na matirĩ kĩndũ. Na angĩ nĩ ũndũ wa ũrimũ maumĩte mũndũ ũcio thutha kuma Kawangware rĩu merekeire Kĩbĩra Lang'ata. Rĩu magĩcoka ũguo magũrũ rĩ, moka makĩhũragwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩngĩ. See, we need to be more of leaders. Na rĩu mangĩaga gwĩthararia o ene tũgĩkinya na hau ũguo thinacara-inĩ rĩ, No nginya mathario. Nĩ borithi. Ĩ, tondũ mangĩtigwo rĩ, onao tangĩhota kũinũka, makũrũgamia ngari bara na mambĩrĩrie kũbora andũ. So it is important go control what you do and what you can. Ta rĩu ũngĩmũrora auma Kĩbĩra rĩ, don't play with the minds of the poor people. Ta rĩu nĩ kuona Kĩbĩra ĩyo nĩyo stronghold yake. Athiĩ ambĩrĩirie Kawangware, stronghold yake. Athiĩ Kĩbĩra, stronghold yake. Ũtangĩ drive ũthiĩ ũkore andũ mararĩithia ng'ombe kũrĩa Gĩthũngũri, ũmere ũguo ũrauga, makwĩra ithuĩ tũrenda thirikari ĩgũithie irio cia ng'ombe by not taxing excise duty on products that Raw materials produce cia materials gũthondeka cia irio cia ng'ombe. ici. Mwagi na andũ rĩu marĩ rational. No ti mũndũ wa kũheo 120 harĩa ũguo oe twigs atinde agĩthiũrũrũka. Ũthiĩ ũkore mũndũ ndarĩ gwa kwendia avocado cia kana nĩ irakũra, ũke wĩre mĩthuka ntũrĩ mwera andũ makũrie maovacado rĩ, mwendaga mathiĩ makendie kũ? Tondũ ndikĩũĩ. Ta rĩu ndandĩkĩrwo nĩ mũndũ, nderwo kũrĩ andũ mathire mũgũnda ũrĩa wa mũthuri ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. I would say the government should act with immediate effect kũruta andũ acio. The government protects the right of property. Mũgũnda ũcio ti wa mũndũ. Rĩu andũ acio nĩ arĩa methaga cheap cheap, Publicity. cheap publicity propagandas, tondũ rĩu mũgũnda ũcio wa mbarĩ ya Kenyatta rĩ, akorwo nĩ wao rĩ, it is not the problem. No problem yaku nĩ gũkorwo we ũtarĩ na foresight ya gwĩka maũndũ mangĩ. Anake gũkũ mathambagia ngari makainũka na 1,000 mũthenya. We wĩkaga atĩa? Nĩkĩ wetereire indo cia tũhũ? Koguo angĩkorwo andũ mathiĩte kũu rĩ, makĩbatiĩ kũ flush out with immediate effect. Kũu nĩ kũingĩrĩra indo icio cia indo cia mũndũ. Onawe tangĩenda gwakuo nakorwo nĩ kiosk, mũndũ ũke avandalize kiosk yaku na andũ matigatwarwo na hatred. You see, there is a certain group of people who are thinking mangĩendia hatred rĩ, andũ a Mount Kenya no merwo nĩ mathũrĩte Uhuru. All what they did nĩ kũrega maregire gũtwarana na the political wisdom of Uhuru. They have nothing against him. Ona Kibaki endaga Mudavadi. The Kikuyus of Mount Kenya refused to follow his political wisdom, makiuga marenda Uhuru. Koguo ona rĩu mathurĩte William rĩ, it is their constitutional right. O ũguo arauga kũrĩ na mandate, nĩ matige gũtwĩkĩra down to our throat atĩ nĩ twamaire gĩthurano. Ithuĩ andũ a Mount Kenya, ithuĩ twathuranire kũringana na wendi na ũmenyo wa ngoro citũ, and we have no apologies to make. Mũndũ ũgwĩtwo William atũtwara gĩthaka, Rigathi atũtwara gĩthaka. Ona hĩndĩ ya campaign tweragwo William nĩ mũũru mũno, na niĩ ndatũire ndĩmera akorwo William no arĩe mũndũ, reke Agĩkũyũ marĩo metwarĩte. Cause you see, the point is, rĩrĩa twarĩ na Uhuru rĩ, o andũ aya no matwĩraga Uhuru ti mwega. I want you, ndĩrenda wambe ũnyite the political dimension. 2012 matwire mahunjagia ũru wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na William. You see, it cannot be only you. Ndĩrenda gũka harĩa the point, the underlining issue. Raila endaga kuga nowe. If it is not him, it is him. Ithuĩ tũtiathagwo ta andũ a kwao atĩ angiuga andũ mathiĩ rũĩ, ona mũndũ uma na maĩ aitaga mũtũngi maĩ agathiĩ gũtaha mangĩ. Ithuĩ nĩ tugaga tũtigũthiĩ rũĩ tondũ tũrathiĩ ira ini. Na rĩu maũndũ maya mothe ũratarĩria rĩ, gũkinya rĩu gũtirĩ wa mbere, gũtirĩ mũmbunge ũtwarĩte petition bunge. Gũtirĩ. Gua atĩ ĩ mũmbunge arũgame uge niĩ ndĩna petition ndĩrenda gũtemania gũkũ bunge atĩ tondũ mĩrũrũngano ĩno ya Azimio nĩ ĩrathũkia biacara rĩ, na kũrĩa biacara itaragĩthũka andũ nĩ maretigĩra kũhingũra biacara, arĩa angĩ magetigĩra kuonjorithia mataũni-inĩ matiganĩte, koguo ũtonga wa bũrũri nĩ ũgũikũrũka rĩ, tũrenda Kũrehe petition twarĩrĩrie ũhoro ũcio, mĩrũrũngano ĩno ĩrũgamio kana gwethwo kĩhonia na njĩra ĩngĩ. Nĩkĩ ũndũ ta ũcio ũtahanĩkĩte gũkinya? You see, kĩhonia kĩrĩa Raila angĩenda rĩ, ona ta rĩu ũngĩthiĩ uge na twĩna ambunge nginya gwitũ Mount Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Maina. Ta rĩu rĩ, acimu aitũ arĩa marĩ mbunge rĩ, aingĩ nĩ andũ nĩ andũ young, nĩ andũ matathiũrũrũkĩte mũno. Ndingĩenda kuga hihi nĩ excited nĩ gũkorwo marĩ ajumbe. No gũkĩrĩ makoretwo ku kwa ihinda. Ĩĩ, andĩndĩ Nyoro na Ti rĩa mbere, amwe ti rĩa kerĩ, amwe ona ti rĩa gatatũ. But what I'm trying to say is, ona ithuĩ Mount Kenya rĩ, no tũre tũikare tũrĩ na our own economic direction. Ithuĩ tũtirenda siasa, tondũ siasa gũtirĩ gĩtĩ, gũtirĩ gĩtĩ vacant thĩinĩ wa Kenya ona kĩmwe. There is not even one seat which is vacant gĩa gũcukĩrwo mĩtĩ, kuma MCA gũka nginya igũrũ, ciothe nĩ ciũire. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩtindĩka mũno, it's the economic freedom. Na kũngĩgĩa economic freedom, nĩ andũ matuĩkaga wealthy, na andũ matuĩka wealthy magatuĩka andũ a happier nation. Marakara marĩa ũkorete andũ namo na matũkũya, ũkaigua nginya mũndũ no orage mũtumia wake, no orage ciana ciake, mũtumia no orage ciana nĩ ũndũ wa economic pain. Andũ mena thĩna economically, bwana Mũcoki. People are going through a lot of pain economically. Koguo niĩ conference ĩrĩa ndingiuga tũkorwo nayo rĩ, onao metwo moke matwĩre rĩ, dialogue itũ nĩ economic revolution. Nĩ kĩ tũngĩka, tite iria ingĩheanwo, nĩ kĩ andũ mangĩka? Akorwo nĩ Nyanza to zone Kenya ina na enda gwĩtwo 2017 Kenya ĩzonwo in productive areas. Akorwo nĩ Nyanza, akorwo kumaga mbakĩ, mahande mbakĩ. Akorwo kũhandagwo nyamũ ĩgwĩtwo mbamba, mahande mbamba. Akorwo nĩ bũrũri wa igwa, ũhandwo igwa. Akorwo nĩ kwendia factory ici cia igwa a Mumias na arĩa angĩ, private producers, investors, ciendio, andũ mendagie kĩrĩa kĩao. Ta rĩu gũtirĩ andũ mendagia iria Brookside, ĩ matirĩhagwo. It's an independent, it's a private entity. Koguo ona cukari ũngĩthiĩ ũthĩo nĩ private entity rĩ, andũ no makũrĩhwo mbeca. Is our poverty brought in by the government being in so many investments? If yes, how do we get out of this? No tigikũrũrũngana. Akorwo nĩ thamaki cia Lake Victoria rĩ, ria rĩrĩa rĩkũraga kũu rĩ, nĩrĩo rĩragiria thamaki ciume ĩ. How can we harvest this grass, this weed? Ĩno hyacinth. Hyacinth, nĩgetha kũgĩe rĩera, kũgĩe thamaki? Maĩ macio marĩ kũu Lake Victoria rĩ, I'm just being hypothetical, nĩ andũ mangĩpaipwo ta Muammar Gaddafi maingĩre Turkwel, ĩme maĩ maingĩ tondũ nĩ clean water. Maingĩra Turkwel, moke maumĩrĩire Thamburu na Baringo, meke irrigation. Ĩngĩ mbeca cigana? Twambĩrie kũrania maũndũ maratũma kũgĩe na mũtwe. Nũ ũgũtongoria ndereti ĩyo? Nũ ũkũrehe andũ acio hamwe nĩgetha hagĩe ndereti ĩyo ũrauga? Nũ ũcio? Tondũ rĩu ũngĩthiĩ ũkore andũ a Nyando moragagwo nĩ maĩ, andũ a Budaragi moragagwo nĩ maĩ, when about 50 kilometers from there andũ marakua nĩ riũa. Maĩ macio maumĩte Lake Victoria rĩ, kaĩ mũtangĩkĩra mũberethi wa viti onakorwo no 5 ĩ wariĩ, ĩmaharũrũkie nginya mũthondeke a man made river, maingĩre kũrĩa Turkwel? Maiyũra Turkwel rĩ, makĩrwo kanalo mathiĩ kũrĩa magũkwo irrigation. Mekwo irrigation, wone tũgĩkũria irio. Twambe kwaria maũndũ, things that make sense. Nĩ president ũgũtongoria ũhoro ũcio? Mũndũ ũgũtongoria no president na mũnyinyi wake, tondũ rĩrĩ, you know me, I don't have the capability of calling members of parliament. I might have the ideas, no ũngĩmeta rĩ, magũkũria no amenya ithuĩ tũrĩ ajumbe. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩmeta nĩ William, amere twĩra twĩcirie on this dimension. Akorwo nĩ maĩ ma river Budaragi kana river Nyando, No mathiĩ na kũu Busia kũrĩa gũtarĩ maĩ. We need to have our cake and we eat it. We need to have it. Tondũ if we don't follow these dimensions, yeah. Na ehe. If we don't follow these dimensions, bũrũri witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ mũtige na thutha. Ukraine kwĩna ng'aragu nĩ marendia ngano. Atĩ nĩ marendia kĩ? Ngano. Na kwĩna ng'aragu nene mũno. Ithuĩ nĩkĩ tũrendia na gũtirĩ na mbara? Kwĩna mbara ĩno nene, Ukraine nĩ marendia ngano nyingĩ mũno. Na nĩ marethondeka indo ciao cia mbara makĩte banka. Kĩbaro kĩa gũthwo nyororo yaumana, magathiĩ magacokia kĩ? Nyororo. Ithuĩ nĩkĩ twĩkaga? Nĩ tũtige kweterera atĩ no ũrĩire thirikari. Reke tũrĩagwo nĩ thirikari through ideas. Harĩ ũndũ ũikaragwo ũgĩcokeragwo maita maingĩ atĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya, thutha wa bũrũri wa Kenya kuona wĩyathi, nĩ twaiganaine na mabũrũri mamwe Korea ma Asia. 1964 kwĩ hĩndĩ nginya president twamaheagwo president wetagwo General Park Chung-hee wa Korea okĩte Kenya gũkomba mbeca. Ithe wa Uhuru akĩmũhe 800,000. Mũndũ ũcio athire bũrũri ũcio wa Korea on one thing: production, export and food security. Three things. And Korea became a huge entity. Na Korea marũĩte mbara kuma 1950 nginya 1953 na North Korea, which was supported by the Chinese. Na mbara ĩyo yathira 1953, ithuĩ nĩo twaigagĩra state of emergency, tũkĩheo wĩyathi. Per capita twarĩ mbere ya Korea. No ithuĩ atĩ ũtonga ũrĩa twarĩ naguo hĩndĩ ĩyo ũngĩagayanirio na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, ithuĩ twakĩrĩ mbere, twarĩ sawa. No thĩna twarĩ naguo rĩ, andũ a mambire gũka rĩ, mambire gwĩtahĩra. Rĩu Kenya mũndũ wothe okaga ambĩte gwĩka atĩa? Gwĩtahĩra. Ta rĩu ngwĩre bwana Mũcoki, twarie ma cia biacara rĩ, ta rĩu kwa andũ aitũ kũrĩ mũndũ mwega ũrathiĩ Japan. Embassy, I mean, Japan bũrũri rĩ, Japan magũraga kahũa kũndũ gwĩtagwo Jamaica na Costa Rica. Japan magũraga ngonia 1,800,000 cia kahũa mwaka ga kilo 50. Kahũa ka Japan nĩ worth kĩndũ $6 billion. Koiguo no twendie ka 1 billion tu Japan. Nĩ billion 140. Ta njĩra arĩmi a Mount Kenya magĩkorwo na mbeca igana atĩa? Mangĩcoka harĩa marĩ mĩaka ya 67 na 70 na makĩria. Na makĩria. No mũndũ ũrĩa embassy ya Kenya Japan no kwĩyaragania ta gĩko ihiga-inĩ. Anyway, Jamaica kahũa kao nĩ very useless. He mwanake mũrata wakwa aratwarire kahũa Japan. Ũkĩringithania na gaitũ? Ĩĩ, tũkonia ta twĩrĩ. Onire mbeca itahana mbeca. Aronire mbeca itahana mbeca. Kilo 100 ũkaigua nĩ arona 100,000. Tondũ kahũa kau kena kena mbeca. What I'm asking the government, let us look for the market. Arĩmi twĩ nao. Na noho bũrũri ũyũ witũ ũkagĩra ikinya. Ithuĩ tũtingĩtacũkanĩra tũgĩe mbeca tondũ tũngĩendera maguta magĩe mbeca rĩ, kana tuge nĩ tuona natural gas tũcimbe rĩ, it will take time. Andũ marĩaga bũrũri kĩrĩa gĩkũraga kwao. Nĩwona Switzerland? Switzerland mathondekaga ndawa cia andũ na ũhoro wa mabengi. Switzerland matirĩ ũndũ ũngĩ. Na wabici cia international organization cia ma UN. Ũcio nĩguo wĩra wa Switzerland. Njĩrĩmani nao mathondekaga kĩndũ gĩothe gĩa cuma na gũthondeka njohi. Nĩo mathondekaga Opel, nĩo mathondekaga BMW, nĩo mathondekaga Mercedes, nĩo mathondekaga ngari ĩgwĩtwo Porsche Cayenne. Nĩo mathondekaga Opel. Nao British mathondekaga engine cia ndege Rolls Royce. Nĩcio ikuaga ndege gũkũ cia Airbus, cia Boeing. Nĩcio mekaga atĩa? Mathondekaga. O andũ nĩ marĩ kĩndũ kĩao kĩrĩa magitagĩra kĩmatongie na kĩmakinyia harĩa mangĩenda. Akorwo nĩ gũkũ Kajiado rĩ, gavana ndathaithwo nĩ andũ arĩme mũgũnda wa ĩka 2,000 onanie na tũragita ethe, ahande hay, athondeke thitoo ĩigwo hay, kũngĩgĩa riũa rĩ, ona Maathai acio magũkĩgũra tondũ hĩndĩ ĩyo mena mbeca. Rĩu we are facing the worst poverty in Maasailand tondũ ng'ombe ciao ciothe nĩ irathirire na Northeastern na iria iratigarire iroka iroragwo nĩ mbura. Koguo nĩ tũbatiĩ kũrora bũrũri na rĩrĩ ti ũhoro wa ũrĩa ũngĩikia ihiga, ũrĩa ũngĩikia mũndũ ũrĩa ũngĩ mbeca mũhuko. Noguo nĩguo niĩ ndũraga njugaga we need to subdivide this country into an entity of food, of production, of export. Akorwo nĩ Naikuru rĩ, kũu kwa mahũa na Naikuru yothe rĩ, nĩ gũtuge kũu gũkũragio irio cia export, irio cia export matigĩakĩrwo airport o Naikuru, wĩra wayo nĩ commercial, it is cargo only, gũthiĩ Europe na gũcoka, nĩgetha bũrũri ũcio rĩ wa Naikuru rĩ, andũ acio mahote gũkorwo magĩteithia andũ arĩa angĩ, tondũ magũ create mawĩra. Ta rĩu Naivasha yaneneire nĩ ũndũ wa mahũa, nĩ ũndũ wa iria-inĩ, mĩkawa. You see, you bring things you don't think they will make sense. Korwo no gũthiĩ kaunti iria ingĩ taguo rĩ, akorwo nĩ Kericho kũu kwa majani, tigai kũgayania mĩgũnda ĩyo, rekei andũ acio mũharmonize, andũ acio a James Finlay na arĩa angĩ, mũmere rĩhai andũ aitũ wega, rekei tũrute wĩra wega. You know, you create more wealth. Na nyuki gwatuĩkire gwa athũngũ, ona mĩgũnda ya subdivided na nyuki nĩ athũngũ nĩ makomborire yothe, ma exportaga irio cia rũraya. So you see, this country has all what it takes. Kĩrĩa gũtarĩ nĩ blueprint gũgwĩkwo atĩa. Blueprint ĩyo nĩ yarehetwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwai Kibaki. Ĩni Vision 2030. Vision 2030 na nginya ũmũthĩ no tũrũmagĩrĩra. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, energy ĩrĩa tũhũthĩraga harĩ ũteti witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ We harĩ waste a lot mabũrũri of mothe ma East Africa gũtirĩ bũrũri ũrĩ ũteti mũhiũ ũkĩrĩte bũrũri wa Kenya kana nginya ũkuhĩrĩirie. Hinya ũyũ tũkoragwo naguo harĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti rĩ, atĩ rĩrĩa andũ maga kũiganĩra gũkagĩa na mĩrũrũngano na makauga tũkũrũrũngana o mũthenya, korwo no tũkorwo na mĩrũrũngano ta ĩyo tuge atĩrĩrĩ, Vision 2030 na ngwatanĩro ya UN yendekithĩtie gũtigakorwo na mũciĩ ũtarĩ maĩ, ũtarĩ thitima, na ciana ciothe ikona basic education kuma natharĩ nginya kĩrathi gĩa form 4. Kaĩ tũta nĩkĩ kĩgiragia tũrũrũngane nĩ ũndũ wa maũndũ basic marĩa maratũma mũndũ akorwo na mũtũrĩre wĩna tondũ ateti wĩna dignity. Ateti itũ rĩ matirĩ vision aingĩ, they are visionless. Matikĩrũmĩrĩra ĩrĩa Vision 2030 Mwai wa Kibaki ĩyo rĩ, twacoreirwo gacĩra mĩaka mĩingĩ Mwai mũno wa ĩgũka. Mwai wa Kibaki rĩ, ũngĩtara 1973 barabara ĩno bypass ĩno ya haha Ruiru nĩ arĩhĩte through KCB 1973, nĩ mamĩandĩkĩte arĩ thĩinĩ wa master plan, arĩ minister wa finance na economic planning ya gwaka circular ĩyo. Barabara ici ciothe irakirwo Nairobi cingĩakirwo from 77 to 1982, Moi oka igĩce igĩcenjio. Rĩu mũndũ ũrĩa warĩ na vision ya bũrũri rĩ nĩ Mwai wa Kibaki, tondũ Mwai wa Kibaki ona uma Makerere oka Kenya rĩ, me from his wife no andũ Mwai nĩ arĩ na vision ya gũgatuĩka president, na angĩkorwo 1978 arĩ 78, by the Times Magazine he was rated among the top notch 100 Kibaki world leaders in finance, among the top notch 100 thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ ũngĩhũngwo mahũri nĩ andũ arĩa marĩ hĩndĩ ĩyo ma president ma World Bank metagwo Robert McNamara, andũ mokaga kũmũria what is your take on this. Andũ acio twĩ nao aingĩ mũno, we have David D, we have so many other, tũrĩ na mũthuri ũgwĩtwo Anyang' Nyong'o who is also a very brilliant economist. We have so many brilliant people. Problem itũ nĩ the top leadership. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩ andũ a Azimio rĩ, matiĩciragia ũndũ tiga gĩthurano kũiywo, and they have the best brains, no nĩ mekĩrĩtwo kacumba ka North Korean ideology nĩ Raila, cause Raila athaga andũ acio othe ta Kim Jong Il na Kim Jong Un, mathagwo Angiuga nĩ kĩiye ndwaigua nginya Martha angiuga nĩ kĩiye na kwao na agĩguonia mũndũ ũmwe ũtavotire nawe kwao polling station yakwa na kura 30 ona ciao cia bamĩrĩ yao iria kĩrĩ nyingĩ gũkĩra icio kwao gũtiarĩ no tondũ maina ideology ĩyo wonaga ya kamũndũ gaka gakuhĩ ka Pyongyang gakiraga gaikia missile nĩgetha gathaithwo. That's exactly what he does. Ĩyo nĩyo system ya Raila rĩu endaga kũhũthĩra we no either causire trouble aite iria ekere ekere mbakĩ mũtikanyue nĩgetha gũkamwo ng'ombe rita rĩngĩ onakorwo itikũgaithĩtie, cause he has to create kĩũndũ gĩa gũthumbũra andũ mũtwe until andũ a Azimio maume ũrĩa mũthuri ũgwĩtwo Dalmas Otieno aragia as an economist. They must face their own leadership freedom. Mambe maume maikare bũrũri wĩna wĩyathi mauge ithuĩ rĩ angĩkorwo game ũrakora every home has a graduate na professors. We need to have these people on board. Ndugecirie Kenyatta nĩ kũrita arĩ mũrindu mzee akĩremwo nĩ Odinga akoya Odongo Mamo akamũruta Egerton University e mwarimũ akamũtua minister wa ngirigaca itondũ nĩ arenda andũ magĩe na mawĩra. You see, kũrĩ maũndũ marĩa thirikari yakoretwo namo makĩaga kũnyitĩrĩrwo na mess ĩrĩa yekirwo kana nĩ hĩndĩ ya Moi rĩ, we can't live with it. Na andũ matige kugaga William no wana kũu kwa Moi. William atakĩrĩ Moi. Moi akinyĩte class 8. William is an educated person. Mathoma na andũ angĩ agĩkũyũ aingĩ mũno gũkũ. Koguo let us also be a bit more clear to president aliwe eke maũndũ. If you have ideas, ndigwĩciria William ũngĩmwandĩkĩra marũa nawe no egũcokia. That is what I'm saying. Ndigwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Gachagua is a brilliant person. He's an administrator. Arahũrana na njohi nĩkĩ Mount Kenya tondũ gũtirĩ kahũa kangĩrĩmwo Mount Kenya nĩ ũndũ wa njohi tondũ anake mokaga makarenga kĩhũa makaigĩrĩra kĩande kĩrĩ kĩru magathiĩ gũtuĩra mũciĩ ikandamia taguo. Koguo until ũhũrane na njohi icio cia raithi rĩ nĩgetha kũgĩe na economic freedom. Ndĩrarĩ gwitũ thaa ndĩrakora nginya ndawa ya gwĩtheca nĩ ĩkinyĩte thaa. You can imagine the magnitude of drugs in this country. No tũramba kũmakio nĩ sava kĩhota goka rita rĩngĩ ũkoragwo gũtirĩ nginya mũndũ ũngĩkorwo rĩ agent waku andũ nĩmanyuire ndawa. Talk about the society now. Uge mbu kwage andũ a gwĩtĩka. Hindi andũ manyuire ndawa. Anake gĩcagi ũtangĩgĩa mũhuko wa thimiti haha kiro 50 ikuo nĩ mũndũ no ũkuĩrwo nĩ mũtumia na mũkanda tondũ anake nĩ manyuire njohi njũru mũno. We need to sit down as a group of Kenyans, the whole country, tondũ ona ndawa ĩthiĩte nginya Western na njohi ĩthiĩte nginya Western gũtigũrũ gũtarĩ na njohi ici cheap. Let us put it up tumenye atĩrĩrĩ thĩna witũ nĩ ũrĩkũ. Ko gĩthurano nĩ kĩairwo rĩ ona headman na macibũ nĩ mangĩatwĩrire tondũ nĩo mangĩatwo wĩra ũcio nĩ andũ maregire. Let us come to the reality. Andũ arĩa makuĩte mbũri ta athani a Mount Kenya, andũ a Mount Kenya nĩ mehereire Jubilee na makiuga matienda kwenderio mũthenya wa kitendawili ta gwitũ Nyĩrĩ ndangĩendekire tondũ nĩwe nĩwe warumĩte Kibaki ũru mũno na Kibaki still remains a force to reckon. Raila thĩna wake nĩ gũthaka mũbira atoĩ kũrĩkia. Ndokire Kibaki arĩ muoyo oke auge apologize auge aragia ũrĩa marutĩra na Kibaki akariganĩrwo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndahĩtĩirie mũthuri ũyũ na no nyende kũhoya kĩ mũhera nĩ ndamũthumbũrire mũno. You know, you have to accept, you have to. Mũndũ ũgwĩtwo Senator McCain agĩka campaign mũtumia ũmwe arũgamire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, this Muslim black man born from Africa, Barack Obama, we can't elect him. Mũtumia ũcio, it is even in the video in YouTube today, always. Mũndũ ũgwĩtwo McCain amwĩrire Obama is a very fine gentleman. All what we have a disagreement is what he talks about politically and what I talk about. But as a human being, he's the best of my friend. McCain arĩ mũthũngũ mwana wa Admaro wa Mary akĩnyitĩrwo kũrĩa Vietnam. Kwarĩ mũndũ mũũru rĩ, angĩacambirie mũndũ ũgwĩtwo Obama ũrĩa gũkũ tũcambanagia, no nĩ waigua nĩ auga. Na augire ũguo hau hau. Hau hau. Ti ũkatwarie na haha thutha. Angĩra mũrĩmi, oh, no, stop it. Obama is a very good, fine, that's the one, fine gentleman. He's a man whom I have worked with in the Senate, na nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũrĩ hakiri. All what we are doing as a Democrat, maũndũ policy ciake na citũ rĩ, Republican, they are very different. Ũmũthĩ ũyũ Biden nĩ aratuire mũtumia wa McCain. She is the ambassador of the WFP, World Food Program. Yeah, nĩ ũra-appointirwo tondũ marĩ ndũgũ na mũthuriwe. That's why ngũkwĩraga no nginya ũrute wĩra na andũ arĩa mũciaga the same ideologies, policy and ideologies. Nĩ tũtige gũcambanagia. Niĩ ndiracambia rĩra, ndĩrakwĩra the truth of the factor. Ona ũngĩthiĩ kwa mbica ciakwa iria nene nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Mao Zedong, nĩ cia Kim Il Sung, nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Joseph Stalin, nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Fidel Castro, the Marxist thinkers, which is a right to him. Na rĩu Koguo rĩ, rĩ, angeria gũciĩkĩra gũkũ rĩ, nĩ iremaga tondũ nao Agĩkũyũ rĩ matiendaga indo Marxist. Agĩkũyũ moe njake Broti haha Gĩthũrai, thiĩ njake ĩngĩ Wendani, thiĩ njake ĩngĩ Kawangware, njake ĩngĩ Kangemi, ndaramakio we ndũrĩ wa kemwe. We are Kĩrĩa capitalist. gĩtũmĩte we wĩna gĩtũmi gĩaku na niĩ ndĩna gĩtũmi gĩakwa gĩa gwaka nyingĩ. Ini. No rĩu mũthuri ũyũ rĩ, kuma ndĩraria ũhoro wa Raila Odinga, mũtongoria wa moho wa Azimio, from the 90s mũthuri ũyũ gũtirĩ handũ gĩthurano kĩrĩ gĩatabanio gũkũ bũrũri-inĩ akaga kũgwetwo. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ agitation ya maũndũ matiganĩte, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩarĩria maũndũ macio age kũgwetwo. Karĩ kĩ gĩkĩ mũthuri kaĩ tũtangĩgĩtuĩria tũkĩmenye no ũrarĩ wa kerĩ kana namba igĩrĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana kũringana na IEBC, kuonania nake ena arũmĩrĩri ake, arũmĩrĩri aingĩ mũno. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo gĩthurano rĩ gĩtirĩ namba igĩrĩ. Ĩhĩ. Gĩthurano kĩrĩ namba o ĩmwe tu. Ũrĩa wahotana. Ũrĩa wahotana. 1862 gĩthurano kĩa America kĩa determinirwo nĩ gĩthurano kĩa Maryland, na mũndũ ũcio ahotanire na president ũyũ ahotanire hĩndĩ ĩyo, ahotanire na 4 votes. Cigana? Inya. Akĩoya votes, akĩoya namba ciothe cia Maryland. Koguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona World Cup rĩ, nĩ anga wonire Argentina ĩkĩgaĩra Mathaka na Faranja. Mathire na gĩkombe kĩrĩ gĩothe. Karũgano gaka gakuga kũrĩ ũndũ wĩkĩte rĩ, wagwa ũinũkĩre mũkaguo kahora. Go hold your tail between your legs and go to your wife. Ũmwĩre rĩu my dear, niĩ ndugĩra gatubia. Mũhũre ahũrĩtwo kũrĩa nja nĩ mũkĩru. Na rĩu Na rĩ, ndĩ mũgũu. Nĩ kũrĩ athathaũri ũteti, ambunge, mawakiri makoretwo makĩendekithia kũgarũra watho igũrũ rĩa ndeto ĩyo, na ũndũ ũcio ndũrĩ wanyita wega kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Atĩrĩrĩ, Nĩkĩ? Atĩ ona mũndũ arĩ wa kerĩ, tondũ onake ena arũmĩrĩri ake rĩ, nĩ hakorwo na kamweke. No ti thirikari. No atakĩrĩ arũmĩrĩri mataragwo. Ti arũmĩrĩri mataragwo. Reke ngwĩre, reke rĩu twarie cara. Onokorwo ti Nĩwona thirikari-inĩ, katiba, nĩwona nja ya katiba, thirikari. Nĩwona katiba ĩno ya 2010 nĩgetha yage leader of opposition nĩ Raila wamĩkĩrĩire Naivasha. Ekagĩra nĩgetha Uhuru mena William magwa ũmwe ainũke Gatũndũ Icaweri na ũrĩa ũngĩ athiĩ kĩ Sugoi. Sugoi. Mũtino ũkĩmũkora agĩthiĩ arĩ we. Tiga kwenja irima iriku rĩtienjagwo kĩ nja. Rĩu enjire irima iriku kũndũ kũrĩkũ nja. Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, nginya rĩrĩa akamenya kũhũra mũbira ti gũkinyangana mũno gũtũmaga ũingĩrie, nĩ ũrĩa ũhũraga as a teamwork. Nĩwona ũrĩa ũngĩenda mũcoki mũndũ ũngĩ agekwo ona wekaga o ũguo. Rĩu oe andũ aya mangĩinũka mathiĩ ICC, ona nĩ kwabangĩtwo nginya ICC rĩ, aya matigacoka. No mwĩra wa ngoro ndũkinyaga, matiathire, mokire kũmũteng'ũra. Mamũteng'ũra rĩ, 2017 agĩũka agĩteng'ũrwo meri 2022 rĩ ena thirikari na kila kitu ena ndoto no nginya ngaheo ndege ihuragwo na mahiga nĩ andũ nĩguo gwatuĩkaga andũ makanyitagwo tũhũ cira ũcio nĩ worire akĩgwa tondũ oĩ kũnyitĩrĩrwo. My brother, in politics walk by yourself. Ũngĩthoma rũgano rwa Bill Clinton, Bill Clinton era athire White House 1962 agĩkora 62 or 63 agĩkora Kennedy e president. Arora wabici yo rĩu ta of office anake angĩ magĩthiĩ gũthiũrũrũka na kũu aikaraga wabici akĩra president atĩrĩrĩ niĩ no nyende gwaikara wabici ta ĩno yaku. Akĩrwo nĩ Kennedy no igaga mũndũ mũngĩ mũno agĩta mwarimũ akĩmwĩra atoria mwarimũ ũyũ thukuru gũtirĩ mũndũ ũngĩnyonia gĩthomo. And true to the word, Clinton ndarorire side mirror athire there nginya agĩtuĩka governor wa Arkansas when he was not married in the 20s. Era mũtumia ake Hillary arĩ girlfriend yake na niĩ nĩngatuĩka kĩ nĩngatuĩka president. Hillary akamũria hau ndĩrenda twara mwĩrori witũ kũrĩa mwena wa Kĩbĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Ndĩrona mũtongoria wa Azimio nĩ kwarĩria ararĩria arũmĩrĩri ake mwena ũcio. Na sio na tumesema mambo bado bado. Nataka shukrani kwenu wakaji wa Kibera kwa ukakamavu, kwa ujasiri, kwa uzalendo, kwa ukombozi yenu. Asanteni sana sana sana. Hata wakizuia, jaribu kuzuia sisi, haizuliki, haizuliki. Mto Nile itafika Egypt, sawa sawa. Sasa halo halo, wale waoga, wale waoga, wale waoga leo wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule Madini. Halo halo, vile vile wametuma watu katika kiwanda changu kule Spectre, East Africa Spectre. Sawa, hiyo ni kitendo ya ujambazi na ujinga, upumbavu. Si upumbavu hiyo? Sisi tunafanya siasa ya kufuata sheria na katiba. Katiba inaruhusu maandamano. Katiba inaruhusu wa Kenya kukutana, kutembea, peleka kumbukumbu, fanya maandamano kwa njia ya amani. Sawa sawa, sawa sawa. Wale wanakwenda kuvamia shamba mengine na viwanda, wale ni waoga. Bwana Gachagua, Bwana Gachetha, Bwana Gachetha ati mtoto ya Mau Mau. Ũcio nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga marĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩra nĩ thaa 11 koguo rĩu kuma rĩu ithaa rĩrĩ gatuma nĩ gekwanjia kũingĩra rĩu nduma yake nje kũingĩra thutha-inĩ ũcio mĩrũrũngano nĩ gũthira. Mĩrũrũngano nĩ kũhana ta ĩranjia gũthirĩra tondũ rĩu maabitha a borithi nĩ megũkĩgeria gũthararia andũ arĩa meyumĩrĩtie nĩ gũkorwo ĩta njĩra ya kũgitĩra arĩa angĩ matarĩ thĩinĩ wa mũrũrũngano ũyũ na nginya arũrũngani o ene maya angĩ mena nia mbaya. Ĩĩ ũgũtwĩrĩte na no matharĩkĩrwo nĩ o ene arũrũngani o ene arĩa marenda na magerengero na kũgĩe na kĩhibirania kĩnene mũno. Rĩu niĩ nĩgũkwĩra atĩrĩrĩ, what we are facing is an economic turmoil. Kwa andũ aya mena ũndũ tũngĩcenjia hakiri naguo rĩ, I don't have an issue. No, no, no. Ona niĩ ndiauga atĩ marĩ mahĩtia mareka. Matiandĩke maũndũ macio mao. America twaugaga if it is not written, it's not said. Ona ũngĩtira ũngĩ demonstrate, no nginya mũthiĩ igoti-inĩ muge nĩ mũkagĩa na strike na mũ agree on the strike date. No ti gũka ũkauga atĩ we ũrĩa ũrenda. Ta tuwe rĩu nani ndingĩoya andũ akwa 20,000 ndĩmatware Karen hau ha Ngai, njikare hau mũrango-inĩ na njuge ndĩna demonstration. The inconvenience you would cause to the society. Ũndũ ũrĩa twĩkĩte society itũ rĩ, Ndĩramenyithio Bwana Maina tũcoke kũrĩa tũthikĩrĩrie mũtongoria wa Azimio. No ngute tũmaĩ. Tutatangaza. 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 Sawa sawa. Natamani nyinyi mbaki gangari. Mimi na hakika tutafaulu. Tutafaulu. Sawa sawa. Sawa sawa. Asanteni sana. Niko njaa hata siwezi karanga. Uwe hai. Kibira hey! Ũcio nĩ mũtongoria wa Azimio nĩ arĩkĩrĩria ndũmĩrĩri yake kũrĩa mwena wa Kibera na kũroneka andũ meyumĩrĩtie kwĩyumĩria mwena ũcio. Itanya riuma gũkorwo makĩingĩra mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ ona gũtuĩka ũndũ ũcio ndũnakinyanĩra. Na rĩu watho ũrĩa ũrarutĩtwo mũthenya wa ira nĩ mũndũ ũgwĩtwo Japhet Koome, kuga atĩ nĩ mũgarũ na watho mĩrũrũngano no gũkorwo ĩkĩhanĩka. Kwĩna maabithaa a ũgitĩri magĩũkĩte mwena ũyũ ĩgũkĩgitĩra arĩa mararũrũngana na gũtigĩrĩra gũtirĩ biacara kana mawĩra mangĩ maharaganio. Na tondũ araugĩte nĩ mũgarũ na watho rĩ, kũngĩkinyanĩra kana kũngĩtuĩka gũtirĩ andũ hihi megũikio ngono rĩ, watho ũcio wake no ngwĩciria ũgũkorwo ũkinyanĩire atĩa? Ngwĩciria niĩ mũbango wa mũthuri ũcio rĩ, andũ acio magĩkinyia 4:30 ya hwaĩ-inĩ rĩ, no nĩ kũrĩgĩa ngahĩa. Tondũ nao andũ aya aya ũrona marĩ harĩa aingĩ rĩ, nĩ mategeire gũthiĩ gũtua matuka ma andũ. Ndiĩ kana nĩ tũkuona mweke wa gũthikĩrĩria Martha Karua. Tũgũtware mwena ũcio tũthikĩrĩrie Martha. Wote tutatokelezea. Lazima bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Na lazima Zakayo aende kwao Sugoi. Hiyo ni kweli au si kweli? Ruto must go. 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 Tũrathiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marahanĩka kũrĩa mwena wa Kibra. Ũcio wakorwo aria hau nĩ mũtongoria wa NARC Kenya Martha Wangari wa Karua kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kirinyaga. Edwin Sifuna nĩwe seneta wa kaũntĩ ya Nairobi nake nĩ ũraheana ndũmĩrĩri yake mwena ũcio. Nĩtũgũikara tũgĩgũcokagia nĩgetha tũgĩkũmenyithie marĩa maratambarũka. Ndĩrona Mheshimiwa Otiende Amollo nake arũgamĩte harĩa thutha wa Sifuna, George Wajackoyah nake arĩ hamwe nao na mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa nĩ CS wa tene na nginya mũndũ ũgwĩtwo Winnie Odinga onake nĩ anyitanĩire. Thutha ũcio gavana wa kaũntĩ ya Siaya James Agri Orengo onake nĩ anyitanĩire na atongoria moho wa Azimio na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kajwang na nginya Aladwo na nĩ manyitanĩire na atongoria moho wa Azimio mwena ũcio wa Kibera. Na mũndũ ũgwĩtwo Orengo ririkana nĩ wakiri na ndĩrona ehumbĩte nguo cia ũwakiri. Mheshimiwa Babu Owino kamũkebe kau ũrona Babu Owino anyitĩte kena rangi wa goikoni na rangi wa blue, nĩ mũkebe wa tear gas kũrĩa mwena wa Kibera magĩthiĩ na mbere na kwarĩria mũingĩ mwena ũcio. Na ithuĩ gũkũ studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Maina Francis, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri. Na tondũ rĩu ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Maina nĩ thaa 11 rĩu Ĩrorete gũkinya na kuota na nuthu hau ũguo. Gatuma rĩu nĩgekwanjia kũingĩra. Ndiramenya nĩ ikinya rĩrĩkũ atongoria aya wa mbere o ene megũkinyũkia ĩrĩ ta njĩra yao nao kũgitĩra arũrũngani ao. Tondũ ndigwĩciria onao no makĩende arũrũngani ao makorwo magĩtharario na njĩra matangĩenda kana njĩra ĩngĩtũma gũkorwo na thĩna oro wothe, nĩgetha mangĩka rĩrĩa rĩngĩ magatabania mũrũrũngano ũyũ makiuga marĩtabanagia maita merĩ Jumatatũ na Aramithi. Aramithi mera andũ makaumĩra rĩ, gũtigagĩtuĩka ĩhĩ mwatwĩrire tumĩre mũgĩcoka mũgĩtũtiganĩria. Atĩrĩrĩ, mũnene wa Azimio rĩ, ndarĩ ũndũ angĩenda gũteithia andũ acio na hanini, tondũ ta rĩu rĩrĩa mwanake ũgwĩtwo na kĩrĩ o aratetera thogora wa No, mũtu ndamatetaga- ũikũrũke, thogora wa mũtũrĩre nĩwe ũikũrũke. wagĩrire Titus Adugosi athiĩ announce thirikari ya Moi nĩ yagarũrwo. Adugosi akuĩrĩire njera kũrĩa kwao Busia, kana nĩ Bunyura kana nĩ Amagoro. Raila ndarathiĩ nginya kwao, ona nyina akuire. Everybody in their family suffered a lot, na ndarĩ kĩndũ amatwarĩire, ona ndarĩ amatwarĩire ona cai wa gĩkombe. Na Moi ũrĩa mahũranaga nake, Raila nĩwe arĩte mĩaka yake ĩrĩa mĩingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ochuka nĩ wa kũrĩa Nyando, Nyakach, ndarĩ athiĩ nginya kwao ona ũmũthĩ gũthiĩ kuona mwana ũcio, na nĩ aitĩirwo kũrĩa kamĩtĩ rĩu ona kaburi gake gatiũĩkaine. You don't leave your friends in the trenches. Na ngwenda kuga kiugo ndorete TV kĩa mũthuri mũtigairĩ wĩtagwo Mĩrũgo wa Kariũki, warĩ former interior assistant minister ũrĩa wakuire na ndege, mũthuri warĩ wa bata mũno, marĩ na Raila Manyani na Wamwere. Wamwere is alive. Ũndũ Wamwere angĩrũgama auge Raila we mwenyewe me Manyani nĩgetha marũa make makinye kũrĩ andũ arĩa arenda kwandĩkĩra hĩndĩ ĩyo in the 80s, endagia andũ arĩa angĩ kũrĩ thigari akoragwo akuĩte wa. It's all about him. He does not care about the population, tondũ thĩna ũrĩa ũkoragwo na andũ arĩa rĩ, ũrĩa waigua akĩheana solution ya kĩbĩra. No rĩu tũngĩmenya No, nĩkĩ ũguo ũguo ũrauga nĩguo ĩ. Ndakũria atĩrĩrĩ, ũrĩa waigua ena solution nĩ atĩrĩrĩ, nĩ nyonete athũngũ tondũ nĩ akĩrĩ arata athũngũ ĩ, reke ndĩmũthondekere cioro 10 gũkũ kĩbĩra ĩ, ona anake monage mbeca ciacio cia ciringi 10 10, nenje maĩ kuo. Rĩrĩa Wona arĩ I'm saying? thirikari-inĩ ya Kibaki magĩakire nyũmba cia gũikarwo mwena Nyũmba ũcio wa icio Kibera. ciakirwo na andũ acio make, andũ acio ndũngĩmakĩra nyũmba ũmere marĩhe, tondũ nĩ magũkĩrĩha nakĩ? You need to give them a daily living. Ta rĩu korwo nĩ cioro 10 akire rĩ, cingĩakĩte anake aingĩ mũno. Mwanake ũrakuire mũthenya ũngĩ ũgwĩtwo Okoth, ũrarĩ mheshimiwa rĩ, o thukuru Olympic agaga secondary, o thukuru agaga secondary, akĩrĩ secondary ndaigua nĩ 5. Thukuru icio igĩthomithia ciana nyingĩ mũno, ikarĩkia nginya form 4 na igathiĩ university, because tondũ mwanake ũcio nĩ arĩ na kĩonekia ciana icio. Ndakwĩra ũnjĩre ũyũ ũndũ ũrĩa ekĩire andũ acio a Kĩbĩra, nothing. Thiĩ ũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, tiga rami ĩrengerirwo mũthenya ũngĩ nĩ ya Waigũrũ. Rami yakinyĩte haha mathanja, yakinya hau hao Kĩmunye ĩgathira. Selfishness will not help you. Ĩĩ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Maina. Tũrathiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ meho matiganĩte. Francis Maina nĩ mũthathaũri na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũteti. TV-inĩ yaku nĩ ũrona mbica icio nĩ cia kuma mwena wa Kibra, nĩ gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Atongoria moho wa Azimio matinda hamwe na arũmĩrĩri ao icigo-inĩ itiganĩte gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Kwa ihinda rĩrĩ marĩ mwena wa Kibra. Hau kabere twakĩona mũtongoria wa Azimio akĩarĩria arũmĩrĩri ake mwena ũcio. Thutha ũcio Martha Wangari wa Karua gatagatĩ ga atongoria angĩ matiganĩte arĩa maumanĩte thutha na mwaho wa Azimio magĩtetia ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre, server cia ABC kũhingũrwo, kĩrĩa marauga nĩ Itanya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza kugeria gucokia wathani wa kiama kimwe gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa maratetia thirikari ya Kenya Kwanza namo. Na mũndũ ũgwĩtwo Maina mothe nĩ mũthenya wa Jumatatũ, mũrũrũngano ta ũyũ maugĩte ũgũtabanio rĩngĩ mwena mũthenya wa wena. Ĩĩ, mũthenya wa wena kana mũthenya wa Aramithi. Aigithia rĩ arĩa mokaga kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ mekũhota atĩa gũkũrana gatagatĩ ka democracy ya andũ gwĩtĩkĩrio marũrũngane ũrĩa mekwenda na mwena ũngĩ gũkorwo na rĩera rĩtarĩ rĩega rĩa kũhũra biacara? Nao nĩwona rĩu complain ĩrĩa kũmekwo nĩ international community rĩ na advisories nĩ ikũ affect biacara cia andũ na i affect the tax correction bracket ya thirikari nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makũgĩa ma wagi wa mbeca. Hau nĩho thirikari nayo rĩu ĩbatiĩ gũkinyĩra ikinya rĩa rĩrĩ kũgiria, tondũ as much as you want nĩwona Baranja maratindĩkanĩte mũno na president ũgwĩtwo Macron tondũ arenda gwĩkĩra pension year mĩaka 64 tondũ thirikari nĩ ĩkinyĩte ĩkaremwo nĩ kũrĩha mĩaka 62 nĩgetha ĩheo mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩkorwo ya save mbeca cia kwambia kũrĩha andũ a pension. Rĩrĩa araremire rĩ aramĩhĩtũkĩirie ĩtagũthira parliament na arera andũ, I know you think I'm wrong, but that is my best way. Tondũ this is the deficit we have, this is the problem we have, na no nginya bũrũri ũthiĩ na mbere, ũthiĩ na mbere. You see, when the facts put on the table from the security personnel, from the NSIS, from the military intelligence, cigĩrwo William haha rĩ, he will make a decisive decision. Ona rĩu arĩ kũu Jeremani no akwĩrwo how things are going on. And he will make a decision which probably it might be very regrettable to some of the Azimio members. But we have to make a decision to move on. Tondũ ndũngĩtwĩra gĩthurano gĩathuranirwo mweri wa kanana nĩ ũkoragwo na iroto ciakĩo ona itakĩririkana ndathurire ũ. See, I voted at 6:09. Angĩkorwo itiaiganĩire William rĩ, William rĩu nĩwetereire gĩthurano kĩu kĩngĩ. Ithuĩ tũrauga tũrekwo tũhũre biacara kana president nĩ dictator kana president nĩ kĩ. Andũ a Libya marĩragĩra kĩoro methaga kũrĩa Gaddafi athikirwo kana Mũria nenehe macokerio ũ dictator no marĩe na mekende na manyue tondũ rĩrĩa mameraga mahũre Gaddafi mokire magĩkua maguta magĩthiĩ namo for free. Rĩu ngũrani ya kũu na gũkũ acio meragwo mamũmene nĩ andũ a mabũrũri mangĩ. Ndwena kũ nĩ kũrĩ andũ mekĩtwo kacumbo ta aya marĩ gũkũ maramena thirikari. Ndakwĩra andũ matige gũthaka na thirikari ĩtarĩ ho. Ngwĩrire Cumarĩ marathiĩ mĩaka 35 kuma rĩrĩa magarũrire thirikari ya mũtigairĩ Siad Barre matirĩ mathondeka ona kao ka ndoro ona karĩa gathondekagwo kaopereraga Mogadishu no vendroka nayo gũkũ. Nothing happens. Mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ akwendwo erwo in black and white cinenengani ya wana rĩ ithuĩ tũtingĩhota. Akorwo nĩ aigua nĩarenda gũkarũgama 2027 rĩ ethe mawakiri mega ete atari a kura ndethe atari a kĩ a kura andũ maramũtarĩra kura wega ethe andũ a kwĩhokeka a tallying centers na arĩhe agents no indo cia tũhũ ai icio menagĩra North Korea Pyongyang citingĩoneka indo cia tũhũ. Haya, ndĩrenda tũgũtware mwena ũrĩa wa Kibero tũgĩthiĩ na mbere gũkũ studio tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui arĩ mwena wa Kibera no arĩ mwena ngũrani na harĩa Wawerũ wa Nyambura uma. Ta tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Njenga na njĩra ya thimũ nake atũtarĩrie harĩa arĩ maũndũ maikaire atĩa. Njenga, kũhana atĩa mwena ũcio na hihi tũtarĩrie harĩa ũikaire maũndũ maikaire atĩa? Nĩ ngatho mũno mũno Mũriũki wa Mũcoki wĩ kũrĩa ũguo mwena wa studio. Noguo waiga nĩ ma Wawerũ me mwena ũrĩa ũngĩ wa Kibera kũrĩa ũguo hakuhĩ kũrĩa ũguo kĩharo-inĩ kana hakuhĩ na kĩharo gĩa Kamũkũnjĩ, na ithuĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Kibera, njĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩingĩria mũndũ barabara-inĩ ya Kibera umĩte na barabara ĩno ya kũrĩa ũguo mwena wa Lang'ata, na ĩno nĩ ĩmwe ya bara ĩrĩa ĩkoragwo ĩthiĩte ũguo na kũrĩa ũguo mwena wa Prestige, gacoka ĩgagĩthiũrũrũka ũguo ĩgakĩruta mũndũ either kũrĩa ũguo mwena wa Yaya kana no ũgĩthiĩ ũguo na barabara ya gũthiĩ ũguo kũrĩa ũguo mwena wa Ngong'u. Na haha tũrĩ tũrũgamĩte amu nĩ hamwe ha harĩa hihi mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya tũrerĩgĩrĩra hihi aya gũkorwo akĩgerera haha na kana akorwo akĩgerera barabara ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa yumĩrĩtie mũndũ na barabara ya Lang'ata kuma na kũrĩa ũguo mwena wa Kĩanda. No kĩrĩa gĩtũmĩte tũrũgame haha nĩ atĩ mũcoki haha hena ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, amu maobithaa a rũhonge rwa GSU nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩgĩtũmwo haha ũguo na magakorwo mambĩte hema na ona magakorwo maigĩte rori ya gũkorwo ĩkĩruta kana rori ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkĩruta maĩ, na oro ũndũ ũmwe mecemba gũtigĩrĩra atĩ hihi kwagĩa na arũrũngani megũkorwo makĩruta nditimũrano o yothe nĩ megũkorwo hihi makĩmarutũrũra na ndogo ya gũita maithori. Na mũcoki haha hatirĩ ngari iretĩkĩrio gũkorwo ikĩingĩrio na ikĩingĩra gũkũ ũguo itũra rĩrĩ rĩa Kibera, amu maabithaa aya a borithi marĩte raini barabara-inĩ ĩrĩa ĩingĩragĩria mũndũ itũra rĩrĩ rĩa Kibera ũgereire kũndũ kũĩkaine ta ha Karanja, ũguo na Olympics kana wambate na mwena wa Fort Jesus, na haha ũguo makamba hema kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra kana aume na ngari, no rĩu andũ maragĩkorwo magĩkĩtĩkĩrio o kũingĩra marĩ magũrũ. Na thaa ici ũguo nĩ tũrakĩona ta kũrĩa ũguo mwena ũrĩa ũngĩ nĩ hĩndĩ ngwatanĩro kana mbatuni ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja marĩkia gũkorwo magĩkĩaria. Tũrenda kũmenya hihi megũkorwo makĩgerera mwena ũrĩkũ, amu mĩena yerĩ nĩ maobithaa a borithi mambĩte hema cingĩrĩro ciothe cia itũra rĩrĩ rĩa gũkũ ũguo mwena ũyũ wa itũra rĩrĩ. Na rĩu tũrenda tũmenye hihi kana aya gũkorwo akiuma agere haha ũguo na agera hihi nĩ megũkorwo magĩkĩrutũrũrwo nĩ maobithaa aya a borithi. Nĩ kĩũria tũgũkorwo tũgĩkĩhota gũkĩhoria magĩkĩrĩkia gũgĩũka mwena ũyũ maumĩte itũra rĩrĩ rĩa Kibera. Na hau kabere Mũriũki haha tũrũgamĩte nĩ ta nini harĩ ũguo haha Karanja kana harĩ ũguo mwena wa barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Fort Jesus na Olympic. Andũ arĩa moĩ Kibera wega gũkũ thĩiniĩ no matarĩrie ũrĩa mĩena ĩno matũra maya magayũkanĩtio, no nĩ kuma na nditimũrano nene mũno mathaa mahĩtũku thutha wa andĩki a mohoro gũkorwo makĩhithũkĩrwo nĩ nyanake cigũkoretwo ciĩtuĩte arũrũngani na makĩambĩrĩria kũmahũra, mambĩrĩria kũmatunya indo ciao cia wĩra, na amwe ao mauma andĩki a mohoro kuma kambuni cia nanja arĩa magĩkoragwo magĩkĩmemerekia ũrĩa maũndũ mahana gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kibera ĩmwe kwa ĩmwe. Tuma ho na tumo amwe a arĩa makorirwo magĩkĩhithũkĩrwo nĩ nyanake icio iria cikorirwo cigĩtunya andĩki a mohoro na makĩmaumbũthũrũra mahũra ngari imwe na mahiga, nĩ ũndũ ũcokire gũcũngĩrĩria mbĩtĩka acio, amu arĩa mekũrũrũnganaga mekugaga marenda mũrũrũngano wa thayũ, na arĩa rĩu magĩcokire gũgĩũka na kwambĩrĩria gũkĩgithũkĩra andĩki a mohoro na kũmahũra na makĩmatunyaga indo ciao cia wĩra, makĩambĩrĩria gũgĩkĩng'ethanĩrwo nao nĩ aya arĩa megũkorwo magĩkiuga mararũrũngana mũrũrũngano wa thayũ. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie haro kana nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie mbĩtĩka hiũ, amu kwĩna andũ maruraririo, angĩ mambĩrĩria ona gũgĩcoka mĩciĩ na mambĩrĩria gũka na mabanga, mambĩrĩria gũkĩrũa na mahiga, ũndũ ũrĩa ũkorirwo ũkĩoya kahinda mbere ya maobithaa a borithi makĩhoreretie nyanake icio kana arũrũngani acio arĩa megũkĩhũranaga na mahiga na angĩ magĩkĩ magĩkĩhithũkagĩra arĩa angĩ. No kwa ihinda rĩrĩ bara ĩno nĩ ĩrĩkirie gũkorwo ĩgĩtũmwo maobitha a borithi arĩa mambĩte hema gũkũ, na rĩu tiga gũgĩeterera kana magĩkĩroraga hihi biacara cia andũ itinahithũkĩrwo kana gũtinakĩgia mũndũ kana mũhĩtũkĩri gũkorwo agĩkĩiywo. Nĩ marĩkirie gũgĩkorwo makĩhoreria maũndũ, na rĩu tiga gũgĩeterera tuone kana atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ megũgĩkorwo magĩkĩgerera haha ũguo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩhanĩka itũra rĩrĩ, no ũguo maũndũ nĩguo matinda gũkũ. Na rĩu ngũkĩamba gũgũcokeria mwaro mũcoki o twetereire tuone ũrĩa maũndũ megũgĩthiĩ makĩgariũraga. Atĩ angĩkorwo wĩna kĩũria no ngũcokerie, na angĩkorwo ndũkĩrĩ Mũriũki nyambe ngũcokerie mwaro ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ makĩgariũraga mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũno Njambe gwĩtwo Njenga wa Wambui arĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩra, no arĩ gĩcigĩrĩra kĩngĩ toguo agĩtarĩria agĩtũmenyithia arũrũngani mwena wa Azimio no marathiĩ na mbere na mũrũrũngano wao mwena ũcio mũtongoretio nĩ atongoria a mwaho ũcio Raila Odinga gatagatĩ ga atongoria meho matiganĩte. Na mũndũ wĩtwo Njenga na Waweru matinda mwena ũcio wa Kĩbĩra na nginya Kawangware nĩ marakĩruta wĩra mwega nĩ gũtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nakuo studio no tũrathiĩ na mbere na mũndũ gwĩtwo Francis Maina, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri, na tũgũtwara noguo nginya harĩa mũrũrũngano ũyũ ũrĩkinya mũthia nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo wega nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kũhanĩka, tũgĩkũrehera mbica ici na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Bwana Maina, harĩ andũ makoretwo makiuga tũgĩkũraga ta bũrũri, tũgĩkũraga harĩ ũhoro wĩgiĩ democracy na ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere tũrĩ ta bũrũri wa Kenya, rĩmwe tũhanaga ta tũrakinyũkia makinya merĩ mbere tũgacoka tũgakinyũkia ikinya rĩmwe thutha, tondũ ta rĩu kĩoneki kĩa kĩu twarĩrĩria haha kĩa Vision 2030 rĩrĩa kĩarugũririo, kũrĩ mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ mokire gũkũ bũrũri-inĩ kũgeria kũrora kĩoneki gitũ ũrĩa gĩikaire na mathiĩte mbere mũno, tondũ ũndũ ũcio nĩ monire ũrĩ ũndũ mũnene mũno na ũrĩ ũndũ wa kũmakania mũno atĩ bũrũri wa gĩtarũ kĩa Afrika no ũkorwo na kĩoneki ta kĩu gĩa gũtindĩka bũrũri na mbere. No rĩu kuma rĩrĩa kĩoneki kĩu kĩarugũririo hĩndĩ ya thirikari ya Mwai Kibaki, makinya marĩa tũkinyũkĩtie, hena makinya meho tũgĩkinyũkĩtie marĩa mahutanĩtie na kĩoneki kĩu, no kũrĩ harĩa tũtarĩ tũrakinya harĩa ho ũkĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ matarĩ makorwo na kĩoneki ta kĩu. Kwa mũhiano bũrũri wa South Africa na gũtuĩka makĩrĩ na economy nene gũtũkĩra bũrũri wa Nigeria, mena economy nene gũtũkĩra. No South Africa mena thĩna mũingĩ gũtũkĩra. Ngai ndĩmwĩre. Economy yao nĩ nene no mena mathĩna manene gũtũkĩra. South Africa thitima mũndũ athiĩ ekĩrĩte mũhuko yake ndĩkaiywo tondũ gũtirĩ thitima. Kũu thitima yũkaga mathaa 4 5 every day. Nigeria nginya gũthiĩ ATM-inĩ ũkore mbeca gũtirĩ. Ghana nĩ yaharire nĩ yaremirwo nĩ kũrĩha mathirĩ. Egypt is on the red. Ethiopia yatũire mbara-inĩ. Our main problem, na ndĩrauga without fear of any contradiction, Kenya can move too far. Thĩna wa Kenya nĩ Raila Odinga as a person, tondũ nĩwe wakuire andũ gwake a gĩtarũ kĩa Nyanza akĩmakua magĩtuĩka ngombo ciake. No rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo ambe ũthikĩrĩrie ũngĩrora rĩ Kalonzo arĩ hau rĩ nĩ wonete mũndũ wa nĩ wonete kũndũ kwĩna GSU Ikamba-inĩ? Gũtirĩ. Thĩna ũrĩa twĩ naguo haha wĩ Nairobi, Kĩbĩra, Mathare, the poor slums na Gĩthumo. It is up to now him atige gũkorwo akuĩte andũ ake ta ngombo. Nĩũĩ wathani ta ũyũ arĩa endaga kũrehe wathanagwo North Korea, ũngĩaga kũrĩra wona mwĩrĩ wa Kim Il Sung na Kim Jong Il ũrĩa wakuire ithe wa kamwana kagarekuo, ũtwaragwo njera mĩaka 5. Re-education ndũnarĩra wega, ũngĩenjwo njuĩrĩ ta president. No, the way no doctrine ĩrĩa mekĩrĩte rĩ, he is can in he aracarburate ta nuclear warhead ũrĩa yohagwo thĩinĩ wa rocket. Rĩu andũ acio athiĩte amohete akĩamba akĩmonia nĩ matuagwo ngombo nĩ andũ arĩa angĩ, koguo matikarute No no rĩu rĩ matikarute wĩra tondũ no ũnjĩre mũndũ ũrĩ kĩogo kĩega no ahũre wĩra kũrĩa arutaga wĩra ta Gĩthumo na mahiga ũguo mahũrire last week. If you work in Citizen ona tiga Citizen angĩkorwo nĩ ũrutaga wĩra no woe ihiga ũikie Citizen no tondũ nĩ wĩ your brother kana your sister nĩ kũrutaga wĩ tondũ na your sister ũtarutaga wĩra officially rĩ nĩ ahetwo order ya kũrehe ũcũrũ gũkũ nĩ ma watchmen 10 na nĩonaga 100 rĩake o mũthenya. Reke ngwĩre it is very critical andũ mecirie bũrũri gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthamba ũrĩa ũngĩ na thĩna ũyũ wonaga matũrehagĩra nĩguo ũgucagia andũ arĩa angĩ ithuothe tũkonekaga bũrũri tũracoka na thutha. No rĩu rĩ nĩ tugaga Odinga no ũrarehe mathĩna maya mothe. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ ungumania, kwĩna andũ matarĩ na maĩ, kwĩna andũ marakua nĩ ng'aragu, kũrĩ angĩ maroragirwo nĩ maĩ. Mathĩna maya ti Odinga ũramarehe, nĩ tũmũigagĩrĩra mathĩna maya mara mothe marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Mũtongi America kwa andũ mararagio nĩ nundus thubu magakoma angĩkorwo ndũnokĩra gũthiĩ kũruta wĩra rĩ ona igua nĩ kũheana indo cia gũteithia thĩni rĩ itikinyagĩra andũ ũguo ũheagwo kanyamũ ta gathubu ndũngĩkua no ndũngĩgĩa gĩcoka koguo nĩ ũkĩra ũthiĩ ũgethe kĩ gĩa kũrĩa ũgethe wĩra. Na hĩndĩ ĩyo America yandĩkĩire cheki 3 billion worth of welfare no indo cia mbara gũthiĩ Ukraine ndĩkahotwo mwena ũrĩkũ kabacio marĩ no ĩgate wae kũrĩa ũngĩruta wĩra ta rĩu ũngĩthiĩ ũkande mĩgate ta rĩa twĩtagwo tũgumu wendie kĩbĩra wone mirioni ciaku 2 rĩ ũthame rĩ ndũĩ mũtingĩthama na andũ a kĩbĩra ũgũthama ũrĩ kĩ wiki na mbeca ciaku wĩna mbeca ciaku until these people get to that level. Ĩndi kwĩrire andũ a gwitũ Mount Kenya andũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya mũrũ wa nyũkwa no ake apartment cia ngoroba 1 1 we ũtarĩ nginya mũithikiri na ndangĩkwĩrĩra no wathiĩ nĩ arĩkũhea wĩra wa gũcina nyama gwake rĩrĩa kwĩ na ageni tondũ we nĩ atuĩkire gĩtonga. Koguo it is up to you kwĩruta thĩna-inĩ. Kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, let me give you an example, a very good example. Mũthuri wetagwo engineer Nderito Mheshimiwa warĩ wa kũrĩa Mwea rĩ na arĩ oho nĩ mũrata wakwa. He's a very great man. Nĩwonaga ngurubani Mwea ĩĩ ona korwo no ĩtwo engineer Nderito town nĩwe wamĩakire na ndagũrire ihiga ona rĩmwe. Nderito nĩwe wahũranire na Moi nginya andũ a Mwea makĩheo kĩndũ gĩtagwo freedom magĩtiga mũcere warangagĩrwo nĩ thigari atĩ ndũngĩautire mũcere kũu thigari cia twairangĩrĩte kũu mũtumia angĩendire mũcere wahanaga ta rũgano rũrĩa tũronire rwa gũtua majani na gũkũ Kericho waganu ta ũcio thigari nĩcio ciarĩ na atumia kũu. Rĩrĩa rũgano rũu rwatuirwo rĩ Nice Lies tũmuonaga wetagwo Njirũ agĩaka gĩthĩi kĩa mũcere agĩthĩĩra atumia na makĩendagĩria hau hake. Taũni ĩyo mũndũ endagia njohi ya kegi nĩendagĩria makĩria ya birioni 3 mwaka na matiheaga Nderito kĩndũ. Nderito ekire wega na agĩthiĩ agĩtiga andũ ake marĩ kĩ marĩ atongu. Rĩu Mwea kũrĩ mbeca gũkĩra Kĩrĩnyaga na gũkĩra Kĩanyaga na gũkĩra gũthiĩ Kĩrũya. Mwea Ngurubani is a wealth area na nĩguo kwa andũ aya marĩ na thĩna makuaga nĩ bilharzia. Koguo bata wa mũtongoria nĩ kũruta andũ thĩna ndũcokeria andũ ndĩri akorwo nĩ kũu ndia andũ mendie iria maũndũ macio mangĩ Kibaki andwĩrire twaga bypass andũ mamwe no akĩra andũ bypass rĩ wonjorithania nĩ ũkamakĩra. Kibaki erire andũ a Michuki watu John wanajua ile kitu wanataka wachana na wao wamakĩra bara nĩ megwĩkũria nĩ magwĩbanga ĩrua nĩ matiebangire ona ĩti ngari iregaga kũiganĩra bara. Kibaki atakĩrĩ mũndũ agũrĩire ngari. Tũtigĩe na ũtongoria wa kuona bũrũri ona future reference. Ta rĩu mũgathe rĩrĩa arĩ bũrũri ũgwĩtwo Saudi Arabia rĩ maramwĩra no mamũhe betũrũ rĩ mangĩmũhe betũrũ yendio 100 rĩ na ngombo na ngombo rĩ Gũtakĩrĩ mũndũ ũgatwarĩra William ona ndururu mbeca icio ingĩ aretagio tene. Ũkũhũthĩra mbeca icio kũhe bamĩrĩ yaku, ũgũre ngasi raithi. Ithuĩ tũrauga tũrekwo our main steps, twĩrutĩre wĩra ũrĩa twagĩrĩire. Ĩndikwĩrire nĩ kũrĩgĩa Ngwĩciria nĩ kũgeria. No nginya mathiĩ at this time. Rĩu rĩ, ndiakwĩra rĩu rĩu kũrĩa itherũ rĩu gũtirĩ itherũ rĩ, na ũmũthĩ marahũrwo na ĩrĩa nyingĩ. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki bũrũri-inĩ rĩ, Ũkuga mũtongoria wĩra wake nĩ kũruta andũ thĩna-inĩ. Kĩbakĩ nĩ wa gwitũ rĩ, ona twakĩmũthikire na tĩri tũtangĩgũrire nginya thimiti ya kũmũkorogera, na nĩ warutire thĩna ũthaya na gwitũ maĩ marehirwo thaya 1975. Gũtirĩ mũtumia mũirĩtu waciarirwo 1975 ena mĩaka 48 ndarĩ akua maĩ na mũtũngi. Ndarĩ athiĩ rũĩ na mũtũngi. Ndarĩ akua maĩ na Ona mũgongo. Matiũĩ na barabara ya rami yakirwo the same time, tũgĩkĩrwo post office, gũgĩkĩrwo thimũ kũndũ gũtarĩ. Koguo the issue is, it is not the leader to get paid out of it. Rutĩra andũ wĩra mwega, ũthiĩ na wone andũ acio matikariganĩrwo nĩwe. Ndakwĩra mweyo ũngĩgweta ndĩri tu mũndũ wothe nĩuga, "Ĩ, mwezi mwe wa gwitũ rĩ," na nĩwe marire kũmũthura after 2007, no nĩ wamarutire kĩ thĩna-inĩ. Thĩna-inĩ ũcio. No nyende ithuĩ atongoria twĩ nao marute andũ thĩna, matige andũ makĩaria, andũ matige andũ magĩka atĩa, makĩaria, tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, ĩkĩbake ndacokirie KCC nĩ anga wonire akĩheo chair, tondũ wega wake warĩ o wa gũcokia bũrũri mũkaro, ĩ bũrũri ũcokera-inĩ. Raila aikarĩte kĩbĩra mĩaka 20 arĩ mũjumbe. What has he literally done? Mũthuri ũyũ, tondũ rĩmwe nĩ tugaga ndarateithia andũ aya rĩ, gũtirĩ hĩndĩ agaga nginya atongoria no tũkĩeheria aya arũrũngani ake, tũkiuge amwe matikĩrĩ athomu, ona atongoria arĩa athomu kũrĩ mamũrũmagĩrĩra na makoragwo nake kuma ũrĩa mbere, kuma o mĩaka ya 90. Atĩrĩrĩ. Andũ ta akina Orengo makoretwo nake kuma o hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ. Orengo rĩ, nĩwonaga hiti ũrĩa etagĩra guoko gwe. Orengo etagĩrĩra mũthuri ũyũ acũnge oe andũ acio a rũruka rwa Njaruo abagaini nao. Ndarĩ mĩario No. ta ĩyo. No nĩguo ndĩrakwa niĩ nĩ njikarĩte nao, endaga gũkorwo nake nĩwe kingpin next, atĩ rĩrĩa agakorwo atarĩ ho, nduge ta 2027 rĩ, nĩwe ũkambagaini nao, nĩwe ũgaikia ndama yao. Rĩu andũ acio othe aingĩ ũrona hau rĩ, makoragwo metereire mũndũ ũyũ agwe meke atĩa. Ti kũmwenda mamwendete mũno, nĩ moĩ nĩ matecekaga nao. No magaga kũmweherera nĩkĩ? Tondũ- Mĩaka ĩyo No yothe. ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa gwake, as long as you are loyal to him, you get a free election, you don't spend. Agagũtua governor, agagũtua MCA, agagũtua MP, agagũtua senator. You see all that level of leadership hea mũndũ ũrĩa who is loyal. It is not how you can help the common people, it is how loyal you are to them. Matiroraga poverty ĩrĩ kũu. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, last week rĩ, there was no demonstration in Bondo as a I mean, kũu kwa county commissioner wa Bondo in Siaya, there was not, tondũ andũ acio nĩ maraigua nĩ ahinyĩrĩrĩku, no kũremwo maremetwo nĩ kumũkania. Ũrenda gũnjĩra ecimu aya kenda mokire mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũrigwo marigĩtwo. They can feel the heat. Andũ ao mena thĩna. No ona rĩu ũmũthĩ, and I bet you and take it to the bank, William angĩta Raila ũmũthĩ amũnengere mirioni 100, aya ndangĩkamarĩria rĩngĩ. Na rĩu rĩ, Ngũrani ĩyo yũkagĩra ha tondũ ta rĩu ũngĩringithania na mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya mwaka wa 2013, mũingĩ ũcio wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ warũmĩrĩire President Uhuru Kenyatta ũkĩmũthura. 2017 mũingĩ ũkĩmũthura rĩngĩ, gĩthurano gĩgĩteanĩrio, makiumĩra rĩa kerĩ nĩgetha na mamũthure. Magĩthura Uhuru Na magĩthura because they Uhuru. had confidence in him. No mwaka wa 2022, hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, mũingĩ oro ũyũ nĩguo ugire ona gũtuĩka mũthuri ũyũ tũkoretwo nake mĩaka ĩyo rĩ, rita rĩrĩ rĩ, reke tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Noguo nĩguo mekire. Ngũrani ya mũingĩ ũyũ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa magagũtua itua rĩao, angĩkorwo mũthuri ũyũ eragwo nĩ mũũru rĩ, magagwĩtuĩra itua rĩao no meke marore mwena ũngĩ nĩkĩ? Mekĩte Nĩ ũguo mũndũ hatarĩ no ti mũndũ hatarĩ. Mekĩte ũguo ĩ, andũ acio matirĩ ũtonga methaga, matirĩ arĩa mandĩkwo wabici nĩ mateithagia andũ acio angĩ. Andũ a Mount Kenya rĩ, they look at where their pocket is lined. Ta rĩu nĩ ũndirikanaga kuma 2018 rĩrĩa kwagĩire handshake, gũkĩgĩa gĩthĩmbĩ thĩmbĩ, Matiang'i magĩũka ĩ, kũrĩ na andũ metagwo anti counterfeit makĩambia gũcina indo cia andũ, no indo icio ciumĩte kuma China na nĩ rũni ũkombete. Andũ magĩthiĩ magũrũ magĩthĩna biũ, mageria kwaria mũthamaki wa bũrũri wa hĩndĩ ĩyo mũrata ũgwĩtwo Uhuru rĩ, makĩrema. Now when they got it this time atĩ Uhuru ararehe Raila rĩ, maugire matirenda, tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ ũtũthikĩrĩria nĩ wekire atĩa? Nĩ waregire. Ona Kĩbakĩ nĩ ageretie kũrehe Mudavadi na wathonwo kĩama gĩtagwo ndiũa nĩ UDM, na kĩama kĩu nĩ kĩaremire kĩa ndirakwĩra andũ acio, it is not nice. Reke tũrore, tweterere tuone mwena ũrĩa merekeire. Icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe. Na rĩu ndĩrenda tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro wa werũ wa Nyambura nĩgetha tũmenyithie mũrũrũngano kana mũthabara ũyũ tũrona umĩte mwena ũrĩkũ na werekeire mwena ũrĩkũ. Waerũ, angĩkorwo nĩ ũratũigua, hihi tũtarĩrie mwena ũrĩa atongoria hamwe na arũmĩrĩri ao marauma na merekeire mwena ũrĩkũ ihinda rĩrĩ. Thengiũ mũno, Mũriũki wa Mũcoki. Kahinda-inĩ gaka tũrorete barabara-inĩ ya gũthiĩ kumĩrĩra Lang'ata, maabitha a borithi mahingĩte barabara ĩno gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ wakorwo, in fact nĩ hĩndĩ marekĩra nyambo kahinda-inĩ gaka tũraria nawe, gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahinga barabara ĩno nĩguo gũtigakorwo na mũndũ ũkũhota kũingĩra na gũthiĩ taũni. No mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ ahota gũtũrĩkanĩria Kibera na arĩkia kwarĩria mũingĩ na atarĩria mateta make na mathirĩ make igũrũ rĩa mamwe ma maũndũ marĩa mahanĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria igũrũ rĩa itharĩkĩra rĩa mũgũnda wa President Uhuru Kenyatta na itharĩkĩra rĩa kambuni yake ya Spectrum International ĩkoragwo mwena wa industrial area, akiuga atĩ angĩkorwo ĩyo nĩyo barabara ĩrĩa rĩu ĩkũhũthĩrwo kũng'ethanĩra na arũrũngani na kwaga gwathĩkĩra na kwaga kũgitĩra Akenya othe gũtekũmakania Akenya othe na ũtonga wao, gũtekũmakania mĩrũgamo yao ya ũteti, nĩ ũndũ wa gũkũmithio na njĩra nene, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kuona we na President Kenyatta magĩte ũtonga ũrĩa wothe makorwo magĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gĩconoko makĩria kũrĩ bũrũri ũrakorwo ũkĩũria aigithia makorwo magĩũka kũgeria kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Ituĩkania rĩake Kibera riuma rĩa thayũ kuma Bonitu kũrĩa Kĩata mwambato gũkinya kũrĩa aumĩra barabara-inĩ ya Lang'ata kuma na thayũ. Maabitha a borithi makorwo a kũharagania kĩgomano kĩao rĩrĩa makinyire harĩa rĩrĩa matuĩka a kumĩra haha barabara ya Lang'ata nĩguo magerie gũthatia igeria o rĩothe rĩa kũingĩra mũciĩ-inĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũthubara tũrona ta warĩkia mũthenya wa mĩhang'o ya mũthenya wa ũmũthĩ, ona angĩkorwo borithi nĩ makorwo a kũgiria itanya o rĩothe rĩa kũingĩra Nairobi gatagatĩ, ũhotani ũrĩa atongoria a Azimio maraiga moima naguo nĩ atĩ wa mbere nĩ makorwo a kũrũgamia mĩhang'o thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matĩrire mawĩra mao na nĩ aingĩ makĩria mahingire nduka ciao tene gũkĩra ũrĩa macihingaga mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Na wa kerĩ ndathũkanĩria ĩno na ihanyũkania rĩrĩ na maabitha a borithi nĩ ũndũ ũracora mbica ya atĩ Kenya nĩ bũrũri wĩna wagagu makĩria kũrĩ maitho ma kuma nja ya bũrũri. Ũririkane nĩ tuma na andĩki a mohoro a kuma nja wa bũrũri arĩa makorwo makĩrũmĩrĩra barabara ĩno yothe ndathũkanĩria ĩno yothe ya mĩcinga na ya ndogo ya gũita maithori, onao gatagatĩ-inĩ ka gĩthiũrũrĩ kĩu makorwo marĩ amwe a gũtharĩkĩrwo, na ũmenye ĩno nĩyo riboti ĩrĩa megũcokia mabũrũri-inĩ marĩa moimĩte ya atĩ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa ma gĩtarũ kĩa Afrika, makĩria Afrika ya irathĩro, marĩa matarĩ na thayũ nĩ tondũ wa gĩthagathago gĩkĩ gĩothe kĩrathiĩ na mbere. Tũrĩ o kũrĩa Kibera nĩ tuona ngari cia maabitha a borithi, ngari iria cikũgeragia kũgirĩrĩria imwe ciacio nĩ ciathũkangio na he ĩmwe yarĩkia gũcinwo, kuonania atĩ ona maabitha a borithi, kuonania ũgwati ũrĩa onaguo ũkũrigicĩirie maabitha a borithi, ona gũtuĩka no ũtongoria wa borithi no ũrakũngũĩra gũtuĩka atĩ ndũnakorwo nĩ wakorwo ũkĩgathĩka mĩtaratara yothe ya kũgirĩrĩria mũrũrũngano ũyũ ũingĩre gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũrũrũngano nĩ wahoya ũguo andũ nĩ aingĩ moima a Kibera thutha wa kũmagaria mũrũrũngano ũyũ nginya barabara-inĩ ya Lang'ata nĩ gũcoka macoka kwao. Ngwĩciria rĩu gũkinyĩria haha maũndũ maya gũkorwo nĩho mekũrĩkĩrĩra, no tũgũthiĩ na mbere na kũmanĩrĩra na Raila Odinga nginya atwĩre atĩ rĩu haha nĩho hakinya mũthia. Nĩ tũkwĩrĩgĩrĩra nĩ kwaria na andĩki a mohoro angĩkorwo macini ciake citinokĩra Kibera, no nĩ ciokĩra na atuĩka wa gũkĩria ndũmĩrĩri yake. Ũguo akĩrĩtie ndũmĩrĩri yake atabanĩtie mũrũrũngano ũyũ, tũtirona ta hena ũndũ ũngĩ watigara haha haya gũkorwo nĩho mũrũrũngano ũyũ ũgũkorwo ũgĩkinya mũthia. Thengiå må no ngatho cia mwanya må ndå gä two erwo Nyambura nä gå tå menyithia å rä a maå ndå magikaire mwena å cio, na toguo erwo agä tå tarä ria maå ndå nä kå inä kä rä ra marainä kä rä ra, no thutha-inĩ ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia kana tũgĩgũcorera mbica njega ya ũrĩa gwatinda mũthenya mũgima thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na nginya kaunti-inĩ ingĩ. Itiganĩte. Rĩu ona ithuĩ gũkũ studio twĩna mũthuri ũgwĩtwo Francis Maina, tũkwanjia kũrĩkĩrĩria nĩgetha thutha-inĩ ũcio tũkĩbange o wega tũkũrehere mohoro ma Inooro hwainĩ na nginya thaa 3 ikare ũmenyete nĩ ũrĩa kana ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa maũndũ maikaire. Na mũndũ ũgwĩtwo Maina, hihi tũkĩanjia kũrĩkĩrĩria, ĩ ndĩramanyithio tũcoke gũkũ studio, tũkĩanjia kũrĩkĩrĩria ithaa rĩu o ta ũrĩa ũgũtarĩirie, gũkinya mathaa-inĩ ma thinacara, atongoria aya o ene onao nĩ mahana ta tondũ rĩu magĩtiganĩria arĩa mekũrũrũnganaga matirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga onao gũgĩtharara nĩgetha mainũke methare. Ĩ o nĩ mũndũ moe athiĩ- gwĩthara. Athiĩ o mũndũ athiĩ. No ngai ona kwao. O mũndũ athiĩ nĩ moe mĩhang'o-inĩ. Gwĩthara mũno. Matingĩ ũrĩ ona maumĩte ngari mathaa macio twĩkana nawe matangiuma ona matingĩthiĩ ona matangĩthiĩ, ladies kana gents, to them is about themselves. Na rĩu rĩ, tondũ mũrũrũngano wa mũthĩ nĩ watabanio mũthĩ, nĩguo mũthenya wa mbere harĩ mĩthenya ĩrĩa maraugĩte marĩtabanagia mĩrũrũngano maita merĩ kiumia, maita merĩ o kiumia. Nĩkĩ maabitha a borithi kana mbũtũ cia ũgitĩri ingĩthoma kumana na mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha thutha-inĩ ũcio rĩ matigĩrĩre kwĩna ũgitĩri mũiganu kũrĩ arĩa mararũrũngana na arĩa matararũrũngana makorwo nĩ agitĩre na nginya biacara itiganĩte? No rĩu ndũĩ nĩ monania rĩu matigoka taũni. Rĩu wa mbere rĩu andũ magoka Thursday, magoka mahingũre nduka ciao, mahũre biacara ciao. Then item two, thirikari ndũgecirie ĩcũngĩte ũguo ĩtĩ merorere. There might be more serious issues, consequences coming in na andũ acio, tondũ andũ acio wona matiganĩrio harĩa rĩ, no marĩgera ngero. Arĩkũ? Andũ acio wona rĩu atio maũkĩte mũng'etho ũcio rĩ, rĩu gwatigwo kũu kana nĩ kũu Kĩbĩra kana nĩ kũrĩ kũiya, no nginya marĩiya. Take my word to the bank, no nginya marĩiya, ni lazima wapore mali. Niĩ ndakorire handũ nĩ makĩaria a nduthi makiuga mandĩ niĩ ngakorwo na TV ĩrĩa nene inji 42 na ngorwo na thimũ ya Samsung ĩrĩa ya kĩrĩu. You get my point? Tondũ nĩ marorete maguo nĩ ndakonire harĩa ICA building nĩ harĩ indo icio nĩ ha Samsung, you see. Rita mũndũ rĩ ũcio mũndũ DCI ũcio to yũke mũndũ ũcio rĩ DCI no yũke hũre mbica ta iria marahũraga, no rĩu rita rĩrĩ matige kũhũthĩra cia tene. No, yeah. Mahũre mbica ta icio nĩgetha andũ acio makinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. You see, andũ acio rĩ, watho wa gũkũ Kenya rĩ nĩ very difficult kũnyita mũndũ, tondũ ona angĩkorwo warĩ demonstration-inĩ rĩ, ndũngĩ verify waganu ũrĩa arekete hĩndĩ ĩyo. Rĩu no ũmũnyitire nduka-inĩ, literally kwa mũndũ thĩinĩ, ta ũrĩa andũ acio manyitirwo America January 6 me thĩinĩ, andũ meke me thĩinĩ wa Capitol Hill. Koguo gũkũ it will take time, but we are heading there. No nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ, tomorrow, today you might be lucky, but tomorrow you might be very unlucky. Andũ anini nĩ macoke wĩra-inĩ wao, kana mũndũ nĩ wa boda boda kana nĩ wake, tondũ mauma na boda boda ici ciao matinakua andũ rĩ. Rĩu tondũ probably o nĩ makĩrĩhĩtwo, mahetwo ngiri kana 5,000, magekĩrwo betũrũ matinde magĩthiũrũrũka rĩ, andũ angĩ ao matanakua rĩ magũthiĩ kũrĩa kĩhwainĩ. You must be more rational na bũrũri ũmenye atĩrĩrĩ, bũrũri ũthiũrũrũkagio nĩ it's a wheel rotated by everybody. Ĩngĩkwamĩra haku ĩkwamagĩra mũndũ wothe. Andũ a Uber mangĩaga gũka nĩ andũ aingĩ mũno matangĩũka wĩra, nao andũ a wĩra mangĩũka mage Uber nĩ andũ aingĩ mũno mangĩrara wabici. So it's a two way traffic. Raila akorwo arĩ na mateta make rĩ, na ndagatũrerecia gĩthurano gĩa kũiywo na ũhoro wa sava na andũ, that is a kiddish story. Ũcio nĩ ũndũ wa wana, ĩ mwana agĩkwĩra ũrimũ wa class No class akĩrĩ one. na kĩhoto No anyway. agĩtwarire igoti-inĩ kwa Martha Koome akĩrwo gũtirĩ. Tũtingĩbe mũbĩbĩciti na wana rĩngĩ. Atwarire igoti-inĩ akĩrwo gũtirĩ. Na rĩu hau nĩho tũkuga ha democracy itũ ĩna kĩhoto gĩa kwaria ũrĩa ekwenda. Ĩ na wathiĩ igoti-inĩ werwo gũtirĩ rĩ, gũtirĩ watho ugĩte tiga kwaria. No ndauga atĩ akĩrwo gũtirĩ kĩndũ ta sava ciagire kũhingũrwo rĩ, ithuĩ ũratũre, we don't work in IEBC. Na IEBC ona ũgĩthiĩ kwao matingĩkũhingũrĩra tondũ hĩndĩ ĩyo metirio nĩ igoti nĩ mathire. You know, we have to get out of this kiddish push and pull atĩ Raila nĩ etigĩrĩtwo nĩ arĩa andũ ake arĩkũ o a Kenyans. Ũrona mũndũ ahete kĩbandĩ kĩandĩkĩtwo atĩ I'm loyal to Raila Amolo Odinga. You are Kenyan by virtue of right. Waikia kura ona niĩ Nairobi, ona rĩa Kidero athurĩtwo rĩ, kana ndiathurĩte Kidero, Kidero was my governor. Nĩ tũtige gũtinda tũkĩ babysit mũndũ ĩ atinde agĩthaithwo nĩ arĩa andũ ake, nĩ arĩa andũ kĩ andũ ake akaruta kũ ndatware andũ ake Uganda. Thikĩrĩria na nĩ mũrĩkĩrie. I'm now also getting very worked up. Nĩ atware andũ ake Cumarĩ kana Uganda angĩkorwo matingĩiganĩra Kenya rĩ, let them go to the place where they can be more comfortable. Mĩgũnda ĩyo ũrona ya kũu Gĩthumo ĩngĩrara ĩrĩ na andũ na kũrare gũkĩrĩmwo. Koguo tiga gũtinda ũkĩheaga andũ threat nĩ arĩa andũ ake nĩ arĩ kĩ nĩ ũtarĩ na andũ ake. No, ona ningĩ ũkĩrĩ andũ aku, ona your brother ũrĩa mũtimia na kana kamwe rĩ, nĩ arĩ andũ ake. Tiga gũthiĩ kũmwe tondũ we na ciana 10 rĩ. No ndakigirĩtio, watho ndũmũgirĩtie kwaria. No, kũheana mawoni ti kwaria, make, ti kwaria, kuoria, but childish talks kotangĩaria ta mũthuri wa mĩaka yaku ũgimare wĩrage andũ atĩrĩrĩ, Thank you mũno. Mũcoki, niĩ ndĩrenda gũteithio tondũ ndĩrathoga kambuni na ndĩrenda mũgũre chairs, nĩ tũrenda gwaka nyũmba hana cia gũkomborithia kana cia kwendia, affordable houses. Twethe mũndũ mirioni yake yake tũnyitanĩre twambĩrĩrie gwĩka atĩa, gwaka. No ti kwĩra mũndũ atĩrĩ mũcoki ngwĩre, kwĩraga andũ atĩ nĩ gĩthurano nĩ kĩiye rĩ, we onawe ũtagĩtaraga kura. Thank You you know, mũno. you know the point is Asante. You Maina, don't. Reke tũrĩkĩrie hau ngatho cia mwanya twathiĩ nawe mathaa marakinya hakuhĩ 3. Ĩni 3. Asante sana, thank you mũno, ngatho cia mwanya. Hau nĩho tũgũkinya mũthia ũmemerekia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ cierekeire kwĩhanda thinacara nĩgetha na ithuĩ tũkĩbanga ithaa rĩu rĩatigara ikĩhanda thaa ĩmwe ũguo tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo. Tuma hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Francis Maina, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri. Tuma onake kuma thaa 8 cia mĩaraho. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ twarĩrĩrie maũndũ maya marĩ mothe. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Dagmar Learns turakwira asante thengio muno we uranyitanĩire na ithuĩ ũheanĩire wa title deed cia project citũ kũrĩ we mũigithia witũ. Dagmar Lands nĩ tũrugũrĩtie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 bei nĩ 350,000. Kangundo Road kilomita 2 kuma Rami Victory Gardens Phase 3 bei nĩ 380,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. Mai thitima electric fence zipo. Title deeds ni papo hapo. Shera wofishini citũ thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise we deliver. Kaende kaende na shabiki.com. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.